wega ucio niguo twaroka rucini muriithi mwega kumemerekia mbere-ini yaku Ngai ona mbere-ini ya irindi ciaku muthinjiri mwega tondu uguo niguo kuri muthamaki wa thayu wega ucio noroguo ratumire muthamaki wa thamaki Rorogite maketaiko umaina nwana yenya mutike ugure Rorogite maketaiko umaina nwana yenya mutike ugure umai mwithare gutioke twithare dinonera kakono ega nitha na ciothe ciaku watukinyiriria muthinjiri mwega ukongerera ciugo thiini wa tunua mwathani meciria maitu gatuma makinderie hari we ona mimero itu Ngai ukaga gutuma ikire muriithi mwega tugatumura tunua tukanirira na tukaiga we nowe mutheru na nowe muthingu we nowe wihinya wiyuritwo ni utugi we nowe mwihokeku wiyuritwo ni tha wihonagiria kiria wenda muthamaki munene ukagarurania kiria wenda muriithi mwega ona ukahanda kiria wenda Ngai wa ngai ciothe na ukamunya kiria wenda muriithi mwega na mothe makagocithia ritwa riaku tukambararia ritwa riaku tukaiga gutire ringi tario muthamaki ona tukaiga gugutungata ti wira wa tuhu o uria kuri muthamaki wa thayu gugutungata ni kuri kiguni nikio turokeirie njigua rucini awatukwambararia tukiugaga wi mwega awatugutia tukiugaga wi mwega uturokeirie tha rucini twambararia ritwa riaku o riri itheru rikirite maritwa mothe ikuri undu wekire maro maitu na ngoro citu o gutwitikiria tu tugwetage ritwa riaku nitwakwambararia muno nitwagutia muno nitwakwenyihiria muno ona nitwaguthathaia muno ona nitwaguthaitha muno Ngai wa ngai ciothe uyuritwo ni ugi ukaiyurwo ni umenyo ukaiyurwo ni utugi na uhoti mwathani we Ngai wa ngai ciothe gutari mundu gutaraga uria gwika ona kana uria kuruta wira muthamaki urutaga Ngai wina kiguni miturire-ini nikio turakwambararia rucini ruru rwa umuthi itikire kigongona kia matu-ini gutwarana na ithuĩ muriithi mwega itikire muriithi mwega kurekereria thakame ya Jesu Kristo iturutire wira muthamaki wa thamaki kuri mahinya na maroho na mothamaki mothe maria mokaga kugiria andu aku maguthathaie ona kana makwambararie muthamaki wa thayu tukamagira kiene twi mbere-ini yaku ona kumamenyithia twi kigongona-ini giaku na ni kuri na mwaki wa gutuanga macoki mothe ma ndaimono nikio turaria uhoro wa thakame ya Jesu Kristo yuke ingirire kigongona kiama iguru ria umwe ria twinao nyumba-ini yaku ona ria twinao warahurire muriithi mwega nigetha tutwarane twikariko kamwe mwathani na watwenda watuhingura maitho muthinjiri mwega ona gwata matu maitu kigongona no tukugocithia ritwa riaku na no tugutaukirwo na no tukumenya na no tukuona wira uria uhaririirie muthenya wa umuthi ti wa tuhu muriithi mwega kiria uhaririirie kigongona kiama aria uhaririirie gututwara muthinjiri mwega twineanite na kuri we tugacarenda mothe mwathani tukaiga ni kaba gwaku muriithi mwega ni kaba gukwenda muriithi mwega ni kaba guguturira muriithi mwega kaba gwaku kigongona kia matu-ini tondu Ngai ithe witu twethurira gwaku ni tuwi maundu mega ni megwikika ikio turakwambararia rucini ni kumenya maria manini mekikite ona mangi no megwikika muriithi urotugira urotio kigongona urwambararia uroneneha muriithi mwega we niwe Ngai na gutire Ngai ungi tawe we niwe hinya munene na gutire hinya ungi ta waku we niwe withanyi
nyingĩ na gũtirĩ thata ciaku. We nĩwe mwĩhokeku na gũtirĩ wĩhokeku ta waku. Nĩ tũrakwambararia mũno ona gũtũhe kanya Mũthamaki agwĩtaga rĩtwa rĩaku Ngai. Korwo na ithuĩ mũrĩithi mwega, twagũthaitha na twagũthaitha. Korwo na ithuĩ kĩgongona kiugo ngĩenda tũigue Mwathani. Ũrokia rohia tondũ nĩ gĩaku, ũroreka gĩkinyĩrĩre ũrĩa ũkwenda tondũ wĩra nĩ waku mũrĩithi mwega. Nĩkĩo Ngai wa ngai ciothe ũrombire mũndũ mũhanaine nake, ũramũhe mũhiano waku mũrĩithi mwega. Na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona ũrona gũtiagĩrĩire mũndũ ũyũ aikare arĩ wiki, na nĩkĩo tũtuĩte makĩria ma ũmwe rũcinĩ rũrũ rwega. Nakĩo kiugo gĩaku gĩgatwĩra atĩ harĩ herĩ na atatũ magomanĩte nĩ tondũ waku, ũkoragwo ho Ngai nĩgetha ũmohore ũkombo-inĩ. Wamba mũndũ mũrĩithi mwega, na wona ndagĩrĩire gũikara arĩ wiki, wamũreheire mũteithia kĩgongona ũrĩa ũtũthurĩte na ũgatuĩka ũrĩa ũteithio wa kĩgongona gĩaku. Nĩ tũrakwambararia mũrĩithi mwega tondũ Ngai wa ngai ciothe ti kwagĩrĩra na gwĩka wega. Ici nĩ tha Mũthamaki gũtũtua mwa wĩra waku, gũtũtua mĩro ya wĩra waku. Nĩ tũrakwambararia rũcinĩ, nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ. Ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno ũtwĩkagĩra, kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Ũyũ nĩ ũtonga mũnene ũkĩrĩte thahabu na betha, gũkoragwo nja-inĩ ciaku hawa. Tũgĩgũthathaiya na tũgĩgũtĩĩa, tũrakwambararia mũno. Wambarare ithuĩ tũnyihe Ngai, wambarare ithuĩ twagwo Ngai. We nowe mũtheru wĩ wiki, we nowe wĩ hinya wĩ wiki. Ũhotete gũtũũria thĩ ĩrĩa wombire, ũkahota gũtũũria igũrũ rĩrĩa rĩombire, ona ũkahota gũtũũria riũa rĩrĩa waigire rĩgĩe, ona mweri na njata mũrĩithi. Nĩ makuru Ngai wa ngai ciothe, ona maria ma maĩ Mũthamaki, ona werũ na njũĩ ciothe Ngai wa ngai ciothe ũcitũũragia na ndũhoyaga kĩrĩra. Kũrĩ mũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ithuĩ nĩ tũtũũrĩtie Mũthamaki mbeũ ya mũndũ mũrũme na ya mũndũ wanja. Ũrekage thiĩ na mbere na gũciara, na maciaro ma wĩtĩkio ũkamaneana. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. Gũtwĩtĩkĩria mũthĩnjĩri tũkorwo tũrĩ mbeũ ya wĩtĩkio, na ithuĩ tũinamagĩrĩre mbere yaku, tũkwambararagia mbere yaku, tũkwenyiagĩria twĩ mbere yaku, ona tũgũthaithagia twĩ mbere yaku. We nowe mũnene, gũtirĩ ũngĩ tawe. We nowe mũtheru, gũtirĩ ũngĩ tawe. We nowe wĩ hinya, gũtirĩ ũngĩ tawe. Mbeũ ĩno ya wĩtĩkio ũmĩtũũragia na ũruru, na nĩkĩo tũtakĩhokokwo. Watũtũũria tha-inĩ ciaku, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno. Twĩ wĩra-inĩ waku mũrĩithi ũyũ wambĩrĩirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi waku, na nogeroka kũũrĩkia. Wa mũthingu mũrĩithi mwega, wĩra ũyũ nĩ waku, wĩra ũyũ nĩ waku, wĩra ũyũ nĩ waku. Ũngĩenda warĩ no ũtũhũthĩre mũrĩithi, tũrute ũrĩa ũkwenda. Aingĩ arĩa mohetwo mohorwo, aingĩ arĩa marenda gũgũkuhĩrĩria magũkuhĩrĩrie tu. Tũhũthĩre, nĩ twagũthaitha, tũhũthĩre, nĩ twagũthaitha, tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũtiga kwambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa na twatĩĩa wĩra waku. Twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe, wĩra waku ũtware mbere, ti tondũ nĩ tũrakwĩra, no tondũ ũrĩa ũtuĩte ndũkareke ũcemwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ twagũthaitha ndũkareke
kĩo kungwĩrwo mũthamaki mwega nĩ andũ arĩa mathugundaga thuguta njoru. Tũragũthaitha mũno twĩnyihĩtie mũno mũthamaki, tondũ Ngai wa ngai ciothe, ũyũ nĩ ũteithio wa rũciũ, ũyũ nĩ ũtirĩrĩri wa rũciũ, ũyũ nĩ ũhonokio wa rũciũ. Tũgakũrĩrĩra rũcinĩ nĩgetha ingĩ mahonokio mũthamaki, nawe werũhia honokio ũyũ kĩgongona kĩamana kĩa riri kũrĩa wakĩtwo gĩko ũthambie tondũ nĩwe mũtheru. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria, wĩtĩkĩre gũtuamũra, wĩtĩkĩre gũtũthura rĩngĩ twĩ mbere-inĩ yaku o kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Wĩke ũrĩa ũkwenda na ithuĩ tondũ nĩwe mũtheru, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Gĩothe Ngai wa ngai ciothe ũkũrio nĩ ndungata ciaku, arĩa twĩ nao na arĩa mena kũu nja, arĩa matũraihĩrĩirie mũno, awa mũthingu wĩtĩkĩre kũigua. Nĩ twagũthaitha to nginya ũigue kĩgongona, no nĩ tũragũthaitha ũigue makaya na mathaithana, ona ũigue kĩrĩro gitũ Ngai. Kwĩrirĩria gwitũ no gũtũra harĩwe, kwĩrirĩria gwitũ no gũtũra nja-inĩ ciaku, kwĩrirĩria gwitũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtikanahore mwaki. Nĩ tũrakwambararia tondũ ona gũtũma mwaki wakane wothe no hinya waku, ici ciothe no tha ciaku, wothe nĩ ũhoti waku. Nĩ tũrakwambararia, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũrakwambararia, nĩ tũrakwambararia tondũ nĩwe mũnene na nowe wĩ hinya. Nĩ tũragũtĩĩa, tũragũtĩĩa kĩgongona tondũ mĩrango ya nyũmba yaku ĩhingũrirwo tene hawa. Nĩ tũkuonete wĩ wa mwena witũ, nĩ tũkuonete, nĩ tũkuonete, nĩ tũkuonete, nĩ tũkuonete, nĩ tũkuonete. Tuonete ũtugi waku, tuonete riri waku, ũyũ ũtetiragio nĩ mũndũ. Tũkuona wega waku, ũyũ ũtetiragio nĩ mũndũ. Na nĩkĩo Ngai wa ngai ciothe tũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa wĩ mwega, tũtingĩhota gũtarĩria ũrĩa wĩkaga. Nĩ tuonete mawĩko maku, nĩ tuonete tha ikĩgwa igũrũ ritũ na andũ aku Ngai, ona wiki yothe ũrutani-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkuonete ũrutani ũrĩa wothe ũrekereirie. Ũyũ no hinya waku na no tũrabatara, nĩkĩo tũragũthaitha Ngai wa ngai ciothe, hingũra igũrũ mwathi, reke igũrũ rĩhingũke, ũrekererie mũthĩnjĩri ũkĩrĩa kĩrabatarania, nĩgetha wĩra waku ũkũre, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ mbere. Tũrakwambararia mũno, twĩkwatanĩro na ndungata ciaku ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, tũkĩambararia ndungata yaku na kũrĩwe mũrĩithi mwega Archbishop John Gĩthire na ndungata ciothe Ngai iria ikuoyaga na manaro. Ngai wa ngai ciothe, maririkane ũrĩa ngoro-inĩ yaku theru, meke wega nĩwe mũtheru, matirĩra gĩthithi nĩwe mũtheru. Tũraneana ndungata yaku na kũrĩwe ũmwe na marĩtwa, tũtigatiga kuga ũguo hawa
rekio turakwambararia murutire wira uria ukwenda wagereire muthire uria ukwenda Ngai murithio mumenyerere no mugitire tondu Ngai wa ngai ciothe umutuite muro wa wira waku na waria othe agerera murithi mwega ndukanareke Ngai wa ngai ciothe ndukanareke murithi mwega uria wothe urekereirie moko-ini make orwe ni hinya Ngai ore murithi mwega age gia kuria kana kunyua ndaguthaitha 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 Ngai wa ngai ciothe matu make mahingũre mũrĩithi ũkĩmwarĩria ũrĩa ũkwenda kĩgongona eke mũrĩithi mwega aririkanage na ngombo na ndungata ĩtarĩ umithio no wareka kĩrĩa warekereria gĩciare gũkagĩa umithio mũrĩithi tũkambararia rĩtwa rĩaku mĩciĩ-inĩ tũgakwambararia no tondũ wa ndungata yaku ona mawĩra-inĩ tũgakwambararia nĩkĩo tũrakwenyiria rũcinĩ tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wake wĩmerirĩria na mabataro mũrĩithi nĩkĩo tũragũthaitha no twage ũndũ tũngĩka Ngai ona no tũremwo nĩ kũmũnyitĩrĩra ona no tũremwo nĩ kuoya moko na igũrũ make ona no tũremwo nĩ gwĩka ũrĩa angĩenda no we nĩwotaga nĩkĩo tũragũthaitha rũcinĩ tũragũthaitha rũcinĩ tũragũthaitha rũcinĩ tondũ nĩwotaga we nĩwotaga nĩwotaga Ngai nĩwotaga mũrĩithi nĩwotaga kĩgongona nĩwotaga mũthamaki naguo ũteteku waku na wakũgemia kanitha waku na wakũgemia ndungata yaku nĩtwakwambararia kiugo kĩngĩario Ngai wa ngai ciothe kĩrwerũĩra andũ aku biacara ĩrĩa ya mũrĩithi no gũkwambararia tu na gũthiĩ tũkiugaga ũrĩa wĩ mwega na ũrĩa wĩkaga Ngai ona kũrĩa ũtekĩte nĩtũĩ no ũgwĩka tondũ nĩwe mwĩhoko na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro ona rwĩmbo rũngĩinwo rũrainĩka thĩ na matu-inĩ yoyo ngĩoyo nĩ ndungata ciaku rĩrwĩtĩkĩrĩka rĩrwambatĩrĩra harĩ we ta mũtararĩko mwega wa ũbumba kana ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ nĩtwagũtĩĩa na twahitha ihoya rĩothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo twahitha ndungata yaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo twakũhoya ũmũirigĩre na rũirigo rwega ona ithuĩ na ndungata ciaku ciothe arĩa tũragũthikĩrĩria angĩ twĩ gĩtanda-inĩ arĩa angĩ tũikarĩte thĩ ona arĩa angĩ tũgĩthiĩ na njĩra mawĩra-inĩ ona arĩa angĩ tũgĩthiĩ na njĩra tũthiĩ nyũmba yaku Ngai tũgitĩre no tũirigĩre tũhithe nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Nĩngũra mawĩko maku nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kumagio nĩ irĩndĩ ciothe wega waku nĩ ũgagetie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo
tutietiga kuga uri mwega tutietiga kuga uri Ngai maria mothe utwikire Baba tutikariganirwo nari nima Ngai tutigatiga kuga wi mwega tukwanirira Ngai na mugambo munene tuge Ngai uri mwega Ngai wi mwega miturire-ini itu meciria-ini maitu ona mĩĩrĩ-inĩ itu kigongona kia matu-ini nikio turanyiha muno na kuri we rucini ruru tukiuga Ngai wi mwega Ngai wi munene Ngai wi mutugi wi wa gutio ona wa kwihokwo kigongona kia matu-ini nitunyihite muno rucini ruru Jehova Ngai tugigutia ona tugikwambararia tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe kigongona githeru kia matu-ini gutikagia na gutire hindi gugakorwo mothanaki wa theru Ngai we niwo gutura uri Ngai niwo gutura uri munene niwo gutura uthamakaga Ngai we niwo gutura wikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kia unene gutire hindi ucenjagia kigongona kia matu-ini nikio twanyiha muno rucini ruru rwega Ngai witu tukiuga wi Ngai na gutire hindi ugakorwo utari Ngai mwathani nitunyihite muno kigongona githeru kia matu-ini ithuĩ ta ndungata ciaku cia andũ-a-nja rucini ruru mwega Ngai witu Mwathani tukihoya kurekerwo mehia na mahitia ona mawaganu maria tungikorwo twihitie Ngai Mwathani ni twahoya turekere guthugunda Jehova gwiciria kwiririria ona kuhutia Ngai witu Mwathani ringi ni twihagia Ngai witu Mwathani na gwika Ngai wa matu-ini ni twahoya kurekerwo niwe rucini ruru rwega Jehova Ngai wa matu-ini hota muini wa rwimbo-ini ni akiuga ati ndiari mwega Jehova Ngai no nĩ tha ciaku ciatukinyĩrĩire Ngai witu ona ithuĩ rũcinĩ rũrũ turauga tutiriega Ngai no nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova nĩ ũgũtũtuega rũcinĩ rũrũ Ngai nĩkĩo twahoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani tũrekere tu nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witu na nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta rĩa gũgũtĩa ona rĩa gũgũcokeria ngatho rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka Ngai tũngiuga tũtiĩhĩtie tũngĩgũtua muhenania Ngai witu naguo thingu ni guthii ungithie uthame thiini witu kigongona kia matu-ini nikio twahoya kurekerwo na guthambio niwe Jehova Ngai ni wega Jehova tondu uga twaheranio tuohagira Ngai witu kugerera thakame ria waitira mutharaba-ini Baba ni tũrĩehia na ni tuohoretwo niwe Ngai thiini wa rĩtwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai witu rucini ruru rwega Jehova ni tunyihite mbere-ini yaku Ngai witu tugigutia tugikwambararia tukiuga wi Ngai mwega wi Ngai munene ona wi Ngai mutugi Ngai witu ni wega Ngai witu rucini ruru rwa umuthi thengio Ngai ni ithuĩ arĩkia kũgomania kigongona-inĩ gĩaku rucini Ngai witu Baba tutiroya ũndũ wi wa kawaida kigongona kia matu-ini no turauga ni wega waku na tha ciaku kigongona kia matu-ini Baba ni kuria marakomire angĩ matinarahuka kigongona githeru no ithuĩ Baba ni urekire tuone rucini ruru rwega Jehova Ngai Mwathani wekĩra magũrũ maitũ hinya Ngai witu na nĩgetha tũke kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tũgũtĩe na tũkwambararie wekĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwa ũgooci Jehova Ngai na nĩkĩo twĩ haha rucini ruru rwega Jehova Ngai witu nĩgetha tũkwambararie kigongona kia matu-ini ona tũgũtĩe amũkĩra ngumo amũkĩra riri Jehova Ngai gĩtĩo na ngatho kigongona kia matu-ini nĩ ciaku Ngai ciamũkĩre kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ kigongona gĩtheru we ũtagayanaga ũgooci na mũndũ wa gũkũ thĩ ĩno Ngai niwe twahe ũgooci rũcinĩ rwa ũmũthĩ niwe twatĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ niwe twambararia rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witu twauga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe
gutiri ungi wa kuigananio nawe Ngai, ona gutiri ungi tungiringithania nawe Ngai witu. Hinya waku niguo munene Ngai, wega waku Ngai witu ni utuiganite Ngai, wega ucio waku niguo tukinyeirie rucini ruru rwega Ngai witu, na nikio turakwambararia na tugagutia tukauga kunene wi munene Ngai, wi mutheru kigongona kia matu-ini. Ona thuri aria 24 Ngai witu ri megite-ini giaku kia unene marauga guthera niwe. Ona ithuĩ nĩ tuoya moko maitũ na igũrũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tukiuga guthera niwe Ngai, wĩ mũtheru ithe witũ, wĩ mũtugi ithe witũ, no tũngĩkĩiganania nawe Ngai witũ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩiganania nawe ithe witũ, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũngĩringithania nawe Ngai witũ, amu mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ĩrĩ kĩriga Ngai witũ, tũtingĩmĩiganania na maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno Ngai witũ. Nikio turakwambararia na tugagutia tukauga Ngai witu wi munene ithe witu, wi Ngai wa Ngai ciothe Ngai witu, we niwe uturaga uthamakaga guku thi na ku iguru muno Ngai witu, we niwe uturaga ututhamakagira kigongona kia matu-ini. Nikio turagutia na tugakwambararia Baba, tukauga gutiri Ngai ungi uhana tawe. Amukira ngumo, amukira riri Ngai witu, amukira ngatho kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ Ngai, nĩ wega waku Baba witũ tũkinyĩtie haha Ngai witũ. Mwathani tũngĩkĩũra njĩra-inĩ ciaku tũthiĩ kũ ithe witũ, Mwathani tũngĩũra wega-inĩ waku tũthiĩ kũ ithe witũ. Baba, ithe gwaku toguo kwega Mwathani, ithe gwaku toguo kwĩna maũndũ manene Ngai, ithe gwaku toguo thayũ wonekaga Baba, ithe harĩwe toguo tuonaga ũteithio Ngai witũ, tũngĩkiuma harĩwe tũthiĩ kũ ithe witũ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ Ngai, no tũrĩire harĩwe ithe witũ, amu harĩwe nĩho hena ũrĩo na ũnyuo kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo tũragĩgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai witũ, ũroneneha na ũrombarara Ngai witũ. Ni wega nĩ twagutia Baba, ni wega nĩ twagukumia na twagukugoca Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ni wega Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa wamũrĩte Baba na ũgaitĩrĩria maguta ithe witũ. Ni wega Ngai nĩ ũndũ wa Bishop witũ John Gĩthirĩ Ngai wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega Baba, nĩ tũramũneana mbere-inĩ yaku Ngai witũ, tũkĩmenya ndungata ĩno nĩwe wamĩtire Ngai witũ. Mwathani wamwamũrire na ũkĩmũitĩrĩria maguta Ngai, Mwathani ũkĩmamamũra gatagatĩ kaingĩ Ngai witũ, harĩa marehanania Baba na rĩtwa rĩaku Ngai, harĩa marauga nĩ maragũkumia na magakũgoca Ngai. Mwathani no ũkĩmwamũra ũkĩmũtua ũmwe wa ndungata yaku Ngai, ndungata thingu na ndungata ĩgwĩtigĩrĩte Ngai wa matu-inĩ, ũkĩmũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku Ngai witũ. Nĩkĩo tũramwambararia na kũrũa rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ. Mwathani nĩ kũmenya ndwamwĩtire oro ũguo tũhũ Ngai, Mwathani wamũthurire na ũkĩmũitĩrĩria maguta Ngai, wĩna gĩtũmi na kĩene mũthamaki ũrĩ tha. Nĩkĩo Baba nĩ tũramwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, o ũguo wamũthurire gatagatĩ-inĩ kaingĩ Ngai, o ũguo wamwamũranirie na ingĩ Mwathani, ũkĩmũtua ũmwe wa ndungata ciaku Ngai witũ. Nĩkĩo tũramũneana na kũrũa rũcinĩ rũrũ rwega Ngai witũ, tũkĩmwĩtĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, tũkĩmwĩtĩria thayũ Ngai witũ, tũkĩmwĩtĩria wendo Ngai witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndungata ĩno Ngai nĩ ndungata ĩkwĩnyihagĩria Mwathani, nĩ ndungata ĩkwendete Mwathani. Mwathani twakĩmũhoera ũũgĩ Ngai witũ, Baba rĩrĩa arahunjia, rĩrĩa aratwarithia injiri yaku na mbere Ngai witũ, twamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ariumagaraga nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai witũ, Baba koragwo wĩ Ngai hamwe nake Ngai witũ, twaranaga nake Mwathani,
Mwathani hĩndĩ ciothe akiumagara riumagarĩro nĩwe Ngai, ihũndũkĩro nĩwe Ngai witũ. Ona rĩrĩa ahurũkĩte Jehova agĩthugunda kiugo gĩaku Ngai, meciria make na merirĩria make nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩmũneana na kũrũa rũciinĩ rũrũ rwega Jehova Ngai, Mwathani tũgĩkũhoya mũrathimĩre ũtungata ũyũ wake Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ twakĩmũtĩithia na kũrĩ we, tũgĩkũhoya harĩa arĩ rũciinĩ rũrũ rwega Jehova akĩharĩrĩria gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai, twamwĩtĩria tha cia thabarĩ Ngai witũ, agĩũka kũruta igongona Jehova Ngai rĩrotĩkĩrĩka na kũrũa rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai kanitha ũyũ wĩna mapasta marĩa me rungu rwake Ngai witũ, ona mo twamaneana na kũrĩ we Ngai witũ. Nĩ tũmenyete tio meĩtire Ngai witũ, no nĩwe Jehova wamamũrire na ũkamatua Jehova ndungata ciaku. Ona Baba nĩ twamaneana na kũrĩ we Jehova Ngai, makĩria rĩrĩa maratũtungatĩra Ngai witũ rĩ, reke matungatage na ũgĩ umanĩte na kũrĩ we Ngai witũ. Mwathani nĩ tũĩ ndungata nĩ igeragĩra maũndũ maingĩ Ngai, ndungata nĩ icemanagia na maũndũ maingĩ Ngai, no tondũ aya ti kwĩĩta meĩtire nĩwe wametire Ngai witũ rĩ, nĩkĩo tũramaneana na kũrũa rũciinĩ rũrũ Jehova, tũgĩkwĩra Baba maririkane Jehova Ngai, onao nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame Jehova. Nĩ tũĩ magerio nĩ maingĩ macemanagia namo Jehova, ona mogwati nĩ maingĩ macemanagia namo, no tondũ nĩwe matuĩte ndungata ciaku Jehova rĩ, nĩ ũtũmaga matorie kũrĩ mo mothe Jehova Ngai. Ona rĩu nĩ tũĩ no megũthiĩ na mbere na gũtoria Ngai, na nĩgetha Baba mahe ũgĩ wa gũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, me rungu rwa Bishop witũ John Gĩthirĩ Ngai witũ, ona watwa Gĩthira ũgĩ wa ũtungata Ngai witũ, gĩtwaranage nao gata Ngai witũ, gĩtwaranage nao hĩndĩ ciothe Jehova Ngai. Twaneana Pastor Lucy na kũrĩ we, na Pastor Lucy na kũrĩ we Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ĩno nĩ ndungata ya mũndũ wa nja Ngai witũ, Baba ũgĩ waku nĩguo tũramwĩtĩria Ngai, tũramwĩtĩria ngoro nene Ngai witũ Mwathani, na nĩgetha hokuaga maũndũ maingĩ Ngai, no ũngĩmũhe ngoro nene Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ akahotwo kana ahoteke Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega ona pastor mangĩrĩtio nake tũramũneana na kũrĩ we, onake mũririkane mwĩke maũndũ mega, ũromũtungatĩra Jehova, ũromũrathima na ũmũnenehie Ngai witũ, tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa Pastor George Ngai witũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa Pastor Wainaina Ngai witũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa Pastor Hani Jehova Ngai witũ, ona arĩa angĩ Baba itanagwetana marĩtwa Mwathani, nĩ ũmoĩ Ngai tondũ nĩ ndungata ciaku Ngai witũ, tũkĩmahoera wega waku na ũnene waku Ngai, tũkĩmahoera Baba tha ciaku ikorwo ci igũrũ rĩao Ngai witũ, mambararie no meke maũndũ mega Ngai witũ, ũromonekanagĩra ũtukũ na mũthenya Jehova, reke wega waku maiganage hĩndĩ ciothe Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩa na twakwambararia, nĩ wega Ngai ũkĩririkana ndungata ciaku Ngai rĩ, ririkana kanitha ũyũ wa Theophilus Jehova Ngai wa matu-inĩ, kanitha ũyũ wĩna athuri na wĩna atumia Ngai, wĩna anake na airĩtu ona ciana Ngai witũ. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ tondũ kanitha ũyũ Jehova nĩ ũtuĩte ũmwe wa matigari maku Ngai witũ, nĩkĩo tũragwĩta rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ũririkane athuri a kĩgongona gĩkĩ Ngai, harĩa magũtungataga na manaroho Ngai witũ, ũromeka wega Ngai wa matu-inĩ, ũromambararia na ũmatungatĩre Ngai witũ, ũromatũgagĩria Ngai witũ wa matu-inĩ, rĩrĩa magwĩta Ngai tuĩka wa kũmaigua Ngai witũ. Athuri mangĩgagwĩta Baba mabataire nĩ ũndũ Ngai witũ, Mwathani tũkamagũrĩra ũthiũ waku marore na ritho rĩa tha Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atumia a kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ rĩ, mangĩgakũrĩrĩra na kĩgi Ngai witũ rĩ, ũgatuĩka wa kũmaigua ithe witũ. Atumia Baba mangĩgagũthaitha Ngai witũ rĩ, ũgetĩkĩra gũthaithĩka Ngai witũ, tũngĩkagwa magũrũ-inĩ maku Baba twĩta atumia Ngai witũ rĩ, tũgĩgwĩta nĩ ũndũ wa ũndũ ũrenda ũtwĩkĩre Ngai witũ rĩ, Mwathani reke ũgatũigua tu nĩ ũndũ wa
ciothe ciaku Ngai. Baba tũngĩkarũgama tũkũrĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ta atumia Ngai witũ rĩ, Mwathani watuĩka wa gũtũigua ithe witũ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we nĩwe twĩtaga Baba na ũgatuĩka wa gwĩka Ngai witũ, tũngĩgagĩgwĩta tũrĩ atumia ũgatuĩka wa gũtwĩtĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa yuthi aitũ Ngai witũ, nĩ wega tondũ nĩ ciana citũ Jehova Ngai ũtũhete Ngai witũ. Thengio Baba nĩ aya ũtharĩte maũgwati-inĩ Ngai witũ, Mwathani ũkamarehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai witũ. Ona arĩa angĩ mena nja Ngai wa matu-inĩ rĩ, hĩndĩ ciothe Baba reke makinyagĩrwo Baba nĩ ũnene waku na ũtugi waku Ngai. Mwathani ciana ici nĩwe watũheire Ngai witũ, na watũheire ũtuĩke kĩrathimo Jehova mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Mahinda maya Baba nĩ mahinda mena ũgwati Mwathani, no nĩ twahitha ciana citũ na kũrĩ we Ngai witũ. Nĩ twahitha ciana citũ cianake Ngai witũ, ona cia airĩtu kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Mwathani tũhithĩre ciana ici Jehova Ngai, mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda mena ũgwati Ngai witũ. Mwathani ũtangĩtũhithĩra ciana ici ithuĩ tũtingĩhota Ngai witũ. Tũhithĩre iria ci kĩgongona-inĩ Mwathani, ona iria cina nja Mwathani Baba matu-inĩ ona tuo ũtũhithĩre Ngai witũ. Mwathani tũgĩtuĩtio thamaki-inĩ waku Ngai rĩ, Mwathani mahithe wega-inĩ waku Ngai wa matu-inĩ. Mwathani mogwati na mathĩna nĩ maingĩ Ngai witũ, no nĩ twahitha ciana citũ na kũrĩ we Ngai witũ, tũkĩhoya tũririkanĩre ciana citũ cianake na airĩtu Ngai, ona iria nini Ngai witũ onacio tũraciĩtĩria wega waku Ngai. Baba nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ marekĩka ciana-inĩ citũ Ngai witũ, no tondũ nĩ twagwĩta rũciinĩ rũrũ rwega Ngai rĩ, tũgĩkũhoya tũhithĩre ciana citũ Ngai rĩ. Baba igua mahoya maitũ ma rũciinĩ ruo ũmũthĩ. Baba tũhithĩre ciana citũ Ngai witũ, cihithe wega-inĩ waku Ngai, cihithe ithagu-inĩ rĩaku kũrĩa itangĩonwo nĩ thũ Ngai witũ, makiumagara na makĩhũndũka Ngai witũ. Makĩria ihinda rĩrĩ twĩnacio mũciĩ Ngai witũ rĩ, Mwathani tũretia tha ciaku Ngai witũ, tũretia ũnene waku Ngai witũ, na nĩgetha Baba tũhithĩre ciana citũ Ngai witũ, itikanonwo nĩ ndamathia Ngai witũ, itikanonwo nĩ mũcukani Mwathani. Holiday ĩno yothe Baba twahoya ũhithe ciana citũ Ngai witũ, cikave na thakame yaku Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa guothe megũkorwo marĩ Ngai witũ, o kũrĩa o mwana kũrĩa megũkorwo marĩ Ngai witũ. Twetia wega waku Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Baba nĩ twagũtĩĩa, nĩ wega Baba nĩ twagũkumia Ngai witũ, twauga nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, amu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai witũ, gũtikagĩa na gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo Ngai. We nĩwe ũgũtũũra ũthamakaga Ngai, we ũtũũraga wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai witũ. Mwathani ndũthiaga na imera Ngai witũ, ona ndũthiaga na ũrĩa tũrenda Ngai wa matu-inĩ, hamu wĩkaga ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka Ngai. Wauga nĩ kũrathima nĩ ũrathimaga Jehova, wauga nĩ kwambararia nĩ wambararagia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ũngiuga nĩ ũgũteithia nĩ ũteithagia Ngai witũ. Nĩkĩo tũragũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, ũrotuĩka wa gũteithia kanitha ũyũ waku Ngai, ũrotuĩka wa gũteithia ndungata ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, iria iragũthaitha na mana roho Ngai witũ, arĩa maragũkaĩra na mana roho Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa kũmateithia rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa makwĩhokaga na magagwĩtĩkia Ngai, arĩa moĩ Baba na magataũkwo kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we nĩwe ũtũũraga kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene Ngai witũ. Ũrogĩtuĩka wa kũmeka maũndũ mega Jehova, ndungata ciaku Baba ikĩhunjia kiugo gĩaku Ngai, ndungata ciaku ikiumagaria nene waku na ũtugi waku Ngai, ũrokĩmarathima no mekage maũndũ mega Jehova,
maundu ma utugi ona ma unene Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia ithe witu na twakwambararia twauga gutire Ngai ungi uhana tawe we wa kwihokwo na wa gutio Ngai we wa kwiriririo Ngai witu wa matu-ini nikio tunyihite muno mbere-ini yaku rucini ruru rwega tukimenya tiga ni wakoretwo wi Ngai hamwe na ithuĩ thũ cia mĩoyo itũ nĩ ingĩtũninĩte Ngai marĩa tũraigua na marĩa tũrona Ngai witũ baba nĩ mangĩtũkĩrĩtie hinya Ngai witũ no nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai nĩkĩo twĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩkĩo tũragũtĩa na tũgakwambararia tũkauga tiga nĩ wakoretwo wi Ngai hamwe na ithuĩ tiga nĩ we Ngai ũrarĩ wa mwena witũ Ngai rĩ baba harĩa tũrĩ rũcinĩ rũrũ tũo tũngĩrĩ Ngai baba nĩwe tũtuĩte matigari ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ baba nĩwe tũtuĩte matigari mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩkĩo tũragũtĩa na tũgagũkumia Ngai ti atĩ tũrĩ ega ti atĩ nĩ twagĩrĩire mũno mbere-inĩ yaku Ngai no nĩ tha ciaku baba itũkinyĩrĩire Ngai witũ na nĩkĩo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ Ngai witũ kiamukire ngumo goci gĩtĩo na ngatho nĩ ciaku Ngai amu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wega nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ makĩria tũkĩneana service ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ we Ngai witũ waba twahoya kĩambĩrĩria kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagatĩ wa ta kĩrĩkĩrĩro Mwathani ũtungata ũngĩtungatwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai twaũneana mbere-inĩ yaku Jehova Ngai twahoya gũtongorio nĩwe na baba na roho waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa nĩ twagũkumia twauga ũrogocwo na ũroneneha Jehova na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo ũcio Jesu Kristo twahoya twĩtĩkia ningĩ twacokia ngatho amen amen amen. Thank you Muthingũri nĩtwakwambararia Ngai mwega pokea sifa na utukufu mfalme wa mfalme maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova jina lako ni jina kuu kuliko majina yote Jehova uinuliwe sana na upewe sifa mfalme nĩũtwĩkĩte wega mũthamaki wa thamaki twakwambararia mũno na twauga wĩ Ngai Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Mwathani baba nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mũthamaki wa kĩgongona nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe mũno na rĩtũgĩrio mũno Jehova hakuna aliye na uwezo kama wako mfalme Ngai witũ rũcinĩ rwega nĩ tugĩte wĩ Ngai ndungata ciaku nĩ tũrũgamĩte nĩ tũhoete nĩ tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ njũĩ nĩ tũtegeire gũtũ gwaku gwatha mũthamaki nĩ ũrokire gũtwarahũra wega na mĩhũmũ ya mwĩrĩ Jehova awa mũthingu nĩ gũtũringaringa ũtũringaringire tu nĩ gũtũiguĩra tha na gũtwenda mũthamaki wa kĩgongona twakwambararia mũno ũiyũirwo nĩ tha mũthamaki amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩ thengio mũthamaki witũ nĩ twagũthaitha tu ihinda rĩrĩ tũgĩgwĩtaga Ebeneza Ngai mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa nĩ twakwambararia mũno mũthamaki thengio Jehova twĩ mbere yaku mũthamaki mwega twĩ mũhĩrĩga wa Sara mũthamaki wa kĩgongona twĩ ndungata ciaku mũthamaki mwega thengio nĩ gũtũkinyanĩria Ngai witũ kuma Sunday nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũtũmenyereire mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mũthamaki mwega Jehova Jireh rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai witũ tũgereire maũndũ-inĩ mũthamaki mwega nĩ tũiguĩte maũndũ na matũ maitũ Jehova Jireh no kiugo gĩaku no gĩtwĩkĩrĩte hinya Jehova twakwambararia mũno Redeemer twagũcokeria ngatho mũno wa mũthingu nĩ gũtũrora na ritho rĩa tha Jehova Jireh ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai witũ nĩ ũtũiguaga mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ ũtũhete hinya Jehova Jireh nĩ wĩkĩrĩte magũrũ maitũ hinya mũthamaki witũ nĩ ũtũrathimĩte na ciana citũ mũthamaki na mĩciĩ itũ amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩ twauga wĩ Ngai mũthamaki mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru mũthamaki witũ nĩ gĩtwĩkĩraga hinya mũthamaki wa matu-inĩ gatwĩra we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Jehova rĩrĩa twaigua tuorwo nĩ hinya mũthamaki wakwa twacoka kiugo-inĩ gĩaku mũthamaki tũkagĩa hinya amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Jireh ndakwambararia mũno mũthamaki ngiugaga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki
nĩ wega nĩ gũtũhe ha gũka kũrĩragĩra mũthamaki, nĩ wega nĩ gũtũhe ha gũka gũgwĩtagĩra na gũcokagĩria ngatho Mwathani. Nĩ twauga wĩ Ngai mũthamaki wa kĩgongona, nĩ wega mũthamaki mwega. Ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ Mwathani, arĩa ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki mwega, makaingĩraga na ngĩti ĩrĩa magĩkũinagĩra makiugaga wĩ Ngai. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia Mwathani, nĩ tondũ wa anake na airĩtu mũthamaki mwega, ona ciana cia ngenge mũthamaki wa kĩgongona. Nĩ wega, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Tumeuona mkono wako Jehova Jireh, tũgĩkwambararia twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ, ona arĩa menja wa bũrũri wa Kenya mũthamaki wa kĩgongona, arĩa tũkoragwo ngwatanĩro nayo Theophilus Mwathani witũ, Ngai witũ, ona arĩa marathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, twamahoera wega waku na tha ciaku mũthamaki witũ. Me bũrũri ũyũ witũ wa Kenya watũrathimeire kuo mũthamaki mwega, ona arĩa menja wa bũrũri wa Kenya mũthamaki, nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtwenda Jehova, nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũiguĩra tha ihinda rĩrĩ Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ ihinda iritũ mũthamaki mwega, no arĩa tũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩaku na tũkarũgama harĩ we Ngai witũ Jehova, nĩ ũtũhũthĩirie maũndũ Jehova. Ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. We mwega, we mũtugi na we mũigua tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Jehova. Umetutendea mema, mfalme wa wafalme. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako Jehova Jireh. Twajiweka mikononi mwako asubuhi ya leo mfalme, hakuna aliye na uwezo kama wako mfalme. Tunakuita Ebeneza mfalme mwema, nĩ tondũ we nĩ ũtũnyitĩte guoko Ngai, ũtarĩ ho tũtingĩhota mũthamaki wakwa. Ndungata yaku Musa mũthamaki Ngai wa kĩgongona akiuga ũtarĩ ho ndangiuma hau mũthamaki, ona ithuĩ ũtarĩ ho tũtingĩhota Baba. No nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani, nĩkĩo tũkoretwo twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũgĩkũrĩrĩra Ngai witũ, tondũ nĩ tũĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ thayũ, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Jireh. Ithuĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai mũthamaki mwega, nĩ tũĩ kanitha-inĩ waku wĩ kuo mũthamaki mwega, nĩ tũĩ wĩ Ngai mũthamaki wa kĩgongona. Twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio mũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndungata ciothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio mũthamaki wa matu-inĩ nĩ arĩa makinyĩte na arĩa me njĩra-inĩ Ngai witũ. Ũromahiũhahiũhia mũthamaki wa matu-inĩ. Bara ciothe iria mekũgera thakame ya Jesũ twarie igũrũ yaku mũthamaki witũ. Maririkane nĩo twaita thakame bara ciothe Ngai wakwa, magĩkinya na magĩũka mũthamaki Ngai wakwa. Jehova mahingũrĩre mũthamaki na makinye na ihenya Ngai. Jehova twamahoera thabarĩ ya na ihenya mũthamaki. Arĩa me magũrũ na arĩa me ngari-inĩ mũthamaki mwega, makinyie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twauga wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Jehova rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno. Ngai witũ wĩ mũnene Jehova Jireh. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo mũthamaki. Tũtarĩ na kiugo gĩaku tũtingĩhota Mwathani, nĩ tondũ nĩkĩo mũthamaki witũ mũthingi witũ Jehova, nĩkĩo tũtwaranaga nakĩo mũthamaki wa kĩgongona, tũkahota gũkinyanĩra na gũikara ũrĩa wendete mũthamaki mwega. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno mũthamaki witũ, nĩ gũtũtua tũtuĩte athingu we mwene mũthamaki wa kĩgongona. Ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ twakwĩnyihĩria Redeemer, nĩ twauga wĩ Ngai mũnene, nĩ twauga wĩ Ngai mũtugi Jehova. Nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera Ngai witũ, nĩ thengio nĩ security mũthamaki wa matu-inĩ ĩrĩa yumĩte igũrũ na kũrĩ we mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ gũthika marigama marĩa twethegeirwo nĩ thũ Ngai witũ. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho Mwathani. Tiga ũrarĩ mwena witũ mũthamaki witũ, tiga wĩ mwena witũ Ngai witũ. Mũcukani nĩ arehotorete gũtũnina Ngai wakwa, no nĩ ũtũmenyereire na ũgatũhitha Ngai wa kĩgongona. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Redeemer, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ngai witũ tũgĩgũthaitha tĩkĩra gũthaithĩka tu Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ ihinda rĩa mahoya, nĩ ihinda rĩa gũgwĩta Ngai witũ. Jehova nĩkĩo tũkwĩnyihĩirie rũcinĩ rwega, tũgĩgwĩta mũthamaki wa kĩgongona, tũkiuga wĩ Ngai mũnene. Nĩ thengio mũthamaki Ngai wa kĩgongona nĩ arĩa mararũgama na mĩtambo ĩno Jehova. Nĩ twamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwega Ngai, ũromamenyagĩrĩra makiumagara na magĩcoka mũthamaki witũ. Ngai witũ na makĩruta wĩra ũyũ mũthamaki wa kĩgongona,
twamahoera wega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova, twametĩria tha ciaku mũthamaki mwega, nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai wa matu-inĩ. Jehova Ngai witũ, nĩ wega nĩ ũtugi waku mũthamaki, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania Ngai, nĩ ũtwĩkĩte wega mũthamaki witũ, nĩ tuonete ũkĩhonanĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ tuonete ũgĩka maũndũ manene kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ. Jehova, twakwambararia na twagũcokeria ngatho, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwambararia mũno Jehova Jireh. Ngai witũ, twakũhoya tũgwĩtĩte baba witũ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie gũgwĩtawa, nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie gũgwĩta baba mũthamaki witũ. Ngai wakwa, tũtongorio mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai, twahoya ngoro cia wendo na kũiguanĩra tha na kwendana, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra mũthamaki wa matu-inĩ, twendana nĩ ũrĩtũiguaga Mwathani, twetana nĩ ũrĩtũiguaga mũthamaki mwega. Ngai witũ, twetana mũthamaki witũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga, na nĩkĩo tũrakwambararia na tũgagũcokeria ngatho. Nĩ wega mũthamaki wa kĩgongona. Ngai witũ, ririkana ndungata ciaku, ririkana mũthĩnjĩri mũthamaki wa matu-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, Archbishop Dr. John Gĩthirĩ Mwathani. O rĩngĩ Mwathani, twamũhoera wega waku, twamũhoera tha ciaku Mwathani. Ngai witũ, agĩũka nyũmba-inĩ yaku mũthamaki witũ, twazidi kuomba uwepo wako Mfalme, nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe mũrathimĩte na ũkamũtuga Jehova, we nĩwe mwamũrĩte Ngai witũ, twamũiga moko-inĩ maku Jehova, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki witũ. Kwĩ ndungata cianaitĩrĩrio maguta mũthamaki mwega, na magathiĩ mũthamaki kũhunjia kũndũ kũngĩ mũthamaki matũũra mangĩ, twamahoera wega waku Ngai witũ. Rĩrĩa mekũroka nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wakwa, reke mũthamaki witũ, andũ othe mũthamaki na arĩa mamathikagĩrĩria Ngai witũ magakuona arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wao. Ngai witũ, nĩ mbegũ ya kĩgongona gĩkĩ Mwathani, maririkanage na ũkameka wega mũthamaki witũ, marĩ kũrĩa marĩ mũthamaki wa matu-inĩ, twetana twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani witũ, mahumbage riri waku Ngai wa kĩgongona. Ngai witũ, mehererie gakuo kĩa magigi Mwathani, nĩ tondũ Jehova nĩ mandungata nĩ igeraga maũndũ maritũ, no mũthamaki wakwa mekage wega, no twĩ kĩgongona-inĩ tũkĩhoya nĩ tũĩ nĩ wĩkaga wega na nĩ ũtũthikagĩrĩria Jehova. Nĩ wega nĩ tha ciaku Mwathani, nĩ wega nĩ ũtugi waku Jehova, nĩ wega nĩ gũtũkinyanĩria mahinda maya mũthamaki, nĩ tha ciaku na ũtugi waku mũthamaki. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, ona ihinda rĩrĩ ciana ciĩ mĩciĩ Mwathani, twaciga moko-inĩ maku Ngai. Magongona marĩa mũcukanie harĩirie kũmarutĩra, twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Ngai witũ, gitĩra ciana icio mũthamaki witũ, twacihitha mũthamaki thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na twametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ, ũrĩa wothe ũkũingĩra na ngĩtiria mũthamaki wakwa, ndũkareke ume ũrĩa ũkire mũthamaki witũ, baba, reke ume kĩũmbe kĩerũ mũthamaki witũ, twake mĩako mĩerũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Baba witũ, tũhumbe riri waku mũthamaki, twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku rũciinĩ rwega. Ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengiũ rũciinĩ rũrũ rwega mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mawĩko maku mũrĩithi mwega, atĩ nĩ watwĩhokera mũthamaki mwega, gũkorwo mũthamaki mwega tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mathaithana ma rũciinĩ mũthamaki mwega, tuĩka wa gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka mũrĩithi mwega, tuĩka mũthamaki mwega wa gũtũtheria ngoro citũ na meciria maitũ, tuĩka mũthamaki mwega wa gũka baba ũtũthererie ona haha tũikarĩte mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũthamaki mwega. Ũguo warĩkia gũtũgomithania haha mũrĩithi mwega na ndungata ciaku, nĩ thengiũ. Ndĩraiga tu nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, iga tu nĩ tha ciaku mũrĩithi mwega, nĩ wendo waku mũrĩithi mwega, tha ciaku ciroga igũrũ witũ, ũtugi waku ũroga igũrũ witũ, ũrogocithia na ithuĩ rũciinĩ rũrũ wega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
ngakuhoya rũciinĩ rwega Ngai ũtuĩke wa gũtheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, tuĩke wa gũtheria kona ciothe cia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo. Mũthamaki mwega, haha nĩho tũkaga mũthamaki mwega kũrehe mabataro maitũ, haha nĩho tũkaga gũgũthaitha nĩgetha ũtũhonie, haha nĩho tũkaga gũkũhoya mũthamaki mwega nĩgetha ũtuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, haha noho tũkaga gũcokia ngatho mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki mwega, haha noho gũkaga mũthamaki mwega nĩgetha ũtuohere mũthamaki mwega. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũtĩĩa ngakũhoya tu ũtũthererie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ Ngai. Tuĩka wa gũka mũthamaki mwega, tuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega ona ma ũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩmenya gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku, kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ gĩaku, we nĩwe wĩtongoragĩria Ngai tũra ũkĩhithĩte thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngaregana mũthamaki mwega na mahinya mothe mũthamaki mwega marĩa mangĩũka gũthingithia kĩgongona gĩkĩ Baba. Ngaregana mũthamaki mwega na arĩa mũthamaki mwega mokaga gũtuĩria kĩgongona gĩkĩ Ngai, matikanakĩone nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũra ũgĩtongoreirie Ngai, tũra ũkĩhithĩte na ũtũre mũthamaki mwega ũkĩgirĩtĩrĩte na ũgitĩri waku wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Baba. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu igũrũ rĩa kĩgongona, igũrũ rĩa branch iria hingũrĩtwo kũgerera kĩgongona gĩkĩ. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, ũrogocwo ũrotĩo Baba, ngumo na ũgoci Baba nĩ ciaku. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega nĩ ũndũ wa Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuĩka wa gũthamaka nĩ tondũ we wĩ Ngai, tuĩka wa kwĩgocithia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mũthamaki mwega, ngĩmenya kwĩna igongona rĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa Friday, mũthamaki mwega ngaũneana na kũrĩ we Ngai, ngakũhoya ũririkane mũthenya ũcio mũthamaki mwega, ũthamake igũrũ rĩa mũthenya ũcio nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩgocithie na mũthenya ũcio nĩ tondũ we wĩ Ngai. Arĩa othe wĩhokeire mũthenya ũcio mũthamaki mwega, tuĩka wa kũmahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, no mairige na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tuĩka mũthamaki mwega wa kwethengia ihĩngĩca ciothe mũthamaki mwega iria ciũkaga mũthamaki mwega, ataki iria ciũkaga mũthamaki mwega nĩgetha andũ mage gũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, nĩcio twaregana nacio ndagĩka nĩno na ithaa rĩrĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, thamaka igũrũ rĩa mũthenya ũcio Baba, thamaka igũrũ rĩa ũtungata wa mũthenya ũcio Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Nĩ thengiũ Ngai mũthamaki mwega, Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ no ũtwĩhokeire mũthĩnjĩri Ngai mũthamaki mwega, Archbishop Dr. John Gĩthiri mũthamaki mwega, ngĩmwambararia na kũrĩ we Ngai, ngĩcokia ngatho mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa ũkoragwo wĩ igũrũ rĩake, ngĩgũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ ũrĩa wĩgocithagia nake, ngĩgũcokeria ngatho mũrĩithi mwega nĩ ũrĩa ũmũtĩithagia mũthamaki mwega, ngĩgũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũkoragwo ũmendete naguo Ngai. Rũciinĩ rũrũ rwega wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, thamaka igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, thamaka igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũmwĩhokeire, ũhithe thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wa Nazarethi, na ndũkanareke ũgathingithio nĩ hinya ona ũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, igũrũ rĩa mũtũrĩre wake wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, mũgitĩre mũthamaki mwega na ũmũgitĩre na kĩrĩa ũmũhete gĩake na gĩkĩ kĩa wĩra waku mũthamaki mwega, tuĩka wa gũcigitĩrithia na ũgitĩri waku wa matu-inĩ, onake mũgitagĩre mũthamaki mwega rĩrĩa araimagara mũthamaki mwega, ona rĩrĩa aracoka ũkamũgitagĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mũnyitage na guoko gwaku kwa ũrĩo mũthamaki mwega, ũtwaranage nake hingo ciothe na mahinda mothe mũthamaki mwega. Ngagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ ũrekete mũthamaki mwega tambie kiugo gĩaku thĩ ng'ima mũthamaki mwega. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa amahonokeire moko-inĩ make mũthamaki mwega. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, tũra mũhotanĩire, tũra mũthamaki mwega ũmũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndũkanareke mũthamaki mwega akoroteke, ndũkanareke mũthamaki mwega acambĩke nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa tuonagia twĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ mũthamaki mwega, nĩ thengio mũthamaki mwega. Ũrogocwo
ũcio ũrotĩo baba ngumo na ũgoci baba nĩ ciaku kũhoya mũthamaki mwega ona ndagĩka ĩno Ngai agĩthagathaga mũthamaki mwega nĩgetha atuĩke wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũrĩithi mwega tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake tuĩka wa kwĩgocithia nake mũthamaki mwega na wamũrehe na wamũmenyerera no mũkinyie mũthamaki mwega kĩgongona-inĩ gĩaku no tũgũcokeria ngatho tuge nĩ wega na tuge nĩ wagĩrĩire baba ngumo na ũgoci baba nĩ ciaku gakũhoya mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa pastor witũ pastor Lucy Njoki mũthamaki mwega onake guoko-inĩ gwaku Ngai tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ we wĩ Ngai tha ciaku ciroge igũrũ rĩake mũthamaki mwega ũtugi waku ũroge igũrũ rĩake nĩ tondũ we wĩ Ngai tũrothamakĩire pastor Lucy mũthamaki mwega tũrothamakĩte igũrũ rĩa ũtungata wake mũthamaki mwega tũra ũhithĩte ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo no tũrĩ ũrigĩrĩire na rũirigũ rwega rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi nĩ thengio nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa atuonagia mũthamaki mwega twĩta kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ mũthamaki mwega mũtũũrie wega-inĩ waku mũthamaki mwega no tũre mũthamaki mwega wĩkĩrĩte wendo thĩinĩ wake nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu wĩ Jehova Jireh Jehova Shama gagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa pastor Margaret mũthamaki mwega onake guoko-inĩ gwaku rũcinĩ rũrũ rwega onake thamaka igũrũ rĩake ũtugi waku ũroge igũrũ rĩake wĩgocithie nake rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũũrĩre wake wĩ guoko-inĩ gwaku tuĩka Ngai mũthamaki mwega wa kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ Ngai mũthingu pastor George mũthamaki mwega onake guoko-inĩ gwaku thamaka igũrũ rĩake nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩgocithie nake rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi pastor Wainaina guoko-inĩ gwaku thamaka igũrũ rĩa pastor Wainaina nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩgocithie na pastor Wainaina nĩ tondũ we wĩ Jehova Jireh wĩ Jehova Shama thamaka igũrũ rĩake mũthamaki mwega thamaka igũrũ rĩa ũtungata wake nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi pastor Ann guoko-inĩ gwaku thamaka igũrũ rĩake rũcinĩ rũrũ rwega Ngai atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi onake ũtungata wake ũrotuĩke wa gũthamaka igũrũ rĩake nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mũthamaki mwega pastor ũtwĩhokeire mũthamaki mwega tuĩka wa kũmatũũria wega-inĩ waku tũra ũmahete wendo gatagatĩ kao mũthamaki mwega na ngwatanĩro njega mũthamaki mwega tũkĩmaima thutha mũthamaki mwega nĩ ithuĩ tũgaciaraga maciaro mega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu nĩ thengio mũthamaki mwega na ithuĩ tuĩka wa gũtũhe kũmatĩĩa mũthamaki mwega nĩgetha rĩrĩa marĩa kĩrathimo mũthamaki mwega ĩgatuĩka gĩa gũtũkinyĩrĩra mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu nĩ thengio mũthamaki mwega nĩ thengio Ngai ririkana athuri na atumia anake na airĩtu na ciana nini mũthamaki mwega akĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũthamaki mwega ona ũthamaka igũrũ rĩao meke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu nĩ thengio mũthamaki mwega ngĩgũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa ndungata iria wanaitĩrĩria maguta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega ũgathiĩ ũkamehokera ũtungata kũndũ ngũrani mũthamaki mwega pastor Caro guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega thamaka igũrũ rĩake rũcinĩ rũrũ rwega Ngai thamaka igũrũ rĩa kĩgongona gĩake mũrĩithi mwega thamaka igũrũ rĩa ciana iria mũhete cia kĩroho mũthamaki mwega wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu tũra mũrathimĩte mũthamaki mwega no tũrĩa mwĩkĩte maũndũ mega mũthamaki mwega tũgacokia ngatho mũthamaki mwega na nĩ ũndũ wa ũguo wĩtĩkĩrĩte kũmũcokeria riri wake wa kĩgongona mũthamaki mwega oro mũtũũria wega-inĩ waku baba oro mũtũũria riri-inĩ waku baba ũtugi na tha ciaku ciroge igũrũ rĩake nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi pastor Moi itũũra rĩa Njirũ ũrothamaka igũrũ rĩake rũcinĩ rũrũ rwega wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu tũũria pastor Moi mũthamaki mwega wega-inĩ waku tũũria pastor Moi mũthamaki mwega kiugo-inĩ gĩaku wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Njirũ mũthamaki mwega thamaka igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Njirũ no thamake mũthamaki mwega igũrũ rĩa ciana iria mũhete cia kĩroho mũthamaki mwega tũũria mũthamaki mwega ũmwendete no mwĩkĩte maũndũ mega nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nake pastor
Dan itura ria Raikuru muthamaki mwega onoke uri gucithia nake rucini ruru wega baba tuika wa guthamaka iguru ria muturire wake no tuike wa guthamaka iguru ria kigongona kiria mwihokeire baba Ngai the Ngai mwori na Ngai roho mutheru Ngai tuika wa guthamaka muthamaki mwega iguru ria ciana iria muhete cia kiroho muthamaki mwega ro muturia wega-ini wake onake no ro muturia kiugo-ini giaku Ngai tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muthingu ni thank you nundu wa Pastor Irongo muthamaki mwega itura ria Karibaribi muthamaki mwega ri guoko-ini gwaku thamaka iguru ria kigongona gia Pastor Irongo muthamaki mwega wigocithie nake rucini rurega ni tondu we wi Ngai na wigocithie na muturire wake ni tondu we wi Ngai na muturia wega-ini waku muthamaki mwega agikuhunjia muthamaki mwega tora mwikite maundu mego na mautugi ni tondu we wi Ngai thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi ni wega Ngai ni wega Mwathani thank you nundu wa hinya waku ni thank you nundu wa wendo waku Ngai mwori na Ngai roho mutheru wi Ngai ririkana muthamaki mwega muthamaki mwega na aruti a wira kigongona giki gia Theophilus Church thini muthamaki mwega wi Ngai wao muthamaki mwega tuika wa guthamaka iguru ria muthamaki mwega marutage wira uyu makimenyaga muthamaki mwega ni utungata waku muthamaki mwega thamaka iguru riao meke maundu mega na mautugi ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi ni thank you Ngai ni thank you Mwathani ririkana muthamaki mwega ona andu a praise and worship muthamaki mwega na andu a kigoco muthamaki mwega makuinagira na magakuworship muthamaki mwega ni tondu ni makwendete tura muthamaki mwega uthamakite iguru riao mamenyage tu ni utungata waku muthamaki mwega ni marutage tu mendete baba na mena wendo muthamaki mwega tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muthingu wigocithie muthamaki mwega na kigongona giki wigocithie na kigongona giki murithi mwega muthamaki mwega kungikorwo he maundu muthamaki mwega tuicukagira twita kigongona muthamaki mwega tuika wa gutugohera muthamaki mwega nigetha irathimo ciaku muthamaki mwega cigatuikaga cia gutukinyirira muthamaki mwega tuhe tu gutia tu muthamaki mwega tuika wa gutuhe gutia na mundu na uria ungi muthamaki mwega heria judgment gatagati gaitu muthamaki mwega heria muthamaki njuku muthamaki mwega gatagati gaitu muthamaki mwega heria rumena muthamaki mwega heria gucambania muthamaki mwega thiini witu muthamaki mwega nigetha tuhote gugutungatira muthamaki mwega tuhe meciria mega muthamaki mwega tuhe gwiciranagiria mundu na uria ungi muthamaki mwega maundu mega muthamaki mwega nigetha tutuike muthamaki mwega tugakoragwo muthamaki mwega na kumenyekana twakoragwo twitawa mwega wa kumurikagira andu aria angi muthamaki mwega Ngai Ngai mwori na Ngai roho mutheru nigetha kiugo kiria wikirite thiini witu muthamaki mwega gatiga gutuika gigitheko kuri andu muthamaki mwega kiugo kiria wikirite thiini witu igatuika gia gucambia muthamaki mwega kiugo giaku igaka gukorwo gigiconoko muthamaki mwega na kuri andu baba thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi kana muthamaki mwega Ngai aria muthamaki mwega na imana morangore muthamaki mwega ni undu wa kuhingwo muthamaki mwega tuika muthamaki mwega wa kumacokia thiini wa nyumba yaku ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muthingu cino rwega wi Ngai ni thengio ni undu wa tha ciaku ni thengio ni undu wa utugi waku gucokeria ngatho ni wana youth muthamaki mwega muthamaki iguru riao ni tondu we wi Ngai ngwataniro njega muthamaki mwega no tuike muthamaki mwega wa kureka magutungatire meciria mao marongoreire na kuriwe ni tondu we wi Ngai thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi ni wega Ngai ni wega Mwathani muthamaki mwega na wana youth makienderea muthamaki mwega gucokeria ngatho Ngai wi Ngai kuoyo mahotanire no meke wega ni tondu we wi Ngai thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazarethi ni wega Ngai ni wega Mwathani twaria kuriro goco ritwa kuriro uteo ngumo no goco baba ciaku gucokia ngatho wega ni wega wega ni wagiriire ngumo no goco baba ciaku ndahoya ndacokia ngatho amen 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 Ngai ni wega ni twagucokeria ngatho ona ni hau atukinya na kukwariria na ciugo Mwathani ona maria tutanakwira ni umoi Ngai na ni ukumahingia ti gugwatha ni guguthaitha o mundu gomane na ibatare riake thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mũriũ na Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho amen amen
Amen. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa rũcinĩ rwerũ, ona gũtũiguĩra tha nĩ tondũ wa wega wake. Ngũnyiha mũno ngĩhoya tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake, thĩinĩ wa maandĩko ma Wafalme kana athamaki, ibuku rĩa athamaki wa kerĩ kana Second Kings kana Wafalme wa pili 7, athamaki wa kerĩ 7, Second Kings 7 ama Wafalme wa pili 7. Twanjie mũraini wa mbere. Ngehoka wĩ mũmenyerere nĩ Ngai na wĩ mũiguĩre tha, na ngacokia ngatho nani nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Ũndũ ũrĩa twĩriragĩria ta ndungata ciake nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai, ũhũthĩrwo nĩgetha ũhote nginya gũthamakĩra ona hau haragũtura. Ta rĩu nĩndĩrona nĩ ũremirwo nĩ kuma ũrĩrĩ, atĩ nĩ ũraiga kagũrũ gaturire haha iru-inĩ kwa mwena wa ũrĩo, kũgũrũ kuorĩo gũturire. Rĩrĩa tũkaga nja-inĩ cia Ngai nĩgetha tũbundithie ũrĩa tũkũhota gũthamakĩra nginya mĩrimũ ĩyo, gakera we kagũrũ gaka we nĩwe ũrathiĩra. Ũgũthiĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, ũgũthiĩre mawĩra-inĩ makwa, ndĩrutanĩrie na kĩo nĩgetha nyone magongona ma kũruta mbere-inĩ ya Ngai. Ũgakarĩria, ũkagĩa na wathani, ona mahĩndĩ mau magiririe ume ũrĩrĩ, ũkamarĩria ũkaiga we mahĩndĩ maya we nĩ wonyitithanĩtie mwĩrĩ ũyũ, na nĩ ngũtungata Ngai, kũrutwo nĩ Ngai kũhũthĩka. Na kuoguo ndĩraiga ũguo nĩgetha tũkorwo twakinya thĩinĩ wa maandĩko ma athamaki wa kerĩ 7 na mũraini wa mbere. Nĩ tũkinyire hau ndungata cia Ngai? Ĩni, ke tũthome mũraini wa mbere. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, ta igua ugo wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1, onacio ibaba 2 nene cia cairi ikendagio cekeri 1, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Haha ũngĩthoma na hau mbere nĩ ũkũigua thĩinĩ wa Samaria nĩ kwagĩire ng'aragu nene mũno, na kwagĩa na ng'aragu nĩkĩo ndungata ya Ngai kana mũndũ wa Ngai, na tũgacokia ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, tondũ hĩndĩ ciothe ndungata cia Ngai nĩcio Ngai akoragwo ekĩrĩte mbere, na agacoka agekĩrĩra nginya anene, na nĩkĩo igaga thĩinĩ wa maandĩko twĩkagĩrĩre anene arĩa mena riri, agekĩrĩra nginya athamaki, na tũkaiguaga ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo yohithanĩtio nĩ Ngai, na tũkona atĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ndungata iria twakorire hau kabere. Ciana tũthomithia tũrĩ ciana nĩ ciaragia ũhoro wa ũhoti wa Ngai na ikaria ũhoro wa Ngai, na nĩkĩo Ngai atarĩ anina karaini kau, athiaga na mbere na mbere na mbere agĩtwaragĩria na ũndũ wa kanua ka anabii yake, ona kanua ga thĩnjĩri yake. Haha Elisha aiga atĩrĩrĩ, ta igua uga wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wamũrĩtwo kana ũgathurwo nĩ Ngai, nĩ ugaga ũrĩa Jehova augĩte, na nĩ waragia ũrĩa arauga, na agakwĩra ta igua ugo wa Jehova Ngai oigĩte ũũ, agagĩtarĩria rũciũ
na haha niho hathiaga hagakinya nginya ndungata cia Ngai kambagia kwirwa ucio no mbia no gathukumo ni agurukire riu aratwira uguo na niguo twina ng'aragu nene nigetha twitikie uria aratwira nigetha arenda gukinyira nginya kiria twina kio ng'aragu nigeire bururi na gutire na kindu gia kugura twina mbia no gutire na irio cia kugura koguo aya andu a Ngai ni magatukohia marakinyiro iria ci mihuko itu ndukanatigithirie ndungata ya Ngai kuga uria Jehova oigite uria akwira ona ngoro kuronekana ta gutari na njira ni undu wa ng'aragu iria ikuo we uga uria Ngai arakwira tondu uria ngika tutiguite na tutionete tondu ni mwihokeku na ni mutugi na ciama ciake atwaranaga ciama cia Ngai twaranaga na aria metikitie niguo maandiko matwiraga thiini wa ibuku ria Mariko maandiko makoiga atiriri muraini wa keri nake munene uria muthamaki etiranagia na guoko gwake agicokeria mundu ucio wa Ngai akimwira uu atiriri ona Jehova angitua ndirica iguru ri anga undu ucio wekika nake Elisha akiuga uu atiriri undu ucio ni ukawionera na maitho maku no irio icio ndugaciria haha ni twaigua ati ni hari na munene na ni hari na muthamaki ati nake munene uria muthamaki etiranagia na guoko gwake athamaki aria matuitwo athamaki na tondu ni utuitwo muthamaki thiini wa giikaro giaku ni utuitwo muthamaki thiini wa kanitha wa Ngai kana thi wa Ngai nigetha uthamakire andu a Ngai no thamaki uria Ngai arekereirie wina hinya ona gutoria turerwa ati munene uria muthamaki etiranagia na guoko gwake ndukanetikire gwitirania na guoko kwa mundu guoko kwa Jehova kwi hinya ti kwonju ni kuhonokanagia magerio-ini uretirania na guoko kwa munene kana kwa mundu gwake na nikio urona nginya kundu kuingi gutara faulu kundu kuingi gutara torania ni tondu turi athamaki kana athamaki maretirania na guoko kwa nene agutara kwira andu aya ungimekona guguikarona ugetirania na guoko kuu ugeka undu ucio gukaga kufaulu guoko kwa Ngai gugathie na mbere na gukumira tondu ndurehoka guoko kwa Ngai urehoka guoko kwa mundu atungatiri na thinjiri Ngai ndungata cia Ngai inywe muthuritwo ni Ngai na mukamurwo kwambia muthenya wa umuthi kuria twitiranetie na moko na guoko kwa anene aria mari mbere itu tutige kuthikiriria mataro mao tuthikiririe mataro ma Ngai ni tondu koro haha harerwo munene uria muthamaki etiranagia na guoko kwa Ngai amwigie kana amurorereirie hau no hoke wega no haha harerwo ati munene uria muthamaki etiranagia na guoko gwake na nikio murona bururi ni uthukire na nikio murona aria metiranagio nao ni anene macenjanagio muthenya no tuku ni tondu marendo gwitirania na guoko muthamaki ni munene kwi munene haleluya no aretirania na guoko gwake rekei twaramirwo ni ugi wa Ngai na rucini rwega tutiga gwitirania na guoko kwa mundu twitiranie na guoko kwa Ngai tondu nikuo kwina hinyama ndungata cia Ngai nigetha maundu maria twambiriria magakinyanira maandiko makoiga atiriri ati amwirire ona Ngai agitua ndirica iguru ri anga undu ucio wekika garari tondu moi akire nie ndaraga muthamaki akire nie munabii nie thia kwira muthinjiri uria guguikara ona Ngai agitua ndirica undu ucio ndungihinga
magatũma nginya arĩa bũrũri ũcio ũhũrwo na ng'aragu tondũ matiratambũra Ngai. Na ndungata cia Ngai ũndũ ũrĩa wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrutanĩrie Ngai atũhũthĩre ũrĩa kwenda, tũtige gwĩtirania na moko ma mũndũ, twĩtiranie na guoko kwa Ngai. Bũrũri witũ ndũkahũrwo na ng'aragu nĩ tondũ ũrĩa tũrakararia Ngai, tondũ tũrona ona niĩ ndĩ mũnabii ndĩ kanitha-inĩ ndaiga kũrathiĩ na ndona mũndũ mũna nĩ araruta wĩra mwega, ngathiĩ tarĩ ũnabii ndĩraruta ngaiga nĩrona ng'ania nĩehĩtie nĩekĩte akeherio, mwanya ũcio gatigwo, kanitha kana bũrũri ũkahũrwo na ng'aragu tondũ nĩ tũranyihia Ngai. Rekei tũtige kũnyihia Ngai, tũkamenya atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, atĩ rũcinĩ no ũkorwo wĩ mũthĩni, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ Ngai akorwo agũtongetie no tonga ũtangĩtuĩrĩka, nginya andũ manjie gũkũbatithia marĩtwa ũcio rĩ atuĩkire wa Saitani, ũcio rĩ kanitha nĩ cia Saitani, kaĩ tene Saitani, kaĩ tene kanitha iragaga gũkorwo ina ũtonga ũyũ wothe nĩkĩ? Andũ a Ngai na ndungata cia Ngai tũtigekĩrĩre Ngai witũ nganja tondũ ndarĩ ũndũ atangĩka. Nake ndungata ya Ngai Elisha ndatigirwo guo amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũcio ũkawona na irio icio ũgaciona na maitho na ndũgacirĩa. Haleluya. Rekei tũtige tondũ ona ũnene no kĩheo kĩheanĩtwo nĩ Ngai. Rekei tũtige kwĩninithia mahinda matarĩ makinyu, tũtige gwĩtinĩrĩria matukũ nĩ tondũ wa yani kũhũthia ndungata cia Ngai, kũhũthia Ngai wao. Na Ngai ndarĩ ũndũ ũmũremaga, ekĩrĩte mbere ndungata ciake, agacoka akaiga athamaki na anene nĩgetha mahoyage kĩrĩra kũrĩ ndungata cia Ngai. Koguo ndũkeire ndungata ya Ngai, rũgama wega tondũ nĩwe Ngai arahũthĩra mahinda maya ma kũrigĩrĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 3, no rĩrĩ hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩ harĩ andũ 4 a mangũ, nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ tũgũgĩikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Tũngiuga nĩ tũgũtonya itũũra, ona kuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu na no tũrĩkuĩra kuo, ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua, tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, nao matũhonokia tũtũũre muoyo rĩ tũgĩtũũre, no matũũraga tũgĩkue twehere. Haleluya. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai ombĩte mũndũ ena ngũrani na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ, ũgakũrana atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega, kana ndaikara haha ta ũrĩa ndungata ici cieranire ici ciarĩ na mangũ. Na tũtikariganĩrwo tondũ tũmenyage wega atĩ maũndũ maya tũkoragwo twĩ ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wothe nĩ tũrutĩtwo ma, na hĩndĩ ĩrĩa tũracokera maathani ũhoro ũyũ kana maathani maya no mokaga me merũ, tondũ Ngai nĩ amaramagia na njĩra ĩrĩa ekwenda. Andũ aya mangũ nĩ tũiguaga atĩ tene mũndũ angĩarwarire mangũ aikagio nja ya kĩrarwa kana akaingatwo itũũra agaikio na kũu nĩgetha ndakae kũgwatia andũ arĩa angĩ, na aikio na kũu nja ya kĩraro nĩ kũrĩ ciĩgamba ciohagĩrĩrwo andũ aya, ũkohererio magũrũ ciĩgamba ici, na ciĩgamba nĩ irĩkũ andũ a Ngai? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ciana nini twĩ cukuru nĩ tuonaga ciĩgamba icio nĩ ciathondekagwo na igathondekwo ta ũrĩa tuonire ũhoro wa kĩgũtha ũrĩa gĩathondekagwo, mũkebe ũkamondwo, na mũkebe wa mondwo ũgacoka ũkohererio bado na mũgucũki ũrĩa twaririe ũhoro waguo,
ciĩgamba ici igacoka ikoerwo nyota igatorwo tũrima ikohererio kĩgamba-inĩ gĩkĩ, wakinya ũguo wakinyithia ũguo gĩkagamba tarĩ njingiri, gĩkagamba mũno kĩgamba gĩkĩ, ona ũgĩthiĩ kũina na nĩ ndĩrakuona tondũ we nĩ wainaga nyĩmbo ici cia kĩrĩa cukuru, ona ithuĩ nĩ twainaga onani no ndainaga, ũgathiĩ ũkĩinaga ngũcũ nĩ ngũcũcũ haiya nĩguo andũ a Ngai ĩkagambio, ciĩgamba ici igathiĩ ikĩgambaga, na ciĩgamba ici ciagamba nĩ ciarutaga mũrurumo mũnene mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maikio nja ya kĩraro na ngarigwo atĩrĩrĩ, haha ona inyuĩ nginya bũrũri nĩ mũkĩonagĩra athuri mũno, athuri Jesu akumio, katumia matarwaraga mangũ tondũ mwagĩikia athuri na nja, athuri ana, mũrenda kuga bũrũri ũcio wothe no aya ana marĩ na mangũ? Haleluya! Tondũ athuri nĩ monagĩrwo mũno, na ithuĩ tũmagitĩre mũno, tũmathaithanĩre mũno, tũmahoere Ngai mũno, tũmekĩre hinya mũno, nĩ monagĩrwo. Rĩu ta rĩu we mũtumia ũngĩohererwo kĩgamba wĩrwo thiĩ ũkĩgambagia ũguo, kamũrurumo gaku no kanini, ona hatirĩ ũndũ ũngĩthiĩ. No athuri kwaca rĩu nyonaga aya ana ta marĩ andũ mena hinya mũno, ithuri irĩte wega we, nĩ ciaikarĩra kanyama ũguo irĩaga wega igacoka igaikũrũkia na thathi, no ti ũrĩa wa mũnyuko. Ndungata cia Ngai magakĩingatwo nja. Andũ aya haha tuona ngũrani ya mũndũ na nyamũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ marecũrania makaiga twaikara haha no tũgũkua, twacoka itũũra-inĩ no tũgũkua, ona twaikara haha tũgũgĩkua, ona twaimagara tũthiĩ tũgakore ita rĩa Suriata tũgũgĩkua. Makorania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa, tũgũikara atĩa? Na haha nĩho ndungata ya Ngai, kana we mwamũre nĩ Ngai ũthurĩtwo nĩ Ngai, tiga kũiganĩra ũndũ-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũraiganĩra nĩkĩ? Ndũkĩre toro nduge atĩrĩrĩ, ona ndaikara menyere thĩna-inĩ ũyũ ndĩrĩ no ngũragwo nĩ thĩna, ona ndaimagara-rĩ no ngũkua, ngwĩka atĩa? Kaba ngiumagare njũkĩre toro na njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, handũ haha ndĩ nĩ hangundereire, nĩ ndĩrenda kwaramĩrwo. Haleluya! Tiga kũiganĩra atĩ uge niĩ nĩ ndamenyerire thĩna, niĩ nĩ njiganagwo ndona tũmaĩ na gaturungi na tũmacani nĩ ndaiganĩra. Ndũkaiganĩre, ona wanyua turungi no ũgũkua, uga ũrĩnyuaga wa iria na ndũkaga, tondũ harĩa he wendo nĩ harĩ njĩra, Ngai nĩ arehaga njĩra. Tiga kũiganĩra hau ũrĩ, wĩcũranie. Na haha nĩ haroka wega mũno, tondũ ta rĩu haha tũna andũ aingĩ kanitha, no haha tũrĩ andũ ana. Rĩu nĩ mũrona njamba ici ina mangũ, rĩngĩ we wĩ wa mbarĩ ya ng'ania, nĩ mwanyitwo nĩ moikio na kũu, mwerana tũgwĩka atĩa, twaikara haha tũgũgĩkua. Ndũtige kũiganĩra ũndũ-inĩ, tondũ nĩ ũĩ gĩkuũ gĩathĩrĩirio ũrĩa mũthĩni na ũrĩa mũtongu, gĩathĩrĩirio mũnene, gĩgathĩrĩrio mũthamaki, gĩgathĩrĩrio nginya ndungata cia Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩkua. Na haha no nyende kwaria na njĩra ĩngĩ ũhoro wa andũ aya marĩ na mangũ. Paũlũ he handũ aririe akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba ingĩaikirio na kĩano ithenya rĩa andũ aitũ. Andũ aingĩ arĩa moĩ ũhoro wa gũikio na kĩano nĩ ta kũrutwo ũgateo, ũkarutũrũrwo yani mũhĩrĩga-inĩ wanyu ũgateo. Paũlũ aigaga kaba ingĩaikirio na kĩano ithenya rĩa andũ aitũ. Na andũ aya nĩ moka nĩ marwara mangũ, matirendekana itũũra, nĩ marutũrũrwo. Ndungata ya Ngai, we ũkĩrĩ na mangũ, ona ningĩ na mangũ maya matũmaga nginya ũregwo kwanyu, ũkonagwo ũyũ nĩwe mũkũrũ na nginya twĩna hakiri kũmũkĩra. Mau nĩ mangũ. Ũyũ rĩ
no tumahoya atindaga akihoya mau no mango na noe ni mango niki tondu bururi uri uri kana itura riria uri kana kihumo kiria uri kiu kiugaga guku kuikaragona na guikaragwona gutire andu mangiuma guku mathie makahike kana magekiona namo mango maria wagia mango ma Ngai agekira kindu thiini waku kiria giguthinagia nikio turaga irima-ini ucaraga kiria giguthinagia nikio ono ngiria kio no ngithinjirwo ki ukinyaga handu toria Hana akinyire nginya muthuri wake Elikana akamuragia Hana na githe ndikwendete na ngakugaira rugai rukirite rwa ihemu mugwanja niki kirakugia nginya ukamwaragiria thimo cia Gikuyu kamwiraga nginya mwana uria mwende mama ndoi kuinia thumbi akonaga niguo mwendire niguo athire na hau ni ehingirire ni kurira urarigwo riu ri niki itamuhete ndimuguragira ono ngondihota kugura kilo muthenya ndimuguragira kaigana kana ka 50 o tu gacenjia irio icio ciguika ina mucamo ndariaga ndwagaga kindu nguheaga kiria wendaga niguonagia wendo niki uragirika niki kirakuriria niki utaraiganira tondu hena mango na haha ndungata cia Ngai agutire kindu atangihuthira tondu nituguthie na mbere na guthoma na nitukuigua na we uguo uri kwina mango mariri nituona riu no anjia kuingatwo kwanyu andu ni kiria githiini waku mararua nakio na we nduramenya maugaga uyu ni mwitui uyu ni mwikiririe ota Daudi uyu ndari undu ungi no kwikirira ikagirira muno tari wona tiri undu ungi arenda no guthi kwionania na hindi iyo ni irio mwareherwo ario a Daudi bara-ini na mutiramenya Ngai ni ahaririirie uyu wena mango wateirwa aikarage ruru akarithagie na kou niwe uri honokia andu a Ngai mango maria wena ndungata ya Ngai maria matumaga nginya wikirirwo nganja we mau nimo Ngai akuhuthira uri onamo na ni ukuhonokia andu a Ngai ni ugutuma bothi wonekane nigetha ciugo cia mundu wa Ngai ikinyanire wathe uria winaguo ndukae kugiria kugoca Ngai so long as ni urethikiriria ukaigua wi muthure na wi mwamure tiga kuga niiri ndagikite ona ndakiyite ndakitharitie ndakiri maraya ni makaingira uthamaki-ini wa Ngai mbere ya andu aria metuaga andu a Ngai tondu andu acio ni mahehenjekaga na makeririra Ngai na ihenya na haha niho maandiko me thiini wa thimo mangenagia maugaga atiriri kaba ngui muoyo gukira muruthi mukuo ungikorwo wi muruthi na wi mukuo nduri ucamba waku ndurarutithia wira ugi waku kana wara waku ndurarutithia wira ni kaba ngui muoyo gukira muruthi mukuo tondu ngui sana nituonaga ni ikahingiririo nja niguo maandiko matwiraga kuguuririo magui maregerekanagio na umaraya koguo kaiga atiriri riu nie na niguo mwiri ikonde ciakwa ta iria cia Ayubu cinjakanagira ri na atiriu ndi mwamure na ndi muthundirio muthure na niguo ciega ciakanaga hiuhagirwo ngahiuhirwo kaba ngui muoyo gukira muruthi mukuo tondu Ngai ni egukuhuthira uria ekwenda ndugutura wakanagirwo ni ucio mwiri no ari uhoreria koguo ndukage gutungata Ngai ati tondu nie ndikiri muici ndakiire Jesu atanagiuka kuri kana ndagitari atagiukaga kuri uria muhonu okaga kuri aria arwaru ni ndungata nyingi muno cia Ngai ciurire na kou maundu-ini mau makaigaga niiri ngeragia gukiririria ngaremwo ona ndathi kanitha-ini nie kindu kiria nyonaga uria muthaka nyonaga uria wikirite gakuo gakuhi ngona nyonaga uciero
na ukaga gutungata Ngai, ukaga kwirekereria Ngai akuhuthire. Mau ni mangu, na mangu Ngai ni ahuthiraga mundu wina mangu ni tukuigua. Mangu maria matumite uikio na kiano ukeherera muhiriga wanyu, ati ona riria mwi hamwe maigaga ucio ndari mundu mangihotana nake, ucio ni wa kuhiukirwo, ucio ni gwetua, endaga ithuothe tumuinamirire. Na kiria kina thina ni kiria Ngai ekirite thiini waku. Mangu mau kwi ihinda rigukinya marute wira, uhuthirwo ni Ngai, na wahuthirwo ni Ngai ni ukuhonokia andu a Ngai matige gukua ni ng'aragu. Maandiko makoiga atiriri muraini wa 4, tungiuga ni tugutonya itura, ona kuo kuu itura-ini kuri na ng'aragu, ona no turikwira kuo, na ningi twaikara no turikua, tondu ucio giukai tukagwe moko-ini ma ita ya Asuriata, nao matuhonokia tuture muoyo ri tugiture, no maturaga tugikue twehere. Haha uhoro wa kugwa moko-ini ma ita ya Asuriata, ni ukaina rwimbo ruria ruinagwo ndi mwihio na wanyona ukarikia, ugacoka ukaiga ngugwa moko-ini ma ita ya Asuriata, ona ndiri ona mangu, ona ndiri o mwihia, ona ndiri o kanua kanene to ndihotaga gukiriria ni uria kwaria ndeto, ona ndiri o murogi tondu Jesu ni arahonokia nginya arogi na ago na araguri. Ngugwa ita-ini ria Asuriata, wambia gukuma kana kwariria maroho mau maguthamagira, roho wa muhia wa mwiri ukambia kwariria, ukambia gukuma maroho mau. Kou ni kugwa mita-ini ria Asuriata, ukaiga ndamakuma no ngukua, manjuraga no wega, ona ndathie itari nguo taria Skefa no wega, ndaikara itura-ini no ngukua. Wega ni atia kafanya bia nyingira ita-ini ria Asuriata ngome maroho maya, ukanjia gukemea maroho mogonoraguri, maroho motharia, maroho muhio wa mwiri, maroho maria matumite okorwo wina mangu, ukanjia kumakoma. Wa makoma kamariria, ugacoka ukaiga oi na Ngai undirikane tondu niguo hana, ona ngoro ndugamaga ngahunjiria andu, oi uguo no guo hana, Ngai ndukariganirwo nini. Ukaingira ni murimu gutuite mangu, wina mangu, ugakemera mirimu. Ndaregana na mirimu ya maru, ndaregana na mirimu ya mahindi, ndaregana na mirimu ya nda, ukamikemera. Kou ni kugwa maguru ita-ini ria Asuriata, wona wamikemera ugacoka ukaiga oi Mwathani ukimaririkana mahonie ndukariganirwo ni nie, ona nie ni ndiraturwo. No riu watura oi Ngai honia, Ngai honia, Ngai honia, ona ndukaririkana Ngai honia. Hapana, gwa ita-ini ria Asuriata no coke wire Ngai. Angoro ni ngukwira kou ngihoera andu aria arwaru na ndi murwaru, menda ndure muoyo no ngutura, no ngo ni ngukwira kou no wega, tondu ni tuwi gutire hindi mundu atagakua. Ona ni tuinaga rwimbo ru riria twari thiini wa Catholic, na no kuri aria ithe witu mari o kou na no maruinaga ati gukua no muhaka tugakua, tutingihota gwika atia, uguo gukiragwo. Haya, maandiko makoiga atiri magikiroka gukira rucini, gukira na mairia, niguo mathie kiraro-ini gia Asuriata. Nao makinya o nyumirira-ini ya kiraro kiu gia Asuriata ri, magikora hatire mundu ona umwe. Haleluya. Mokirire tene riria marateire nyina tene na mairia, kuguo riria uramatha ng'aragu, tondu andu aya ni mona turi arwaru, riu ningi ino ni ng'aragu, tugukwira haha ni tukire tene na mairia. Kuguo riria urokira guthi gwetha irathimo ukiraga na mairia,
mairia tene gutari kurathererũka kwina gatuma koguo na riria uraruta wira wa Ngai ukirire na mairia nginya uragie Ngai riu maingigererwo ngero guku ati na ni kanitha ndirathiĩ ati kana ni utungata ndirathiĩ na mairia tondu ndurona wega ni marundurundu andu a mokirire tene na mairia na matioi mokira mathie magakoreki kana moneki masarenda na meneana Paulo he handu akiraga guo akaiga angikorwo gukua gwakwa ni umithio na gutura muoyo ni maciaro ndiri undu ingiuga mwathani arogocwo koguo ndangitigira gukua akeneana ni nguga uria Ngai arenda ni ngwaria uria Ngai arenda ana ngoro ni gukua reke ngwire ndi wira-ini ona thigari iria njega ni tuonaga ciugaga kaba gukwira wira-ini muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuko na muthenya niwe uheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana haleluya muthigari uria mwega ni uria ukuagira wira-ini kana uruagira thũmbĩ yake utuko na muthenya mokira na mairia na hindi ĩno mokira na mairia reke tuigue mũraini wa 6 mathi makora gutire mundu haleluya onawe waimagara ni uguthii ukore gutire murimo haiya na niguo ndiretigirite maroho maya niguo ndiretigirite kiroho giki kihutagio kwario kaundu ngona tari ni ndirerwo ndona anabii magiuka kuri ni ngona tari ni maroka kuruturura waigua handu hau harutio kahenukwo uguthii ukore hatire mundu hatire undu tocio tondu Ngai ni ambiriirie wira ni weneana ni wasarenda urutirwo wira uhuthirwo ni Ngai uhonokia andu a Ngai ukue urutite wira ukue uhuthiritwo ni Ngai maandiko makoiga atiriri ni undu Jehova ni atumite mbutu cia ita cia Ashuriata ciigue mururumo ta wa ngari cia ita ona mururumo ta wa mbarathi o tari mururumo wa mbutu nene muno ya ita nao magikira na o mundu atiri muthamaki wa Isiraeli ni atuhakaniriire hari athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri niguo moke matutharikire ni urona andu amena mango na marathie makiaranagiria onawe waregwo kwanyu wariganirwo ni andu anyu nawe utigane na mothe Ngai ni aririragiria thaka waku hindi ciothe tuike muhiki wa Kristo tonyairio kaini ria mbere ngoro yaku yohanitio na ya muthamaki Jesu haleluya waregwo kwanyu ni mangu nake uyu ngiaregwo kwao toria maandiko thiini wa Jeremia 3:14-15 maigaga agakuruta guthini na gathini na ithuiro na irathiro amugomanie hamwe acokia mwamurire arithia aria maimiranitie ngoro nao mamurithagie na ugi na umenyi wa maundu waigatwo kwanyu ni tondu wa mangu ukiragwo gaga kamundu ni koru muno na getuaga uria gekahonoku getuaga ati ni kapasta haha na ni koru fio na niko gaguthukagia guku wona waregwo gugakorwo kwi ungi uregetwo na haria muoka mwagoma na mukaraniria mukaiguithaniria rwario na nikio tukaga guku thibitari tondu mundu uria muhonu ndabataraga thibitari fataraga mundu uria murwaru woka tukerana matwina mangu warwarire mundu wa Ngai mangu makure maeha mugakirana mukerana matoikara ha tugugikua makerana ni tuthie makerana koguo na we wina mangu nawe wina mangu riria tukomanite guku twaranagiria rwario ruraiguika na twaria rwario ruraiguika no tukuigua maandiko magiuka kurikirira andu aya no macokire kuhonokia Isiraeli o ithuĩ no ithuĩ turi honokia andu aitu ona matuikitie na kiano ona matumenete ni tondu wa mawathe maria turi namo na tugutungata Ngai twina mangu
nginya itua rĩa Ngai rĩkinyanĩre, wega wa Ngai wĩhande, na tũtigatiga kuga Jesu nĩ mwathani, kana twĩna mangũ kana tũtirĩ, tũtigatiga kuga ũrĩa wĩ mwega ta ũrĩa tũinire rwĩmbo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na haha ũhoro wa andũ acio a Suriata maigua mũrurumo, njingiri kana ciĩgamba ici ndĩmwĩrire ũhoro wacio nĩ ciohereirwo magũrũ, o mũndũ ena igĩrĩ, kũgũrũ gũkũ na gũkũ, andũ ana nĩ magũrũ manana. Njingiri icio kana ciĩgamba icio makinya ũguo marakinya o mathiĩte, na tondũ mokĩra na mairia na nĩ mathira guoya metigĩra maga gwĩtigĩra gĩkuũ, na Saitani ahũthĩraga guoya nĩgetha twĩtigĩre gĩkuũ, twage gũkinyĩra indo citũ. Teanĩria guoya, tiga gwĩtigĩra gĩkuũ, tondũ Ngai ndereka ũkue. Umagare ũgakinyĩra indo ciaku, ũkinye na hinya ũguo, ta nũgũ ya njamba kana ta ngati ya nyanake, ũgakinya na hinya ũguo. Haleluya! Hũmbũra thĩ no rũme na ikeha, mathire na mairia makinya ũguo, kũgũrũ gũkũ gwakinya gũkũ gũgakinya, o mũndũ akinyaga hake to matiagĩkinyanagĩra hamwe. Mĩrurumo ĩyo yanyitithanio nĩ Ngai ĩkĩruruma bũrũri mũgima. Asuriata makiuga mũthamaki wa Isiraeli nĩ atũhakanĩrĩire. Koguo kũhakana ti hĩndĩ kwambĩrĩria, mĩoyo mĩingĩ yanahakanĩrĩrwo nĩgetha ĩkaninwo. Marona mũthamaki wa Isiraeli ndegũka gũtũnina, rĩu no ahakanire nĩgetha tũragwo. Na inyuĩ mũhakanagĩrĩra andũ nĩgetha maninwo muoyo, kana mũkahakanĩrĩra nĩgetha iheo cihotomio. Inyuĩ mũrutaga wĩra wa kũhakanĩrĩra andũ nĩgetha kĩhoto kĩage kĩene. Mũrogarũrwo nĩ Ngai tondũ ena tha na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maigire atĩrĩ, tũrĩ ahakanĩrĩre nĩ mũthamaki wa Isiraeli. Etĩte athamaki a Hiti, ageta athamaki a kũndũ guothe. Ndũraigua mũrurumo ũcio nĩ wa mbũtũ nene mũno, na nĩ mũrurumo wa andũ ana. Tamaka we na mwarĩ wa ithe wanyu ũrĩa wĩingatĩtwo kwao, na mũrũ wa ithe wanyu ũcio Ngai atũmĩte aregwo nĩ itũũra, akaimagara gũcaria ũboco, nawe ũkaima kwanyu ũkaimagara gũcaria ũboco. Ngai akamũnyitithania mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, tondũ mwĩna mangũ. Ũyũ acarie tũnini nawe tũnini, mũgomanie muone kana nĩ mũgũkũria bũrũri kana itũũra. Mũkaranĩria we na mũtumia waku kana we na ũcio mũrũ wa ithe wanyu wa itũũra, mũkanyitana mũkamomora, rũthingo rwa Jeriko rũkagwa. Haleluya! Koguo rĩrĩa ũrona mwarĩ kana mũrũ wa ithe wanyu, tiga kũmuona na wathe ũcio enaguo, tiga kuona mangũ mau ũmwĩra ndugu dada nae mama kũrĩte nginya matũ ndũroneka, nginya maniũrũ mangũ makũrĩ niona matindĩte tawe. Rora nginya ciara ciaku hatirĩ nĩ ndĩe nĩ mangũ. Aca muonage ũkona Ngai, mũngĩruta wĩra mũnyitane mwĩ hamwe, mũmomore itũũra, mwĩrane tũgũthiũrũrũka mathiũrũrũka mana kana mathiũrũrũka maigana. Ciĩgamba ici cia andũ ana, o mũndũ ena igĩrĩ magũrũ. Haleluya! Tonai ũrĩa Ngai arutaga wĩra, arurumirie mũrurumo. Andũ acio makĩigua hai hapana tutoroke. Ũngĩkorwo rĩ, kana ũngĩigua Ngai nĩ okire rĩ, kana nĩ waigua nĩ gĩkuũ rĩ, nĩ ũgũthara ona gacibũ, ona thahabu nĩ ũgũthara, ona indo iria icio, ona mũtumia ũcio wendete mũno nĩ ũkũmũthara. Nĩ kĩguna njia kaihũna kwao, uga kaihũna kwao, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kwao. Rĩu mũndũ nĩ athare muoyo wake, ũgagĩtema ihenya ũrĩcoka kũririkana Ngai na ndamwĩrĩire na ngĩhĩta mwĩhĩtwa, ndĩkũmenyagĩrĩra na ngakũgitĩra hĩndĩ ya kĩeha na ya maithori, hĩndĩ ĩrĩa njega na ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Reke ngwĩre we mũthuri na mũtumia ũyũ, ũngĩenda kũmenya kana mũkaguo kana mũrũme guo nĩ akwendete, haikinyĩrĩre rĩu hĩndĩ ta ĩyo mũrurumo wa Jehova arurumie, nĩguo ũngĩmenya hujui unasemanga unajua, hujui kũngiũka kamwene ni hanini ũguo ũngiugaga ndarĩ mũka wakwa rĩ,
murume wakwa rĩ, mũrũ wa ithe witũ arĩ. Haleluya! Tondũ mũrurumo wa Jehova Ngai nĩ watũmire nginya athamaki kana ita rĩrĩ rĩũre. Ewe rĩ, mago mau wĩnamo rĩ, nĩ ũkũrega gũtungatĩra Ngai na nĩwe ũgũthi kwenyania mĩthingi ya ndaimono ĩrĩa ĩtũraga ĩgĩtagĩra kwanyu hinya, ĩrĩa ĩtũraga ĩgĩtagĩra bũrũri wanyu hinya. Hoera ngũhoere, reke tũgwatanie ngwatio, tondũ niĩ ndahoera gwitũ gũtirĩ ũndũ kũroka, ndahoera mũciĩ wakwa gũtirĩ ũndũ kũroka, ndihoere waku nawe ũhoere wakwa. Tũtitige kwĩrana mango mahana ona, mũtiĩranage ona rĩrĩa mwĩna mũthuri waku nyũmba kana mũtumia waku kana ciana ciaku iria Ngai akũhete, mũtwarane rũgendo, ta merage atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kĩna hoera na ni nĩ ngũhoere, ũrenda kĩ? Rĩu nao angĩ tondũ makoragwo mena ũhinga matiendaga gũkiumbũrania, ndĩ mũtumia ndingĩenda kũmenywo nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ, nawe wĩ mũthuri ndũngĩenda kũmenyeka nĩ ũrenda ũndũ. Rĩu hau nĩho hakĩingĩraga ũhinga ũgakĩremwo nĩ kuga. Hoyanĩrai, wewe hoera gũtirĩ ũndũ hegũka, na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũno tũkagwatania ngwatio ndungata cia Ngai, tũkaiga Elisha mbere, kipao mbere, tũige ndungata ya Ngai mbere. Archbishop John Githire mahinda maya nĩgetha bũrũri witũ wĩhande, arathĩ aige ng'aragu ĩno rũciũ rũcinĩ ĩgakorwo ibaba ikiumona, hakagĩa na ngarari na mũnene na ũthamaki, tondũ ũthamaki kaingĩ ũngĩmũrĩkwo ndwendaga ndungata cia Ngai. Mathugunda maku ona Jehova angĩtua, tiga kũhingũra kana kũre, ona angĩtua atue, acitue ndirica icio, acituanie, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhana. Nake ndungata ya Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũramũhoera ũtegũtigithĩria, nĩ tondũ ũrĩa ũramũnyitĩra ũtegũtigithĩria, akauga ũndũ ũcio kawona na ndũkarĩa, irio icio gaciona na ndũgacirĩa. Haleluya! Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, 7 maandĩko nĩ athamaki wa kerĩ 2 mũraini wa 7 twambĩrĩirie wa mbere. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao, ona kĩo kĩraro kĩao, magĩgĩtigara oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ, magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Haleluya! Ona thũ citũ ĩno megũkobia ũrĩa tũreka, wokĩra na mairia ũrũrwe nĩ ũndũ wa bũrũri waku na andũ anyu, wokĩra na mairia nginya thũ ciaku ikũra na mairia, wacererwo ũkĩra mũthenya riũa rĩrĩa rĩng'ang'atharĩte ũũ, ĩno ndũrĩ ũndũ ũrĩgĩciĩka tondũ nĩ irakuona. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mairia, korwo andũ aya nĩ monaga, nĩ korwo gũtiarĩ na mairia nĩ mangĩacũthĩrĩirie mone, mone arĩa nĩ andũ, kwaca nĩ ana, ona nĩ mangĩeranire reke tũrore, arĩa nĩ andũ na nĩ ana, mũraiga nĩ ngari ciĩkũ, tũtakĩrĩ handũ tũrona ngari. Ndũtige toro mũndũ wa Ngai, ndũkĩre na mairia rĩrĩa kũtaroneka wega, nĩgetha thũ ciaku nacio ciũrĩ ona mairia, cigũtigĩre thahabu, cigũtigĩre fedha, cigũtigĩre mĩgũnda, cigũtigĩre cikaro ciao, citige mbarathi ciao, citige kila kĩndũ gĩacio na mairia. Ndungata cia Ngai tũtiũkĩre toro, tũtiũkĩre toro, tũkinyĩre indo citũ na mairia, gũtekũmakania kana twĩna mangũ kana tũtirĩ, ona na twĩna ng'aragu, istoshe ng'aragu iko, mũndũ mũhũtu nĩ atĩ angĩhota. Haleluya! Tũkĩre toro nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai na wĩra wa Ngai na bamĩrĩ citũ o ici ciatũregire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, makĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo. Handũ hakinyaga ũkaiga kaba honokie muoyo, ndigũkwĩra ndĩrore, wacha niokoe. Nyakang'o ũyũ wa mũndũ mũkara atinda akĩnjĩkĩrĩra tũirio poison,
Nyakang'oyo nginya ndarenda ona kuhurira nguo Nyakang'oyo riu arenda kunjuraga kahora kehonokie muoyo ugethara na Ngai agatigwo ario Ngai mau no mango akeragwo teire muka na no muono teire no muono riu ikare hau one kibanga kiroka gutemo gieterere Tharamuoyo mau nĩ mango na Ngai no aritũma kwagĩrĩre gũgũkĩagĩrĩra tũtiarahoke ndungata cia Ngai no tige gwĩtigĩra o ũguo hana ĩra Ngai hũthĩra ũguo hana wĩra wa Ngai ũrutĩke andũ aingĩ arĩa morĩire na kũu moke na rĩrĩ 8 hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mango makinyĩte nyumĩrĩra ya kĩrarori magĩtonya hema ĩmwe makĩrĩa irio ng'aragu nĩyo yuma mbere ndungata na mango makinyire hema ya mbere kwanja marĩire irio tondũ kwarĩ na irio na irio ici nĩ irĩkũ tigaga kũiganĩra kugaga atĩrĩrĩ ndĩrenda Ngai he gĩa kũrĩa he irio Ngai he gĩa kũnyua atĩ waheo gaturungi tũmacani na gacukari na tũmaĩ ũkaiganĩra waheo macakura ũkaiganĩra hapana ĩraga Ngai he ndĩrehe irio na nĩ irio njega cia gwaka mwĩrĩ ti macakura wetia macakura ũkũrĩo macakura wetia cai ũkũheo cai turungi hapana ugaga ona karia nĩgekĩragwo macani matheri na ndũkaga ĩni tũrakiugĩra guo kĩgongona-inĩ na mwene indo ciothe nĩwe wĩna hinya haya andũ a Ngai ti akũrĩaga macakura atĩ woi niĩ ndĩroria o gakũnjiga muoyo tu na arĩ korwo ndona mũtu njage nyeni mũtu ũgũgũtwara kũ ona tikaba ũkĩrĩe nyeni mũtu ũikare na ciothe tondũ nĩ itwaranaga Ngai ndakũhe nyama na maĩ na mũgate kanyama gagĩtwaranaga wega na mũgate mau atakĩrĩ macakura mambirie kũrĩa rĩu nawe rĩrĩa waingĩra wĩna mango Ngai akũiguĩra tha waingĩra kĩraro-inĩ kĩa mbere kana hema-inĩ ya mbere kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrĩa ũrĩe Roho Mũtheru ũnyue Jesu Kristo ũrĩe mũgate wa muoyo ũrĩe ũhũne rĩu wahũna tũreke ndungata cia Ngai tũigue kuma kũrĩa na kũnyua na mathaa nĩ matũteng'eririe tũtirĩkia makĩnyua magĩcoka magĩkua betha na thahabu ona nguo macirutĩte kuo magĩthiĩ magĩcihitha ningĩ makĩhũndũka magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ makĩruta indo ingĩ kuo magĩthiĩ magĩcihitha ndungata cia Ngai haha betha mũno mathiĩ hema-inĩ ĩngĩ makora betha na thahabu na nguo iria njega haleluya tondũ indo iria ciothe njega nĩ cia andũ a Ngai haha nĩ hekuonekana mũigana wa ũrĩa ũkũhota gwĩtahĩra betha nyũmba-inĩ ya Ngai ĩna betha ĩna thitoo ya betha na thahabu na nguo ũretahĩra atĩa nĩgetha wĩhithĩre nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ ũndũ wa andũ anyu na bũrũri wanyu nĩ tondũ ndũngĩgĩa betha icio ũcoke wonage mũrũ wa nyũkwa agĩthĩnĩka kana mwarĩ wa nyũkwa agĩthĩnĩka haleluya ũingĩrĩte hema ya mbere nĩ kũrĩa ũkarĩa ũkahũna ngacokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩa tuokire na mango thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ngenagĩra Ngai tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩambaga kũhũnia mũndũ ng'aragu ya irio cia nda kanitha wa Ngai wa Theophilus ikinyagia mũthia gũtirĩ mũndũ cokaga gũkaya ũhoro wa irio cia nda tondũ kwĩna ũrĩo no nyuo na mũgetĩkania nani tondũ ndĩ mũira woguo ũrĩa ũrararagĩra na hau waingĩra hema-inĩ ya mbere ya kũrĩa na kũnyua tũtiraragĩra ũmũthĩ ũyũ na nĩ ithuĩ tũheanaga gĩa kũrĩa haleluya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ
mathiĩ mahitha mathiĩ magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ nĩ magĩire hinya nĩ mahũnire rĩu maraingĩra nĩ tarĩ kwao. Ta imagine Ngai agĩkũrekereria thĩinĩ wa nyũmba yake tondũ itũũro icio ci gũkũ agakũingĩria haha ũgeta wara na nĩ kwene nĩ gwathũ gwa Suriata. Haleluya ndungata ta wĩonere nginya kĩea gĩaku harĩa hega wendaga ta wona ngari ĩrĩa wendaga njega ta ingĩra Ngai agũcerie kũu guothe nĩ icera rĩa Ngai ũrĩa rĩ bata ũrathiĩ ũkaingĩra ĩno ona ndũretigĩra kana ita rĩrĩ na mbarathi nĩ iroka. Haleluya makĩrana magĩcihitha kenda magĩgĩcoka magĩkĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ tũtireka wega ũmũthĩ-rĩ nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki ndũngĩgĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa-rĩ ũru nĩ ũgũtũcokerera tondũ ũcio rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Tarorei andũ a mangũ maku nomo marakwĩra ndireka wega nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ ndige gweterera gũkĩe ngaheane ũhoro ũyũ kũrĩ andũ a nyũmba ya mũthamaki. Hau noho riuga tũtireka wega mũkerana nĩ tumagare tũtware ndũmĩrĩri njega kũrĩ arĩa matũingatire arĩa makũregire na arĩa makũingatire no marĩgwĩta na mauge gũtigũcemanio gũkũ ng'ani atarĩ haha tũtirĩ ũndũ tũngĩambia atarĩ haha githĩ mũtiũĩ nĩwe mũkũrũ witũ githĩ mũtiũĩ nĩwe ndungata ya Ngai gũkũ. Haiya ndungata cia Ngai mathaa namo matikĩrĩ mangĩia angĩkorwo tũtirarĩkia. Haleluya tondũ ũcio magĩgĩthi magĩgĩta aikari a kĩhingo gĩa itũũra makĩmahe ũhoro makiuga atĩrĩ tũthire twakinya kĩraro-inĩ gĩa Suriata na atĩrĩ twakora hatarĩ mũndũ ona ũmwe kana mugio wa mũndũ ona ũmwe tiga o mbarathi tũkorire ciohetwo ona ndigiri kohwo ona ciohe matwacikora oro ũguo o ta ũrĩa iratariĩ. 11 na aikari acio a kĩhingo magĩkĩanĩrĩra makĩheana ũhoro ũcio kwĩ nyũmba ya mũthamaki. Nowe mũthamaki akĩarahũka o ũtukũ akĩra ndungata ciake atĩrĩ rĩu nĩ ngũmuonia ũrĩa Suriata matwĩkĩte nĩ moĩ atĩ tũrĩ ahũtu na tondũ ũcio mathiĩte makoima kĩraro-inĩ nĩguo makehithe na kũu gĩthaka-inĩ makoiga atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mariuma itũũra-inĩ-rĩ nĩguo twĩmagwata mĩgwate tũcoke tũtonye itũũra. Haha ona tũtirĩ tũretĩkia mũndũ wa Ngai ndũrĩ ũretĩkia atĩ Ngai nĩ arekereirie kĩea gĩaku na nyũmba ciaku cia gũkomborithia ndũrĩ ũretĩkia atĩ maũndũ manene maku nĩ marekereirie ũrĩ o haha na nganja ũkiuga nĩ gũtuoheria indo ici ona ndũretĩkia mbarathi ona ũtakĩrĩ wona na wonagĩra mbarathi show-inĩ kana ũkonera mbarathi TV-inĩ ndũretĩkia nginya ndigiri nĩ ciaku ũrĩ ona nganja ũraiga nĩ kuohio wehokire maroho gatũgĩragia caitani nginya rona nĩ gũtuoheria marenda gũtũnyita mĩgwate. Ndungata cia Ngai mũtinjĩtĩkĩrie tũkinyie hau nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu kĩngĩ Ngai angĩenda to tũkarĩkĩrĩria hau na wathiĩ hau kĩanda nĩ ũkũigua atĩ mũndũ ũcio werĩtwo nĩ akona ũhoro wa irio na ndakarĩa nĩ tondũ wa gũtharaũ mũndũ wa Ngai na kũhũthia mũndũ wa Ngai. Irio icio rĩrĩa ciokire tondũ ndigiri o icio na mbarathi icio nocio ciakuire indo mũtu ũkĩanjia kwendio cekeri icio maraiga o ũrĩa kwerĩtwo nũĩ mũndũ wa Ngai arangĩrĩirio na makinya nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ bũrũri ũcio mũnene ũcio mũthamaki etiranagia na guoko gwake arangĩrĩirie agĩkua. Ndungata cia Ngai Ngai angĩgatũhe mweke nĩ tũkarĩkĩrĩria. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na matugi koguo tũtigetigĩre tũtiokire tũrĩega tuokire na mangũ na nĩ ithuĩ tũkũhonokia andũ aitũ na bũrũri witũ. Ngai amũrathime. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ nĩ rĩa kũruta indo citũ arĩa tũrĩ kanitha ithandũkũ rĩ haha arĩa tũrĩ hau
namba citũ nĩ tũkwandĩkĩrwo hau tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio nĩgetha mũgambo ũyũ gũkinyĩrĩre na njĩra ĩrĩa ĩgwete na yagĩrĩire. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi tũgĩthiĩ na mbere na kũruta indo citũ na tũcoke oroho ndĩmũririkanie ũhoro wa monthly prayers. Ngwatio itũ ndĩrĩrathira ndungata cia Ngai nĩ Friday ĩno ĩroka rekei twĩrutanĩrie ng'aragu ĩhaga rĩrĩa ĩ hakuhĩ kumwo rũgendo rũritũhaga rĩrĩa rwakuhĩrĩria kũrĩka wĩhihinyanie biũ wĩrute ngwatie no ĩthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie na no tũkũgoca Ngai. Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maruta marĩa marutwo nĩ andũ aku marathime ũmaramĩrie mĩhaka maciarithĩrie maita igana kwa igana ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi makĩria ũmagitĩrĩre ũmarĩithie na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Haleluya. Tuge no kuhe marĩtwa maitũ nigetha tureke githomo githie na mbere kia wana yuthi wazee watu wote wamefika na ninawia radhi ni tondu wa guthie o uguo na mbere na uhoro ucio ni hari ogeire sama ndungitigika. Tuge maritwa maitu no kuhi. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Ha maritwa nĩ Ruthu Njoki rũcinĩ rwega nĩ honokete na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Mũrathimwo inyuĩ mũgũtwĩroragĩra ona inyuĩ mũgũtũthikagĩrĩria mũrathimwo nĩ Ngai witũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Margaret Wangui. Asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Wabariki na watendee mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ani maritwa ni Benedict Wambui ni honokete rucinĩ rũrũ rwega ngoro yakwa nĩ njega eroreri aitũ Ngai amũrathime kaingĩra service ĩyo ĩngĩ mũrorathimwo nĩ Ngai. Amen. Na ningĩtwo mũtungatĩri Ruthu Njoki ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Ngai amũrathime tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mahinda ta macio na mwĩkwo maũndũ mega na maũtugi mũtigathiĩ ũrĩa mĩtambo tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Rekei tũigue mũgambo wa mũndũ wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ũgũtwĩra na harĩa ũgũtũkinyia nĩgetha tũgĩe na rwĩmbo ruogoci. Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya, Haleluya hosana, haleluya, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya, haleluya, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya, Hallelujah, Hosanna. haleluya hosana. Como
kũigũrũ ũmĩrĩria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Imana thutha ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria mũndũ mothe marĩ na mũthia. irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna
munene thakame aine ya Jesu Kristo kwina ũtaria munene thakame ine ya Jesu kwina hinya munene thakame ine ya Jesu Kristo kwina hinya munene thakame ine ya Jesu irathimo nyingĩ thakame ine ya Jesu Kristo irathimo nyingĩ thakame ine ya Jesu kwina ũtaria munene thakame ine ya Jesu Kristo kwina ũtaria munene thakame ine ya Jesu. Thank you. Twagucokeria ngatho twagũtĩa ithe wa mwathani witũ Jesu tukiuga gwaku kwina thayo tukiuga gwaku ni kuri ũtoria ni wega muthamaki ni gutukinyiria muthenya witagwo umuthi nigetha tugwenja-ini ciaku muthamaki tugucokeria ngatho tugigutia na tugikwambararia muno makiri ithe wa mwathani witũ Jesu. Thengio ni gutuiguira tha, thengio ni gututua matigari nikio twi nyumba-ini yaku muthamaki tukimenya twina gitumi kiega na kiene gia guka guguthathaia na gukumia na nyimbo na thaburi. Twagucokeria ngatho ni tondu wa kamweke kau utuoneire ithe wa mwathani witũ Jesu. Ti uria twikite wega muno muthamaki no ni tha ciaku no tugu waku tukinyeirie nikio turatumura kanua gaitu tukaiga ni kuri na irathimo ni kuri na utugi ona ni kuri na thayo muingi thiini wa nyumba yaku Jesu. Twagucokeria ngatho tukiregana na mauru mothe ma Saitani ihoto ciothe ingirugamio ni Saitani ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi. Thengio ni tondu ni gutungatitwo muthamaki ona no tuguthie na mbere na gugutungata. Turarika roho waku mutheru agie mahinda guku na thamake hinda ri na ithaa riri tukira Saitani na andu ake ndari na kamweke thiini wa utungata uyu Jesu Kristo bendera yake niyo arathamaka. Ngai wako na mwathani wako ni twagucokeria ngatho twagutia tukimenya we mwega na we mutugi na gutire ngai ungi uhana tawe. Ihinda riri twaingira ria guthathaia na nyimbo muthamaki ona guthaburi muthamaki itikira gukorwo gwaku kwiho muthenya wa umuthi tureganite na mauru mothe muthamaki Ngai ona tukira mahitia na mehia maria tungiko twikite thiko ici cokete na thutha na nigethe tutwiki gwitikirika thiini wa igongona ria muthenya wa umuthi twakiariria wega waku no tugu waku thiini wa kigongona giki kona inya cia kigongona giki twaria wega waku no tugu waku Jesu. Indo ici muthamaki na tondu ithondeketwo na moko ma andu kindu giothe muthamaki kihuthikaga ni tondu wa kiugo giaku Ngai twaciariria na mugambo itinginyitwo migwate ni Saitani ona aria macihuthagira muthamaki twamaniana na kurwe Ngai wako na mwathani wako matwikia gwitikirika ni indo ici muthamaki na nigetha irute wira itari na undu kana kindu igutuma wira waku ucoke na thutha. Twagucokeria ngatho twagutia ona aria makinyite kigongona-ini ona aria mari njira-ini muthamaki mahiuhiuhie Ngai wakwa twetia muraika waku mwikairi wako marangira na kumakinya nigetha tuthie na mbere na guthathaia ritwa riaku Ngai. Riu tukiingira guguthathaia Baba ri itikira roho waku mutheru athamake rio wiki twage kuonekana muthamaki Ngai nowe wonekane Baba. Nyimbo iria tukuina muthamaki Ngai utungata othe ugutungatwo Jesu ugutungatwo kuringana na uria ithe itu Ngai wendete no tutigugutungata ta mutigo Ngai na tutikoina nyimbo nigetha tukenie andu Ngai tutigukuhoya nigetha tumakie andu Jesu no tugukuhoya ni tondu niwe wathanite thie na mbere na guthamaka Ngai weka na uguo muno gocine ciaku Ngai wega-ini waku Ngai na wa muruguo Jesu twana twacokia ngatho. Tukisema wewe ni Mungu mwaminifu na wewe ni Mungu mkuu. Dear Lord, this is the day that you have made. We are going to rejoice and be glad in it. Tunapoendelea kwa nyimbo za sifa Bwana,
nyimbo za kukuabudu, tunaalika uwepo wako Bwana. We invite your presence this morning, dear Lord. You walk with us, my God. We speak blessings, dear Lord, in this month of August, my God. This is our first service in August, my God. The first Sunday in this month of August. We are speaking your glory, my Father. We are speaking your divine protection. We are speaking your divine protection this month, dear Lord. Dear Lord, we pray for your provision. We call you Jehovah Jireh this month, my God. We call you Jehovah Rapha, our healer, my God. This month, dear Lord, we call you Jehovah Shalom, our peace, my Father. We call you Jehovah Rohi, our shepherd, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Thank you for all the members who are here, my Father. They are blessed of you, my Father. Waonekanie Bwana. Even those who are on the way coming, may you visit them, my Father. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen.
Tunasongea
tuwe huru. Wewe Bwana ndiye uliyepeana mwanao wa pekee. Wewe ulimpenda zaidi, ila Bwana ukampeana ili akafa kwa ajili yetu Bwana. Kumbuka kifo chake msalabani, ukaweze kututakasa Bwana, tukaweze kukubalika kwako Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo. Katika hii ibada ya siku ya leo, tunaalika Roho wako Mtakatifu Bwana, ili awe kiongozi wetu Bwana, ili awe mwelekezi wetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunachokatana nacho Bwana, ni katika jina la Yesu tunakataa kila mpango wa yule mwovu aliyoyapanga siku ya leo, Bwana wa mabwana, kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunakilia kwamba Mungu, tuko zaidi yake Bwana, tuko zaidi ya nguvu zake, maana uko pamoja nasi, maana wewe mkono wako uko pamoja nasi, na hakuna nguvu yeyote Bwana iwezayo Mfalme kukushinda Mungu wetu. Wewe ndiye tunakimbilia kwako, tunakimbilia kwako Mfalme, kama Daudi alivyokimbilia kwako, tunakimbilia kwako Bwana, maana tunafahamu ya kwamba kwako Bwana kuna pumziko. Bwana, wanaokimbilia kwako Bwana, wewe unawapa pumziko. Nena nasi siku ya leo, nena na mioyo yetu siku ya leo, tutembelee Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka mawazo yetu, kumbuka mioyo yetu Bwana, kumbuka familia zetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kwa familia zetu Bwana, kuna waliofungwa na yule mwovu, lakini kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo tunatangaza ukombozi katika jina lako Bwana. Tunatangaza ukombozi, tunatangaza ukombozi, tunatangaza ukombozi, tunatangaza ufufuo wa mambo yaliyokufa maishani mwetu, maana Bwana wewe unaweza kuyafufua Bwana yanayoonekana yakiwa yamekufa. Bwana wewe unatenda, tenda sasa katika maisha yetu, tenda sasa katika familia zetu, katika jina la Yesu Kristo. Tenda sasa Bwana, maana wewe unaweza. Tenda sasa Bwana, maana wewe unaweza. Tenda sasa Bwana, maana wewe unaweza. Tunakukimbilia wewe peke yako, tunakukimbilia wewe peke yako Bwana. Hallelujah, oh Lord. Have mercy on our souls, have mercy on our lives, oh God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you are the Lord, you are the only God, oh Father. You are with us, oh Jehovah Lord. You are with us, oh Jehovah Lord. Your word says, Jehovah Lord, that whoever is in us, oh God, is greater than who is in the world. And so, Jehovah Lord, we declare, because we know, Jehovah, that you are greater than who is in the world. Welcome, Lord. Welcome, Lord.
Mtakatifu atawale. Wacha Roho wako Mtakatifu atawale Bwana katika maisha yetu Bwana. Tawala, tawala Bwana, tawala. Nakusubiri Bwana, wewe tawala. Wewe ndiye kimbilio letu Mfalme. Tunaangazia macho yetu kwenye mlima kama Daudi Bwana alivyosema, msaada wetu unatoka huko. Tunaangazia macho yetu mbinguni Bwana, Bwana huko ndiko uliko Bwana, msaada wetu huko kwako ya Mfalme. Naomba msaada wako, naomba msaada wako Bwana, naomba msaada wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe
ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie. Ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo ngũkũinĩra, nĩngũraha mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie. Ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo ngũkũinĩra, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo naniĩ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo naniĩ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, kuga wĩ Ngai, Yesu, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, nĩngũraha mawĩko makwa, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie. Ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo ngũkũinĩra, nĩngũraha mawĩko maku, nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie. Ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo ngũkũinĩra, niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega, Yesu, ndigatiga marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, Yesu, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, niĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo, Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraga nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, akinya irĩma-inĩ nyambatania nawe, Ngai
kundu guothe gutwarana nawe kuria kwaraganu akinya irema-ini nyabatania onawe ugaga nguru niriagukire Jehova araigare getige komaka nyamukirira giaku nigiki kunyamarika ukamukinye onawe ugaga nguru niriagukire Jehova araigare getige komaka nyamukirira giaku nigiki kunyamarika ukamukinyira iwe nawe oturaga aukariaine wetereire muraika oke ujuge mai thikiriria wigue uge wa Jehova niwoya kibali yakuna witware we nawe oturaga aukariaine wetereire muraika oke ujuge mai thikiriria wigue uge wa Jehova niwoya kibali yakuna witware onawe ugaga Jehova araigare getige komaka nyamukirira giaku kunyamarika ukamukinya onawe ugaga nguru niriagukire Jehova araigare getige komaka nyamukirira giaku nigiki kunyamarika ukamukinya onawe niriagukire Jehova getige komaka nyamukirira giaku nigiki kunyamarika ukamukinya onawe ugaga nguru niriagukire Jehova araigare getige komaka nyamukirira giaku nigikinywa iguru kunyamarika gwaku ukamukinyira nitwagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi Ngai ni undu wonene no tugi waku Ngai tugitumura tunua twitu tukiariria mweri uyu wa August mwathani tukiuga mweri uyu ni wa irathimo mwathani tukiririkana holiday no mwathani ihinda-ini riri ciana ihingite cukuru mwathani tuika wa guciririkana mwathani na gucigitira mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Dear Lord, we say thank you for this month of August, my Father. We commit it into your hands, my Father. Even as we pray for all the learners, dear Lord, wherever they are blessed of you, my Father. Dear Lord, we worship you and glorify your name. Tunaombea siku ya Friday on 7th, my God. Dear Lord, we remember that day, my Father.
Heavenly Father, we ask that your kingdom will reign, my Father. That your kingdom will be here, my Father. That utukufu wako Bwana utakuwa hapa Bwana. Your glory will reign here, my Father. In the mighty name of Jesus. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu tunaomba siku ya leo Bwana. Dear Lord, we worship you, my Father. We enter your gates with thanksgiving, my Father. We enter this month with Psalms 100, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mwema Bwana. Dear Lord, be our shepherd this month, my God. Be our deliverer this month, my God. Be our healer this month, my God. Be our protector this month, my God. May you provide for us, my Father. May you meet us at the point of our needs, my God. All the Sundays for this month, my God, ziko mikononi mwako Bwana. Tunasema ni asante, even for our Archbishop Dr. John Githiri, my God. May you visit him and leave a mark, my God. We say thank you even for the pastor in charge, my God, Pastor Lucy, my Father. Tunasema ni asante Bwana, even for Pastor George, my God. We say thank you for Pastor Ann, my Father. Tunasema ni asante for Pastor Margaret, my God, and also dear Lord, Pastor Wainaina, my Father. We say thank you, dear Lord, for your goodness. Your mercy will be upon us this month, my God. We declare that we are more than conquerors, my God. We declare that we are going to arise and shine, my Father, because dear Lord, our trust is in you, my Father. Tunasema ni asante Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Majina yote mazuri ni yako Bwana, and dear Lord, we are seeking you first, my God. We are seeking your kingdom first, my Father. We worship you and glorify your name. Amen. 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 Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, unibariki Bwana, unibariki, unibariki Bwana, unibariki. Mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi. Peke yetu hatuwezi huu mwezi Bwana, peke yetu hatuwezi huu mwezi Bwana. Tushike mkono katika njia zote Bwana, tushike mkono Bwana na utuongoze Bwana. We worship you and glorify your name. In the mighty name of Jesus we do pray and believe. Amen, amen, amen. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. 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 Hallelujah, tumwambie Bwana
sasa pepea, peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Yesu sasa pepea, peperusha bendera, peperusha ya Yesu. Yesu sasa pepea, bendera yake Yesu sasa inapepea. Pepea, bendera yake Yesu sasa inapepea. Yesu sasa bendera yake Yesu sasa inapepea. Sasa pepea, bendera yake Yesu sasa inapepea. Yesu sasa peperusha bendera ya Yesu. Wapi shangwe kwa Yesu, wapi makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya. Unaweza keti sasa. Nawambia mtu happy new month. Good. The month of August is here, and we are saying that our good God has been with us. Bwana asifiwe sana. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. Ni mkono wa Mungu umetubeba. Bwana asifiwe sana. So before I welcome Pastor Inaina, I want to read one or two books. We have been reminded to arise and shine. Bwana asifiwe sana. The book of Isaiah 60. I read Isaiah 60 verse 1 and 2. Isaiah 60 verse 1. The book of Isaiah 60 verse 1 says, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you." Bwana asifiwe sana. So to arise and to shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Bwana asifiwe sana. So when the glory of God is upon us, even if things may not be working well with us, the peace of God will surpass all understanding. Bwana asifiwe sana. And this glory of the Lord is what we need in this month. Bwana asifiwe sana. Verse 2, "For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people, but the Lord will arise over you." Bwana asifiwe sana. May the Lord arise for you this month. Bwana asifiwe sana. May the Lord arise for your family this month. Bwana asifiwe sana. May the Lord arise for the Theophilus Church Jathaini. Bwana asifiwe sana. I want to end with Ezra, also talking about to arise. Ezra 10. Ezra 10 verse 4. Ezra 10 verse 4. The Bible says in Ezra is between Nehemiah and 2nd Chronicles. Ezra. So Ezra 10 verse 4 says, "Arise, for this matter
is your responsibility. We also are with you. Be of good courage and do it. I read the first part first. Arise, for this matter is your responsibility. Bwana asifiwe sana. So we all have a responsibility in building the body of Christ. Bwana asifiwe sana. All of us here, we have a responsibility. And there are those maybe who have been called to be intercessors, to stand in the gap. Bwana asifiwe sana. God is reminding you today to arise. As we enter into the last phase of the year, God is reminding me to arise and to take arise, for this matter is your responsibility. We all have a responsibility. We all have our duties. And if you don't arise, no one will fill your gap. Bwana asifiwe sana. If it is in the area of, making sure that the church is well arranged, cleaning, and so many things, all of us, we have been called, and we are being reminded to arise. Bwana asifiwe sana. Arise, for this matter is your responsibility. We also are with you. Be of good courage and do it. Bwana asifiwe sana. So as we start the month, let's have that in mind, that there is a responsibility that God has given us in different areas. Let's pray. Lord, we thank you for your word in the book of Ezra 10 verse 4. We say thank you, dear Lord, for your word in Isaiah 60 verse 1 and 2. You have reminded us to arise, dear Lord. Heavenly Father, as we start this month, we pray that you will be with us. We are speaking your presence, dear Lord, your divine protection, your cover this month of August. In a special way, we remember all the learners, wherever they are, as they continue with their holidays. Heavenly Father, may you walk with them. In a special way, we pray for those called by this altar, the Theophilus Church, my Father. Wherever they are, may you have mercy on them, my God. None of them will disappear, dear Lord. None of them will disappear, will be sick, my Father, because they are blessed of you, my Father. We also pray for the first Friday on 7th, dear Lord. Heavenly Father, we speak your kingdom to come here, my Father. You come and reign, dear Lord. We don't take it for granted, my Father. And dear Lord, we pray that whatever you have prepared for that day, my Father, it will be fulfilled according to your will. We worship you and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ni wega ni tondu oguo tutwaritwo wega ngacokeria Ngai ngatho ni ndetwo Pastor Wainaina ni tondu wa kiheo kia muoyo na kundirikana muthenya wa umuthi nigetha ngine ihinda ringi ria kumutungatira na kaundu kau ndingikoya oro uguo. Ngai ni ekite maundu manene na maundu ma kugegania thiini wa muturire wakwa. Ni tugukire na iguru tuine rwimbo rwa Ngai ni eruhagia irikaniro, ni tondu ni turabatara Ngai atweruhirie kirikaniro rucini rwa umuthi o mundu rita riake thiini wa uthinjiri uria gukorwo kuo. Twire Ngai atweruhirie kirikaniro ni tondu wa maundu matiganite. Na riu thiini wa ibuku riri ria nyimbo cia roho mutheru ni namba 5 na nyimbo cia kiroho ngwiciria ni ukurora na nigetha twaina rwimbo ru tuikare thi nigetha njarie kiugo kia Ngai ndagika 3 na ndetikia ni tukurathimwo ni ithe witu.
Ngai nĩeruhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana ndũma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtongoria. Erire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ, rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩtana ũhoti wake. Musa nĩagakena mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩhonokio gĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro. Ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciira. Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki, nyũmba yake ndĩgathekio tawa, na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcurio. Gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩo Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekwĩruta muoyo wake, oke acarie maciaro mũkũrũ-inĩ, arĩmĩra na itĩrĩria thumu, kũrĩa nĩgatuĩka maciaro. Okire na gĩkua na kĩriũka, na kĩrĩkanĩra na rutho ake, ambata na kero nĩagoka, wa gũtũma matuĩke ũtheri wa thĩ, ningĩ atuĩre ndũrĩrĩ ciira. Matukũ makinya magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ yothe, na nyũmba ĩrĩire nĩathiĩ gwaka. Gĩthaku mĩhĩrĩga yothe, na mĩrango ikũmi na ĩĩrĩ. Matukũ makinya magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ yothe, na nyũmba ĩrĩire nĩathiĩ gwaka. Gĩthaku mĩhĩrĩga yothe, na mĩrango ikũmi na ĩĩrĩ. Nĩ twaina wega, tũikare thĩ, nĩ mwaina wega, ngetĩkia igũrũ nĩ harĩ ũndũ rĩeka, nĩgetha rĩharĩrie ngoro citũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. He mũndũ ũrarutanaga ũhoro wa ciara ici ithano, akarutana ũkĩenda kũhoya ũkahũthĩra ciara ici ithano, na ciara ici ithano ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai nĩ ikũhoya mahoya ma mĩthemba yothe. Kuoguo ndaiga guoko hau nĩgetha njarie ũhoro mũnini wa ciara ici ithano kũgerera mahoya. Kĩara gĩkĩ kĩnene gĩkĩ, the thumb figure, akĩaria araugaga kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩhoera wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ, andũ arĩa marahoera irĩma-inĩ, arĩa marahoera ngurunga, ũhoro wa Ngai wothe araragia ũhoro wa kĩara gĩkĩ. Kĩara gĩkĩ kĩrũmĩrĩire kĩu, akĩaria araugaga kĩhoyagĩra andũ arĩa makuorotaga, andũ arĩa manjorotaga na arĩa makuorotaga. Gĩkĩ kĩngĩ kĩraihu gĩ gatagatĩ, kĩraihu mũno, arauga kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩhoera thirikari, tondũ nĩ muona nĩ kĩraihu gũkĩra iria ingĩ ciothe, akiuga kĩagĩrĩirwo nĩ gũkũhoera thirikari. Nakĩo gĩkĩ kĩngĩ gĩkagĩrwo mbete, arauga kĩagĩrĩirwo nĩ kũhoera andũ arĩa matarĩ na hinya, andũ arĩa matarĩ na hinya, wĩ ciana cia ngoriai, atumia ndigwa, kũrĩ andũ matũraga mohetwo, angĩ mahirwo nĩ tondũ wa mahĩtia mao, angĩ mehirwo nĩ kũigĩrĩrwo igenyo, angĩ mohirwo nĩ kũremera Ngai. Na gĩkĩ kĩngĩ kĩa mũira akiuga gĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩhoera maũndũ maku personal.
na riu ri ndirenda twarie uhoro wa ciara icio ingĩ ciothe, ndirenda twarie uhoro wa kĩara gĩkĩ gĩa kuorota, na nigetha tuigue Ngai arenda kuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nigetha tutuĩke a kwerũhĩrio irathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ tũgũkanio, nĩ harĩ ũndũ tũkũrutwo, na wona twaikara toguo tũkũrutwo, Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ we nĩ wĩharĩirie, nĩ wona ciara icio ciothe, ndigũcokera nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ nawe ũhoe ũguo, na ũndũ ũcio no wa gũteithia mũndũ, nĩ tondũ nĩ tũthiaga tũkahoya tũkariganĩrwo, ũkariganĩrwo uma kũ, no ngona ũndũ ũcio no mwe wa gũteithĩrĩria mũndũ ũndũ-inĩ wa mahoya. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa 2 Samuel 6 na mũhari wa 16, na ũhoro ũcio ndĩrenda kũhutia nĩ tondũ ngũhutia njoke thome. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ mũthamaki, na Daudi nĩ aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai rita rĩmwe ona rĩa kerĩ, koguo arĩ ndungata ya Ngai, toguo we na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ ndungata cia Ngai, na kaingĩ nĩ tũkoragwo twĩna ũhinyĩrĩrĩku kana hihi tũgakorwo tũtarĩ na judgment njega hĩndĩ ĩrĩa tũrarũthĩrĩria ndungata cia Ngai, tũgĩciona ikĩhunjia, tũgĩciona ikĩina, tũgĩciona ci mĩciĩ-inĩ kwao, nĩ tondũ ndungata cia Ngai ona mĩciĩ-inĩ kwao nĩ makoragwo na ũhinyĩrĩrĩku mũnene. Koguo tũkĩmona na maitho maya tuonaga namo, nĩ tũgĩaga na ũhoro wa judgment, tũgatuĩra mũndũ kũringana hihi na ũrĩa ũramuona wĩra-inĩ, mũciĩ-inĩ gwake, hĩndĩ arahunjia ona kana hĩndĩ araina. Na rĩu judgment ĩyo ya gũkorwo nĩ tũmĩte tumanwo kana tũhĩtanie na Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra, nĩ tondũ nĩkĩo ndaria ũhoro wa kĩara gĩkĩ gĩa kuorota. Tũgakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũrĩte nĩ tuorotete ndungata cia Ngai, na ũndũ ũcio ũkaga gũkenia Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrorota ndungata cia Ngai tũrorota maguta ma Ngai, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ta ũrĩa tũgũthoma nĩ tũkũigua. Na nĩkĩo ndĩrenda tuge atĩ tũtuĩke a gũkanio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ maandĩko maya mandĩkĩtwo matũrute, matũkanie, mandĩkĩtwo me gĩcicio tũkerora namo, na still no mabu ya gũgatũkinyia gwa ithe witũ mũciĩ wa matu-inĩ. Koguo maũndũ marĩa Biblia yarĩtie kuma rũcinĩ kinya ihinda rĩrĩ twarigĩrĩria na rĩrĩ ndĩraria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio, na nĩgetha akorwo he maũndũ tũrekaga matagĩrĩire tũtuĩke a kũgarũrĩra. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mikali, nĩwe warĩ mũtumia wa Daudi, mwarĩ wa Saũlũ, na hĩndĩ ĩrĩa onire Daudi akĩina na ainagĩra Jehova Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Mikali agĩtuĩka wa kuorota ndungata ya Ngai. Na nĩkĩo ndaria ũhoro wa kĩara gĩkĩ gĩa kuorota, nĩ ũgwati mũno mũno ũhoro wa kuorota ndungata ya Ngai o yothe. Na rĩu nĩ tũkĩrĩ na thĩna, nĩ tondũ kwĩ ndungata ingĩ cia Ngai cikirĩte o ũguo ona itiaragia, na nĩ tũciorotaga, tũgaciorota hihi na maitho, ũkamĩkinya mwĩtagwo gesture, ũkera mũndũ tarora mwena ũcio waku wa ũmotho, ĩyo ĩugaga nĩ ndungata ya Ngai. Koguo kuorota to kũmũrĩka na kara ũguo, ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrorota ndungata cia Ngai, nĩ tondũ Ngai ndakenaga. Na reke ndĩmwĩre, Ngai he maũndũ aroraga ona ũtangĩciria, nĩ tondũ haha no hoke mũndũ akorwo na kĩhunjio kĩega mũno, no mũico wa ũhoro muge na muonire ndeo ya mũthuri ũcio ihana atĩa. Nĩ kuorota worota, na muonire mũndũ ũcio akĩaria agĩikagia mata, nĩwe gũikagia mata ta nyoka. Nĩ kuorota worota ndungata ya Ngai. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩhũgĩte mũno maũndũ-inĩ maya mothe tũkĩaria ũhoro wa ndungata cia Ngai o ciothe, nĩgetha tũtigatuĩke a gũcemania na thĩna nĩ tondũ wa kuorota ndungata cia Ngai. Na rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikali nĩ kuona onire Daudi akĩinĩra Ngai akenete nĩ tondũ wa ũhotani Ngai ahotanĩire ndungata icio cia Israel, na agĩtuĩka wa kũina mũno mũno. Ndikĩũĩ njaga ĩrĩa onire, nĩ tondũ hihi mũthamaki
agirwo nĩ gũkũrĩa na tai ekĩrĩte ũguo akahumbĩra nginya ngingo. Ndiramenya kana nĩ mũkonyo onire hihi tondũ Daudi nĩ oyaga moko na igũrũ merĩ akĩona mũkonyo, kana hihi Daudi ndiramenya kana nĩ macuka ekĩrĩte, ndiũĩ njaga ĩrĩa onire akĩorota ndungata ya Ngai, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ thĩna mũtũrĩre-inĩ wake matukũ-inĩ make mothe. Koguo niĩ nawe nĩ tũrabatara tũikare tũgĩcũranagia na tũikare twĩmenyereire mũno ũhoro wa kuorota ndungata cia Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na waku kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ na ũthata wa mĩthemba o mĩthemba. Ndĩrenda kuga mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikali nĩ tondũ wa kuorota Daudi atuĩkire thata. Ndagĩire mwana nĩ tondũ tu wa kuorota ndungata ya Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ngwĩthuthuragia nĩ nguonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ta ndĩ na tũthata twĩho. Ona ngeyũria atĩrĩrĩ, tũthata tũtũ rĩ, hihi kaĩ ndorotete ndungata ya Ngai tekũmenya? Nĩ tondũ ũthata to kwaga mwana. He maũndũ ũtũraga ũkirĩimaga, ũgeragia kũhoya, ũgeragia gwĩtungumania na gũtirĩ hĩndĩ makinyanagĩra. Ũthata nĩ waingĩrire. Nĩ tondũ he ndungata ya Ngai worotire, he wĩra wa Ngai worotire handũ ũkĩambĩrĩrio. Ona tondũ arambĩrĩria kanitha rĩ, rĩ ti ihinda rĩa kwambĩrĩria kanitha. Nĩ tondũ rĩrĩ ekũruta ndũkũ nĩ kuorota worota. Ũkĩgĩa na ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na akorwo gwĩ kĩndũ kĩhinyarĩtie andũ ihinda rĩrĩ, ndagĩka ĩno na mathaa maya nĩ ũhoro wa kuorotana. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka kuorota waya gũkorwo nĩ worota ndungata ya Ngai na ũkagĩa na thĩna ũcio wa ũthata. Nĩ wega wĩthuthurie na nĩ ndĩthuthurie, na nĩgetha angĩkorwo he handũ tuorotete ndungata cia Ngai kana twanorota tũkĩgĩa ũthata thĩinĩ witũ, Ngai atuĩke wa gũtuonekanĩra. Nĩ tondũ twarĩkia gũthoma ithoma rĩrĩ nĩ gũkũgĩa na ihoya, na nĩgetha o mũndũ etere mbere ya Ngai. Angĩkorwo kũrĩ ũthata warũgamire mbere yaku nĩ tondũ wa kuorota, mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kwĩra Ngai akuohere, na nĩ egũkuohera nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩtingiuma igũrũ gĩthomwo o ũguo tũhũ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũraigua, nĩ kũrĩ na mũndũ gĩkũgarũra, na nĩ kũrĩ na mũndũ gĩgũcenjeria mũtũrĩre. Nĩ tondũ ona twaherera Ngai ihinda rĩrĩ ndagĩka ĩno ona mathaa maya, hĩndĩ ĩno kiugo gĩkĩ gĩtarĩ kĩracoka igũrũ, Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũiguĩra tha na atuĩke wa gũtuohera. Rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthĩnjĩri ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, Ngai nĩ egũkorwo agĩgũtungata nĩ tondũ Ngai ageraga njĩra nyingĩ, na nĩgetha angĩkorwo kũrĩ ũthata wĩ thĩinĩ waku, maũndũ ũtũraga ũkinyagĩra, ũtũraga ũhoyaga, no thĩna waumire o kuorota ndungata ya Ngai ta Mikali, ũndũ ũcio Ngai nĩ egũtuĩka wa gũkũiguĩra tha, ona niĩ njiguĩra tha, na nĩgetha ũthata ũcio ũtuĩke wa kwehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgũthoma thĩinĩ wa 2 Samuel 6, Samueli wa kerĩ 6 na kamũhari ga 16, thome nginya mũhari wa 23. Koguo we ũgũkorwo thikĩrĩirie, na ĩkorwo nĩ ũkwandĩka wandĩke, nĩ tondũ ndamba kwaria ũguo nĩgetha ndarĩkia ngwĩciria ndirĩ na maũndũ maingĩ, no gũikara thĩ na ke ũrĩa ũngĩ ũgũtungata arũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo tukiuga twerũhĩrio mũtũrĩre witũ toguo twaina rwĩmbo, nĩ ndĩretĩkia atĩ ona ũhoro wa kuorota nĩ tũgũkorwo tũkĩerũhĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai atuohere hihi kũrĩ arĩa twanuorota. Thĩinĩ wa 2 Samuel 6 and verse 16 ĩrauga atĩa? Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩa Jehova rĩakinyaga itũũra-inĩ rĩa Daudi, Mikali mwarĩ wa Saũlũ agĩcũthĩrĩria na nja arĩ ndirica-inĩ, agĩkĩona mũthamaki Daudi agĩthiĩ agĩtũrũhaga akĩinaga mbere ya Jehova, nake akĩmũnyarara na ngoro. Nĩrĩo ithandũkũ rĩu rĩa Jehova rĩgĩtonyio handũ harĩo o hau gatagatĩ-inĩ ka hema ĩrĩa ya Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Nake Daudi akĩrutĩra mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano kũu mbere ya Jehova. Na rĩrĩ, arĩkia kũruta mahaki macio ma njino ona magongona ma ũiguano rĩ, akĩrathima andũ acio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita. Ningĩ akĩgayanĩria andũ othe o kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩa Isiraeli, arũme ona aka irio, o mũndũ agĩkĩmũhe mũgate ũmwe na gĩcunjĩ kĩa nyama ona gĩkumba gĩa thabibũ nyũmũ. Thutha wa ũguo andũ acio othe magĩgĩthiĩra, o mũndũ agĩkĩinũka gwake mũciĩ. Nake Daudi agĩkĩhũndũka akĩinũka nĩguo akarathime andũ othe a nyũmba yake.
nake Mikali mwari wa Saũlũ akiumagara nĩguo agatũnge Daudi akiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩegocithĩtie ũmũthĩ egurĩtie nguo yake ya ũthamaki akĩonagwo nĩ ndungata citũ cia airĩtu cia ndungata ciake, ta ũrĩa mũndũ ũtarĩ kĩene eguũragia nguo ciothe orĩte thoni. Nake Daudi agĩcokeria Mikali atĩrĩ, ũndũ ũcio ũgwĩkagwo mbere ya Jehova, o we ũcio wathurire ithenya rĩa thoguo ona rĩa andũ othe a nyũmba yake, nĩgetha andue mũnene wa gwatha andũ a Jehova. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Aisiraeli, na tondũ ũcio no mũhaka nyinĩre mbere ya Jehova, na nĩngwĩtua ta njagĩte gĩtĩo makĩria kũrĩ ũguo ndariĩ rĩu, na ndionage niĩ mwene o ta ndĩ mũnyinyi mũno. No rĩrĩ, ha ũhoro wa ndungata cia airĩtu icio wagweta rĩ, niĩ nĩ gũtĩo ngũtĩo nĩcio. Na rĩrĩ, Mikali mwari wa Saũlũ ndaigana kũgĩa na kana o nginya mũthenya ũrĩa akuire. Kuoguo tũikare twĩmenyereire mũno nĩ ithoma irikĩru, nĩ ithoma iritũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrona ndungata cia Ngai kaingĩ nĩ tũhiũhaga kwaria, kaingĩ nĩ tũhiũhaga gũtua cira. Mũririkane ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wendirie mũgũnda etagwo atĩa? Ti Nabothu. Hĩndĩ ya arutwo Anania na Safira. Amen. Nĩ raini ĩkũrĩte nĩ kũrikĩra. Anania na Safira mendia mũgũnda, mationaga hinya wa Ngai, mationaga ũnene wa Ngai, morotaga ndungata cia Ngai makauga ona twamatwarĩra mbeca ici rĩ, makĩhithanĩria. Koguo niĩ nawe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtia roho wa gũkũrana, na tũtige ũhoro wa kuorota ndungata cia Ngai, tondũ thĩinĩ wa kuorota nĩ tũgũkorwo twĩna ũthata, na ũthata ũcio mũririkane mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikali ndagĩire mwana nginya tene na tene. Koguo ũthata ũcio tũngĩaga kũhera mehia waguo ihinda rĩrĩ, ũthata ũcio ũgũtũtwara nginya kaburi-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai atũteithie, Ngai atũiguĩre tha, na Ngai atũteithie tũkĩhera mehia macio, nĩgetha Ngai atwerũhĩrie kĩrathimo rũcinĩ ruo mũthĩ. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na ndarĩa mbararia, gĩcicio kĩa maathani mwathani gĩatũcũthĩrĩria. Nĩ tũroneka o mũndũ ena ũthata thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya Mwathani na twanyiha mbere yaku Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩatũhumbũria na tuoneka, tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya Mwathani wĩtĩkĩre Ngai tũgũtwerũhĩria ciĩranĩro, na rĩu ningĩ ũthata ũrĩa Mwathani ũngĩtuona naguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ona mawĩra-inĩ maitũ, tũhoya Mwathani wĩkĩrwo gĩkomo Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen, amen, and amen. Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro. Pastor George. Na ndone kĩrĩma kana nduma, Mwathani agocwo, Jesũ anenehe, tũgeithanie ũyũ ũguo. Mahinda ma rũcinĩ nĩ honokete na ngambararia Ngai na akamũcokeria ngatho, ngamũra nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa mawĩko make marĩa athiaga agĩtuĩkaga o mũthenya o mũthenya, nĩmo matwĩkĩraga hinya tũkahota gũthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ngĩigua gũcokeria ngatho Ngai wakwa na kũmũtĩĩa mũno na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩ twaheo ndũmĩrĩri tũngĩtuĩka kũmĩtĩĩa nĩgetha tũgĩe na maciaro mega. Mwathani agocwo. Rekereria yarekererio tũkamĩkuaga na ũritũ thĩinĩ witũ, nĩgetha Ngai nake agatuĩka wa gũtũrathima na agathiĩ agĩtwambararagia o mahinda na mathaa ũrĩa tũrathiĩ. Mũthenya mũthĩ tũkwaria kiugo kĩa Ngai, na ndĩrenda twarie ũhoro wa mothamaki marĩa tũhũranaga namo, kana maroho marĩa makoragwo magĩthamaka thĩinĩ witũ. Ũgakora
riria wahonokire kana haria wahonokeire ni uiguaga mundu akiuga ni honokete na ngakũrwo, no gakora mundu ucio ni kuri mĩri yatigarire thiini wake, tondu mundu ucio no onaga he maundu wekaga mataratwarana na ũtungata wa Ngai. Koguo kauga tondu mundu ucio rauga ni mukure, kwina mĩri itari ya munyu thiini wake. Na ithuĩ nigetha tukahota gutonya ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ, nao mĩri o mundu no menyaga na akamenya mũri wake hari uri, no kahota kuumunya nigetha tukahota gutonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ni tuguthoma maandiko mari ibuku-inĩ rĩa Roma, niho tukuigua kiugo kia Ngai. Aroma 7 niho tuguthoma. Nigetha tungikorwo turi akure kuna na tugetĩkaga ciana cia Ngai thĩinĩ witũ. Aroma 7 tuguthoma hau kwambĩrĩria verse 14. 7:40 kauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ tũĩ atĩ watho nĩ ũndũ umanĩte na roho, no niĩ ndĩ wa gĩthemba kĩa mwĩrĩ, ngakĩenderio ũhoro ũcio wa wĩhia, ngatuĩka ngombo yaguo. Mwathani agocwo. Atĩ kũhingia watho wa roho no nginya nyambe thingate na Roho Mũtheru one wĩikaro thĩinĩ wakwa. Koguo gũte na Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa, watho ndingĩhota kũũtĩa, na handũ ha kũũtĩa ũgakora nĩ gũtuĩka ũtuĩkĩte ngombo, tondũ nĩ kũremwo ũremetwo nĩ gũtĩa watho ũcio. Wacwĩtie kauga atĩrĩrĩ, amu maũndũ marĩa njĩkaga ndikoragwo ngĩmenya, tondũ ũrĩa ingĩenda gwĩka tiguo njĩkaga, ĩndĩ ũndũ ũrĩa thũire nĩguo ngoragwo ngĩka. Na nĩ ũkoraga rĩmwe ona harĩ andũ tũciaranĩirwo nao kana kanitha-inĩ, nĩ ũkiraga rĩmwe ũkoragia mũndũ wekaga maũndũ maya nĩkĩ, wĩkaga ũguo nĩkĩ? No mũndũ ũcio tondu nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake, he kĩrĩa kĩramũtawara. Tondu harĩa hĩndĩ ĩrĩa twahonokire, ũngĩcũthĩrĩria nĩ maita maingĩ wacũthĩrĩria harĩa wahonokeire, harĩa wamenyeire Jesũ, umenye atĩrĩrĩ, hau wahonokeire eko rĩngĩ wahonokirie nginya ũrĩkĩtie thukuru kwĩ na mwako mũno mũrũmu weyakĩte thĩinĩ waku. Na kwĩ kũndũ kũngĩ nginya kwĩ magongona mangĩ ona nĩ mbeca ciaku wahũthĩrĩte kũmaruta, maũndũ mangĩ nĩ mbia ciaku wahũthĩrire kũmeka. Namo maũndũ maya no nginya ũngĩtĩkĩra niĩ nyambe menye na ndĩkũrane na ndĩĩtĩkĩre, nigetha ngakorwo ngĩmenya thĩinĩ wakwa he kĩndũ kĩngĩ kĩrathamaka. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũkona nĩ ũkaigua he mũndũ wĩikaraga akaigua roho wa marakara nĩ warahũka na akaremwo nĩ gwĩ control. Nĩkĩo ũkoraga ona rĩmwe no mũkorwo mũkĩaria na mũndũ ona kĩgongona-inĩ no mũndũ ũcio nĩ ahiũkĩrwo na rĩngĩ ona arĩ mbere ya andũ, tondũ kĩgongona kĩu nĩ aremenya nĩ gwĩkũrana na ũndũ ona marakara mũndũ nĩ acũthagĩria ũkona atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ warĩ na marakara, nĩ baba wanyu nĩ mamu wanyu nĩ cũcũ wanyu no warĩ namo. Koguo ũngĩa kũmacũthĩrĩria ũguo magũtũra magũthamakaga thĩinĩ waku. Namo marakara ndũngĩtonya ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ wĩ namo. Koguo no nginya nĩkĩo ũraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa akoragwo akĩenda gwĩka timo ekaga. Koguo nĩ gwathwo arathwo, no ũthamaki ũrĩa ũramwatha ũrauma na thĩinĩ. Koguo nĩ araumbũra na kanua no ndarahota gwĩka ũrĩa araumbũra na kanua, ndarahota gwĩka. Va 16 kauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ndagĩtuĩka atĩ ũrĩa ngoragwo ngĩka ti ũrĩa itangĩenda gwĩka githĩ ti gwĩtĩkĩra njĩtĩkĩrĩte atĩ watho wa Ngai nĩ mwega, tondũ ũcio nĩ gwatiga gũtuĩka atĩ niĩ nĩ niĩ njĩkaga maũndũ macio, no nĩ ũhoro wa wĩhia ũmekaga ũrĩa ũtũire thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Koguo kũrĩ wĩhia ũtũraga kana ũthiaga naguo, na nĩkĩo nĩ wonaga rĩmwe ona ingĩũka hunjie kana ngĩtuaga ndĩ mwega, no nĩ ngoragwo ndĩ mwaganu mũthenya ũmwe Mwathani no agakwanĩka
na no ukangora handu maundu macio gika mwathani agocwo na ni ukoraga rimwe muhunjia ni ukaigua mundu uthiete ugo na njira ugakora muhunjia riki no wakora njira iria maguikarite riki ni amuhiraga wa Ibrahimu na muhiraga wa Sara uria makunyitanite ukona andu aya tikigo kia Ngai makwaragia mwathani agocwo tondu kwikiria kirathamaka thiini na nikio ukona onaga kinya muthenya wa umuthi ona maundu ta maroho wotharia mwathani agocwo roho watharia na muthenya wa umuthi no utungumanagia ndungata no oria Samson anyariu ne Dalila ona muthenya wa umuthi no uranyarira ndungata na ni uko hana wikigeranio ona iko wi muthuri utungata waku kiambatira muhiraga wa Sara no wagagukora na kio nake ibuku ria thimo Suleiman yaugiria atiriri nake mundurume riria akwendwo ni muhiki no Ngai ungimuhonokia mwathani agocwo kugo tikuga ati ndungihonoka tondu Joseph ni ahonokirie no nginya nawe no iko na mutumia na iko ni muhiraga wa Sara onake no mwira no ukamukora ni agoko hari uri na akwire okaga ona wina bete agakwira ni ndiramiona no we ni wendire ona akwiraga ona ndirarotire ona ndi mutungate we ni wabatie kuhi na ni igwa maundu macio na hiko ni mamamorete no akora kwira mundu uraingira mutego-ini uriku mutego-ini ucio koguo ni wega ukoragwo hingo cio tukirithio ni roho wa Ngai nake roho wa Ngai ni arega guthamaka thiini witu agikorwo we ni uregete gukurana uthamaki ucio urathamaka thiini waku the moment wamenya uthamaki urathamaka thiini waku roho ucio ni ahota guthamaka thiini waku na njira njega na rio mundu ucio ni ariukaga hari uri no gakura no kamwira ino ni daimoni arugama mbere yakwa no kahota kumikurana no kamikuma no ugatuika ndungihota kuingira mutego-ini uria wothe akwenda gukuigira mbere yaku mwathani agocwo na nigetha o mundu ethuthurie no menye ni muri uriku uyu utari wakura hindi iria utahonokete ni maguru maku ni kumatonyire mbeca ciaku warutire ugika atia he maundu wekire nacio tondu ungimenya hari waganu-ini wahutherire mbeca icio huthira cio urute kigongona mwathani agocwo taru ungicuthiriria andu anini maita maingi matuko-ini maya turi ona maundu ma kuona mbica ta kana video cia pornographic mationaga tari undu no akariganirwo muthenya uria akambiriria gutungata ni ria akamenya uria ekire mwathani agocwo kwati hindi iyo ciothe areka maundu macio ni mirango arahingura akahingura urathio ukihinguraga na mbeca ciaku ukaruta ukahingura no riro kanjia gutungata ni ukaigua na nirio ukaigua ni ukora kinya kwina andu kaigua gwakora kwina mundu uhoirwo kaugaga ondakoma kwina andu manyariraga na nikio ona kuhonoka no nginya ukeyuragia wahonoka wakoma ri utuku ri ni ukoragwo wi muhonoku iroto-ini ciaku thi wengi ni ukoragwo wi muhonoku tondu ni kuri mako maria honoku muthenya no kiroto-ini ti muhonoku mundu ucio akoragwo akinyua njohi kuri utharagia uri unyuaga thigara no muthenya ni muhonoku koguo ukikimihonokio waku no nginya withuthurio tiriri thi wengi ako ni ukinyaga thi wengi ri ni ukoragwo wi muhonoku ni ukoragwo ugika maundu motungata koguo akorwo ndukoragwo wi muhonoku ukamenyaga atiriri uthamaki-ini ucio ndukihota kugutonya mwathani agocwo tuikuruke hukia tuthome verse 21 ikauga atiriri tondu wa uguo ri uhoro wa watho ri ni nyonaga ati ona ngiendaga gwika wega ri uru ni ukoragwo unjikairie mwathani agocwo koguo ugakora twi kanitha-ini ni turaina nyimbo tukwa moko na iguru tukambararia Ngai no Jesu acuthiririe he maundu mangi arona tondu nikio rauga kwina wihia uguikaririire na nikio wonaga thiini wa utungata ona taru mundu ugikona wanahoya ihoya ukahoya ria mbere kana uthithiete ofisi ria mbere ria keri na ria gatatu
ni ukoraga ringi na mundu cio maundu mari ekire tondu kwinde Ngai ahithaga ona ni ahithaga ndungata maundu no Ngai ni arenda kuona wihokeku waku we ni uwe hari mehia mathiri wekire ni hari mehia mathiri wekire no ndungiumbura matura makuhingagiriria na ikiona ingo cio ukikona mundu urahoya ihoya urahoerwo na undu ucio nduramweherera wonaga undu ucio kamwe nginya hindi ria ringi ndungata ya Ngai agatindika mundu ucio amurie kai hari undu uri weka mundu ucio akambiriria kwaria no uratuirio thiaga na ni uria wekire no ndungiumbura he mutimio mwe twaragia nake na kuha twahoyaga nake tukihoyo maito meri matatu na rimwe ngimuria utanahonoka kai wekirie ati akinjira maundu macio urenda kumenya ndingihota kwaria nawe mwathani agocwo ngimwira ko ndungihota kwaria nani ri githi wethe ndungatiro kuhota kwaria nayo warie na riria ukaria ri maundu mau nja magwikarira magakwehere akinjira ngiheraga ndi nyiki he maundu no ngihera meiki matangikweherera harabatara ndungatire iguru riaku yarie kiugo no nginya warie na acoka guka harinia kinjira ni marehirire ona tutina hoya twaria nake marehera mwathani agocwo na ikiona he mundu ucio hingo cio wikona undu ugwikarire mbere yaku ni akohe nondu na nginya kwa gucuthira twika kana no hote gwikana ni ukuhota kwaria no gathi na mbere kuhingiririo undu ucio verse 22 ikauga atiriri amu ngoro-ini yakwa thiini ri nengenagira watho wa Ngai koguo ndoka woka ha kiugo kia Ngai kiario ni uraigwa kiri kiega muno uhoro ucio wa Ngai ni mwega muno ona ni njuga ni ngenda gwatonya uthamaki-ini wa matu-ini ni ndirera Jehova ritwa riakwa ukariririkana ni ndirenda mwathani atuika wa kundathima ni ndirenda Ngai atuike wa gukwambararia ni uraigwa ni mwega no ni atiriri kwi maundu mangi marakwira aca macio mari thiini witu ona ko ni uraigwa watho ucio ni mwega no ni kuri no thamaki ungi twandithia kauga atiri no riri ciiga-ini ciakwa ni nyonaga kwina watho ungi uria uturaga na watho ucio mugathe ni meciria makwa uria urwaga na watho ucio mugathe ni meciria makwa ukandaha ukandua ngombo ya watho wa uhoro wa wihia uria uri thiini wa ciiga ciakwa mwathani agocwo koguo ni anjia gwikurana ni anjia gukinyira na guku ni kuiguaga kuhonoka na gukuga mundu kuga ndi muhonoku na ndi mukure to kuga na kanua asa niria ndambia kumenya niki kiu kiri thiini wakwa he kindu he maundu ukoraga ni kwinde twakinya ni amwe twakinyagira thiini wa family tugacuthiririo horo wa njohi tukonaga ni urathamaka na njira nene muno na ria twakinyirire tugikora ati cucu endagia muratina athomirie baba na mbeca cia muratina mwathani agocwo tukiona njohi kuria yumite no weke ikehanda muno naki na meri nekehanda nigetha ndambiririe wambiririe thabari hau nigetha wanjie ni ngwanje kuruta magongona nigetha otinie maundu mariku guku nikuo gukurwo na meri tondu ungithina eno ungigakuona uhana uyu ndukahenio ni mundu no gutonya uthamaki-ini ibuku ria Mathayo riugaga gutire kadoti gagatonya uthamaki-ini wa matu-ini na ikio twiragwo tukahumbwo nguo njeru itari na maroro koguo no nginya ungikinyira tondu o mundu hekiria uwi uraciarirwo wi muohe no ngarama ya kuohora ni yaku kuyohora ni gwaku we ni wokuruta iyo ni we gukuruta na nikio hingo ciothe maundu magiaga guikaririra muno ngiaga na ihinda riaku igiaga na ihinda thiini wa utungata taru tungioria pastor Wainaina rira marathondeka andu ni kuri andu mokaga mundu ucio ti murwaru oka gucekwo mwiri tu mwiri wothe no gutira andu haramutura thiini wa spiritual ni ubati ukoragwo wina we mwenyewe ugetwara mbere ya Ngai
ukeneana uko wina ihinda riaku ati ugakoma ugakorwo we handu ukometio uguo turumithitio waku thi toria Joshua uturumithirie thi ugeita maithori ukirira kira kiri thiini waku tondu mwiri uyu ni ukarega ni ugagiria andu ingi matonye uthamakini maundu maria me thiini wa mwiri uyu ni makahingiriria andu ingi gutonya uthamakini wa matuini na nikio na no nginya twitikire gukura mwathani agocwo twitikire gukura tutwe na kiuko kige nigetha undu wothe undu igo ciothe muhunjia wothe arugama akahunjia kwi mahinda igwa kwa igwa muhunjia ucio tondu wahunjia kiugo kiu giake kwi handu kiahutia kwi no ndu ndakinyukithia undu itaroi no rira turakura tukura turi andu tofauti ni kuri ungi wiguaga kiugo handu eyonde onaga mundu ungi ucio kiu ni kiang'ania kiu ni kiang'ania ni wega ukionaga ari we mwenye cũthagĩrĩria ngoro yaku thĩinĩ cũthagĩrĩria methugunda-inĩ maku thĩinĩ ukeyũragia methugunda-inĩ makwa nĩkĩ gĩthamakaga kuo meciria-inĩ ngoro-inĩ yakwa nĩkĩ gĩkoragwo kuo rĩrĩa hangĩrũgama mũndũ haha arute ũira auge nĩ ndĩrarathimirwo na ndĩndoka na ngari njerũ nĩkĩ gĩkwarahũka thĩinĩ waku rĩrĩa waigua mũndũ nĩ aruta ũira wa kĩrathimo nĩkĩ gĩkwarahũka harĩ we nĩgetha ũkanjia kũmenya kĩrĩa gĩothe kĩrathi gĩkĩarũkaga thĩinĩ waku na nĩgetha ugathi ugikuraga mirio yothe ma 25 kauga atiri iya wakwa nie muthiniki munoi no ukihonokia hari mwiri uyu wa gikuo mwathani agocwo mwiri uyu ni wa gikuo na ikio tukiragwo no nginya twahonoka utuike wa kwirega no maita maingĩ wakora ti andu ingi mahotete kwirega thiini wa mwiri uyu no nginya tungitikira akwirega tugatonya uthamaki no nginya akwirega roho mutheru nigetha ahote guthamaka none wikaro thiini wa ngoro citu koguo ni ngwenda turugame na iguru twarugama na iguru we niwe uwi ni uthamaki uriku ucio urathamaka thiini waku we ni wihia uriku ucio uturaga thiini waku na angikorwo kuri wihia wekire ukwaragiria uheraga na ndweheraga mbere yaku ni uthi kwi ndungata ya Ngai no thi umbure uge uria wekire mehia mathiri mako mari ogwa tondu gumetagwo mathiri ne mathiri ni ndaiguire ni mukanithe-ini kwiritwo kumburo mehia mathiri muthuri mwe twaikana nake ngimuria no waigua uria kwerwo akinjira reke ngwire Pastor George kwi maundu mundu ekaga ma guthika buri matari makwa matari macio ni makabu we nawe wauga mario agitiga kani toti make nyake roho ni akauga ma ru no na lemwe no igwa lemwe tokaigana Harry Potter ina mukaigwa mundu akiuga atiriri ni kitu gani gitanitenga na Yesu mwokozi wangu mwathani agocwo na riu wagikinya haha wero umbure urakiehera niki na ikio ndimwiraga ona njimbo ici tuinaga ni njega muno no he mundu kainirwo rwimbo ruu na wirwo jehanamu oici tuinaga wirwo we ne rwimbo ruu ndira gugwikirira ni wega ciothe tuinaga ni njega muno no thikagiria tiga oro kuina tu thikagiria rwimbo ruu uroina ukathika roiga tondu ici nici tugatwirwo nacio nici cigatwerekeria tugitonya uthamaki-ini wa matuini koguo ndenda turugame na nigetha Ngai atuike wa guturathima tondu Ngai ni gutucuthiria aratucuthiria arona ngoro citu thiini arona methugunda maitu thiini gutiri kindu atarona ni gutwona aratuona wega muno gutiri kindu atarona giothe thiini witu koguo nigetha uthamaki ucio tutuikia kuumbura na wire Ngai atuike wa gukuohora nigetha akuohore tondu ni ukora na maundu mangi macio nimo maragi utuika wa kurathimwo na nigetha Ngai witu atuike wa guturathima na twambararie ni kuria Devi utuinithie rwimbo rumwe rwa worship coke twineane o mundu no ni undu wo thamakiro urathamaka thiini o mundu ni aramenya kiria kirathamaka thiini waku we ni wikiria urahurana nakio we ni uramenya ati ndakoma utuku kiria gikumagirira utuku kiroto-ini macio ni mo tukuneana mbere ya Ngai nigetha tuthi na mbere na Ngai witu atuike wa guturathima Jesu mwega mutheru igwa riu mwana waku ni ngwenda gukuinira okiroko gwothe iriũa-nĩ we watũma rĩũke gũtũkenia
Twara jehanamu mwathani andiko marauga baba urekienda gwika tigoro okika mwathani ngai wa Israeli we ni ndaguthaitha tondu wa uturite gujikaririire na mwathani ndaguthaitha na ndagukaira kigongona githeru o turio turaga muoyo we matura-ini maku matheru ndaguthaitha thiini wa kigongona giki ngai rekereria araika njamba mwathani ngai wa Israeli onorekereria operation yaku ya roho mutheru onorekereria deliverance ire yumanite na kurwe mwathani tutwekia gwikũrana na kwimenya mwathani ngai o mundu emenye ngai wecikira kirathamaka thiini wake mwathani o mundu ekũrane ni undu wa wihiro muikarireire mwathani o mundu ekũrane ngai wa Israeli ni undu turauga watho waku ni mwega mwathani no hinya wa kuwika niguo itari mwathani urauga ngai wa inundu thiini wakwa mwathani ati gutituraga undu ono mwe mwega mwathani ndaguthaitha muriithi mwega na wa thayu ndakuririra kigongona githeru mwathani o turio turaga muoyo ngai wa Israeli rekereria hinya waku no hotani waku mwathani rikagutu guthamaka kigongona kia mana kia uthingu ndaguthaitha ngai wa Israeli wotumaga roho waku mwathani ngai uria uguthuthuria athuthuragia ngoro citu uria uthuthuragia methugunda maitu mwathani ni aharuruke ngai wa Israeli ni aterere oromwe wa citu mwathani ni undu wa kire giothe kimwikarireire mwathani ni undu wothe ngai wa Israeli ni undu ni turakumbura na tunua mwathani no ngoro citu cikurahena mwathani ni undu wi mutharu na wi mutharu mwathani wi mutharu baba ona wi muthingu ngai ndugia ngwataniro na ariagano mwathani na maundu maya ngai wa Israeli goke na magoro maitu twarangithirie mwathani mirango ino na ithuĩ twahingũrire mwathani nĩ ũkĩte ĩgatũgitĩra hinya mwathani ũtungata-inĩ waku ngai wa Israeli tũkaremwo nĩ kwĩhumba nguo ya ũthingu mwathani tũkaremwo nĩ kwĩhumba nguo ya ũtheru mwathani na wĩ mũtheru na wĩ mũthingu ngai Suleimani nĩ aragũkaĩire mwathani ngai ũrakwĩra mũkũmĩra tũbua tũrĩa tũnini nĩ tũthũkĩtie thabibu ngai wa Israeli ngoro citũ cigĩtama
maroro ma mehia nĩ kũgĩte maroro ma mehia Mwathani Ngai nguo citũ cionokio Ngai wa Isiraeli nĩ ithũkangĩtio Mwathani Ngai nĩ maũndũ maya Ngai wa Isiraeli ndagũthaitha mũrĩithi mwega na wa thayũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na kĩa ũthingu Mwathani rekereria roho waku mũtheru arũrũke Mwathani reke araika aku matuĩke a kũharũrũka Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani materere o mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani matuĩke a kũharũrũka Ngai wa Isiraeli matuĩke a gũtũcerera Mwathani Ngai na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani Ngai ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio ona ũtuĩke wa gũtio na ũtuĩke wa gũtũgĩrio no ngerika gũthamaka Ngai wa Isiraeli no gũtia rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tũgũkũnenehia na gũkwambararia Mwathani ona kuga nĩ wagĩrĩire ona kuga nĩ wagĩrĩire Jesu ũngĩthamaka nĩ wĩkĩ nĩ gũcokia na ngagũtia Mwathani thĩinĩ wa thakame ya Jesu tũgacokia ngatho nĩngwĩta chairman tũthiĩ na mbere. Haleluya. Mwathani agocwo. Thengio ndungata ya Ngai Pastor George na ndungata iria ingĩ ciothe ituĩkĩte cia kũhũthĩka nĩ Roho Mũtheru agatũkinyĩria wendi wake agatũkinyĩria kĩrĩa arabatara tũigue na nĩ wega tondũ Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana na ithuĩ na agakorwo arĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Rũcinĩ rwega ngetwo George Mbũgua makĩria mũno nĩ honokete ni Kristo wa Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũndeithia kũnjiguĩra tha ona kũndongoria ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa hinya na wega wake ona ũtorania wake nĩkĩo ngwambararia rĩtwa rĩake rũcinĩ rwega ngiuga kũna nĩ agĩrĩire ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgomithania haha thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake theru na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũthathaia rĩtwa rĩake tũthiĩ na mbere na kũmũkaĩra tũthiĩ na mbere na kũmwĩra marĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie na nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria. Nĩ wega nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ na nĩ wega ona nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ wega nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wenana ahota wa gũtũkinyĩria. Tũrahoya hinya na wega wake irotuĩka cia gũtũigana irotuĩka cia gũtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe. Kwenda tũinamie maitho maitũ nĩgetha tũmũcokerie ngatho. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai watuĩka Jehova wa gũtũhe nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Ti-itherũ Ngai nĩ kũrĩ aingĩ mangĩĩrirĩria Jehova no matihotete Mwathani we na wega waku na hinya wa mũrũgũ Jesu Kristo nĩguo tũhotithĩtie Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũma tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai ona gũtũrathima na irathimo cia mwanya Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ mekĩkĩte Mwathani tũkĩroragĩra Mwathani ona mangĩ magekĩka thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ Mwathani. No nĩ ũkoretwo ũrĩ na hinya na ũhotani Ngai na nĩkĩo tũrambararia ndagĩka ĩno na rĩtwa rĩaku ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Tũgĩkwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ Jehova Ngai twĩrirĩirie gũgatũrania nawe Mwathani. Twagũgũthaitha Jehova wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ Mũrungu ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru ĩno kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ Mwathani. Hinya na wega waku Ngai noguo tũkwenda Mwathani. Tũkwenda tu ũtheri ũrĩa umanaga na rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Tũkwenda hinya na ũtoranio wa Jesu Kristo Jehova Ngai na nĩgetha Ngai wakwa maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga Ngai wakwa tũgakoragwo na ũhotani mũnene. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Twagũcokeria ngatho na twaiga kũna nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngwaria maandĩko me thĩinĩ wa Koherethu 12 nĩgetha tũkĩigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koherethu thengio kũrĩ Ngai, thengio nĩ kũhũthĩra ndungata ciake. Ti-itherũ Ngai ndaraga metha atoĩ arĩi kũrĩa mekuma. Tũiguĩte hinya na wega wa Ngai. Koherethu 12 kwenda tũthome ĩrĩ namba page 807
kwambia hau kamuhari ka imwe mandiko maroiga atiriri thiini wa Koherethu 12 ririkanaga uria mukumbi matuku maku ma unyinyi muiria wa matuku ma uru moke ona miaka ekuhiriirie o iria ukoiga atiri ha uhoro wayo ri kai ndikenaga. Haleluya. Mandiko maratwira turirikane mutumbi matuku maitu ma unyinyi. Matuku maku ma unyinyi ni maya uri namo ndagika ino. Matuku maya uraigua kiugo kia Ngai, matuku maya uri thiini wa nyumba ya Ngai. Mandiko maraturirikania magatwira uririkanege uria wakumbire thiini wa matuku maya, tondu he matuku mangi megucoka moke na nimo turerwo ati ni matuku ma uru ona miaka ikuhiriirie o iria ukoiga atiri ha uhoro wayo ri kai ndikenaga. Mwathani agocwo. Muhari wa kere ukoiga atiri ona riũa na utheri na mweri ona njata itanahorio nduma ona matu matanacoka gukorwo ho mbura yathira. Mwathani agocwo. Mandiko magathie na mbere gutwerethera matuku macio maroka uria gugucoka guikare. Riu ni undu wa undu ucio ugakirwo ndagika ino na ithaa riri utungatire Ngai, tondu he mahinda mariuka ugerie gutungatira Ngai uremwo. Mwathani agocwo. Gitumi mahinda ni marikinya ona ukorwo ukomete kaburi-ini. Mwathani agocwo. Ngai witu ndagocagwo ni aria mari kaburi. Mwathani agocwo. Ngai witu agocagwo ni we uri muoyo ndagika ino na ithaa riri. Riria ugutua gutungatira Ngai, tiga gutungatira Ngai maguru kumwe gwi thiini wa nyumba ya Ngai kuria kungi kuri nja. Mwathani agocwo. Tungatira Ngai ukindiritie thiini wa wira wa Ngai. Gitumi andu aingi ni mararuta wira wa Ngai no wacuthiriria ni gutukania tukanitie. Twerwo gutiri kadoti ona kamwe gagatuma tuingire muthamaki-ini wa Ngai. Mwathani agocwo. Ni turathie tukoyona ta turi ogi ona tugathie ithuĩ tugetua ati mahinda maria tutari thiini wa nyumba ya Ngai ati ona atungatiri kana aria tuthomaga nao gutiri uratuona. Mwathani agocwo. Ugekorwo na njira iria uragera ni njira itarakumithia Ngai witu. Mwathani agocwo. Turerwo ni mandiko atiriri ririkanaga ati kwina matuku ma uru meguka. Mwathani agocwo. Na matuku macio ma uru ri hihi ri niki gigakuhonokia? Matuku macio ma uru ri niki gigatuma Ngai waku atuike wa gukuririkana? Kiria gigatuma Ngai waku akuririkane ni matuku maya ma unyinyi maya uramutungatira. Mwathani agocwo. Mandiko magathie na mbere thiini wa muhari wa ithatu ikoiga atiriri o muthenya uria aikaria a nyumba makainaina. Mwathani agocwo. Onamo makarao meinamie na thi nao athii matige gucoka guthia ni undu ni anyinyi onao aria macuthagiriria na ndirica matumanirwo ni nduma. Haleluya. Uyu ni muthenya uria utwaragio thiini wa ibuku riri ria Ngai na makiria muno ungithi ibuku ria kuguuririo. Ni muthenya gutuikaga ni muthenya uiyuritwo ni uru. Mwathani Jesu Kristo arotuhe hinya ni gukorwo mauru macio mothe ithuĩ twitanitie na Jesu Kristo, ithuĩ tumenyete uthamaki wa Jesu Kristo uria ohana uthamaki turatungatira. Ngai witu arotuteithia nigetha tutikanakorwo ni matuku maya. Mwathani agocwo. Onayo mirango ya gukinya barabara-ini ihingwo ona riria mugambo wa guthia ukanyiha onake mundu akaroka gukira ni kuigua migambo wa nyoni onayo migambo ya iritu othe aria mainaga nyimbo inyihio. Mwathani agocwo. Twathio na mbere kweretherwo ati ni kuri matuku magakinya unyinyi waku uthire ona ukiendaga ona maundu maria maingi wiguaga wagage kumaigua. Mwathani agocwo. Ni tondu matuku ma uru ni magakorwo makinyite. Mwathani agocwo. No kiria kingituma murano na matuku maya ma uru ni wira uria ukuruta muthenya wa umuthi, muthenya Ngai witu akuhete hinya nigetha umutungatire. Mwathani agocwo. Mandiko magathie na mbere makoiga atiriri thiini wa muhari wa ithano ti itheru ona metigire ugwati umite iguru na magwatwo ni guoya njira-ini onaguo muti uria witagwo murothi urute kiro onayo ndahi ituike ota murigo onamo meririria mage hinya ni gukorwo mundu arorete kwao kuria agatura ihinda iraya onao
arerithania magathiangaga njĩra-inĩ. Mwathani agocwo. Te mahinda macio maroka nĩ mahinda maritũ. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ gũkorwo maandĩko maroiga atĩ nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao kũrĩa agatũra ihinda iraya. Mwathani agocwo. Mũini wa rwĩmbo aroririe we-rĩ ũkahobanĩrio hana atĩa. Mwathani agocwo. Hihi we-rĩ kũngĩtuĩka karumbeta nĩ gekũhuhwo-rĩ, bairo yaku ĩikaire atĩa? Ihinda nĩ rĩega na twerwo twĩthuthurie. Twerwo nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo maũndũ macio matũmaga tũranwo na wega wa Ngai. Maũndũ macio matũmaga twĩcukĩrwo. Maũndũ macio Ngai aracũthĩrĩria kona no twage, ona tũrutĩte wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona tũtungatĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, makagiria tuone ũthamaki wa tene na tene. Ihinda nĩ ikinyu twĩthuthurie na nĩgetha tũkaĩre Ngai gĩtũmi thakame ya mũrũwe Jesu Kristo ĩrĩ mũtharaba-inĩ na nĩ njigo na nĩ gũthambia mehia mothe mathire. Jehova aratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 1 atĩ ũkai tũcire ona harĩa mehia manyu mahana ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmatheria mahane ta ira. Mwathani agocwo. Jehova Ngai nĩ aratwĩra hena ihinda, na ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ rĩa ũnini waku. Ihinda rĩrĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩario. Ihinda rĩrĩ ũrahota kuoya magũrũ ũgoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha ũmwambararie na ũmũkumie. Hatirĩ ihinda rĩngĩ rĩtigarĩte tiga ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ingĩgũthaitha na ngũhoe ngwĩre atĩrĩrĩ, rekei tũikare kũringana na wĩra wa Ngai, rekei tũikare kũringana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwatha. Gĩtũmi ya ihinda rĩrĩ kinya nĩ njũthagĩrĩria mahinda meho mathiangĩte. Ngĩkorwo ndagĩa na kũrwara na mũrimũ ũrĩa ndarĩ naguo ũgĩtuĩka nĩ ũkũhinyĩrĩria. Ngĩkora nĩ thire na ndatuĩka nĩ ngũthiĩ wodi ya andũ arĩa makoragwo merigĩtwo. Na ihinda rĩu nĩ ihinda rĩarĩ iritũ tondũ ndiamenyanĩte na Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩ ihinda rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa andũ ona gũtua matua. Nĩ nderirwo ona ndoima thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ gwatuĩkaga ndorwo kana hihi thibitarĩ ĩrĩa ndarĩ nĩ mbeca mendaga gũthondeka na niĩ gũkoma gwakwa macini-inĩ. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ gwakĩrĩ na maũndũ makĩrĩ kuo atĩ kwĩ hingo ũngĩkorwo wĩ macini-inĩ na nĩ wakuire, no nĩgetha thibitarĩ ĩyo ĩture mbeca nĩ gũthiĩ na mbere kwĩra andũ anyu atĩ mũndũ ũyũ arĩ o muoyo. Gĩtũmi andũ aingĩ makoragwo makĩriraĩ na ndagĩtarĩ kana riboti ya ndagĩtarĩ nĩgetha makorwo makĩrwo hihi mũndũ wao ũrĩa atariĩ kana ũrĩa ahana. Na reke njuge ihinda rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ ihinda iritũ tondũ nĩ ihinda ona ũtangĩhoya Ngai. Na nĩmo mahinda maya ũrerwo no magũkorerere. Mahinda maya no moke rĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, rĩrĩa wĩna hinya na ũhoti wa kũgoca Ngai witũ. Mũgoce to takamũgoca rĩngĩ. Gĩtũmi Ngai akũhete ihinda rĩrĩ hena gĩtũmi. Mwathani agocwo. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ahonirie ona tũtoaine. No harĩ gĩtũmi tondũ nĩ amenyaga nĩ ngoka thĩinĩ wa nyũmba yake na njuge njarie ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo atĩ nĩ ĩhonokanagia. Mwathani agocwo. Ndũgamĩte haha ndĩ mũhonoku ngiuga atĩ Jesu Kristo nĩ ahonokanagia. Nĩ aroraga ngoro cia andũ na agatuĩka wa gũcithambia, agatuĩka wa gũciga thĩinĩ wa ũthamaki wake. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa mũndũ atahonokete ona marĩa mũndũ akoragwo ahonokete hatiagaga mĩgambo ĩho ĩkuo ĩrehagwo nĩ ndaimono ya gũkũhunjĩria ona maũndũ mangĩ ĩgakwĩra ĩhĩ ũguo ti wega, ĩgakwĩra ĩhĩ ndũbatiĩ gwĩka ũũ, ndũbatiĩ gwĩka ũũ. No mũgambo ũrĩa ũbatiĩ gũthikĩrĩria nĩ mũgambo wa Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Mũgambo ũrĩa ũbatiĩ gũthikĩrĩria nĩ mũgambo wa kiugo kĩa Ngai Ithe witũ. Mwathani agocwo. Ũyũ noguo mũgambo ũrĩa ũngĩkũruta ũkombo-inĩ. Ũyũ noguo mũgambo ũrĩa ũngĩgũtongoria na nĩgetha ũkona muoyo wa tene tene. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩ mũhari wa 6. O mbere mũhĩndo wa betha ũtanatuĩka na mburi ya thahabu yoragwo, ona ndigithũ ithuthĩkĩre itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ, kana kũgũrũ kwa ngari kũinũkĩre irima-inĩ rĩa maĩ, kunĩkĩre irima-inĩ rĩa maĩ, ona ruo rũkũngũ rũgĩcoke gũtuĩka tĩri, o ta ũrĩa rwatariĩ, naguo roho ũcokerere Ngai ũrĩa waũheanire. Mwathani agocwo.
nĩ wega ariũ na ire ithe witũ tũtuĩke wa gũtungatĩra Ngai. Nĩ wega tũkorwo tũgĩkumia Ngai ihinda rĩrĩ tũrĩ na muoyo, gĩtũmi tũtiũĩ rũciũ rwitũ ũrĩa rũhana. Mahinda nĩ megũka na gũtuke na gũkorwo atĩ nduma nĩ yaihũra. Kiugo nĩ gĩatwĩra twĩmenyerere tũtungatĩre Ngai mahinda maya maitũ ma ũnini. Ngai witũ arotũtongoria na twĩke wega tũgĩthiĩ na mbere kũmũkumia, tũgĩthiĩ na mbere kũmũthathaiya, ona tũgĩthiĩ na mbere kũmũrutĩra magongona. Ngai witũ amũrathime na amũtongorie. Cege wĩharĩrie ũke ũrĩkĩrĩrie tũtirihe kĩbindi kĩu kĩa rũcinĩ. Brother Chege ũkorĩkĩrĩrie na mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na wega wa Ngai. Amen. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũgitĩrĩte na agatũmenyerera, nĩwe ũtũmĩte tũkorwo haha ihinda-inĩ rĩrĩ. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twagũcokeria ngatho Ngai na tweterea uge waku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũhunjĩirio Mwathani, tũtingiuga tũtiĩrĩtwo Mwathani. Twagũcokeria ngatho Ngai na tũgateya rĩtwa rĩaku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũtũgomithanĩtie haha Mwathani. Nĩ ugaga harĩ andũ erĩ kana atatũ Ngai hau nĩho ũrĩ Mwathani. Nĩ tũĩ twĩ hamwe wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Twahoya Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ Mwathani, tũgitĩre no tũmenyerere Mwathani. Kiugo nĩ tũiguĩte Mwathani, tũtingiuga tũtiĩrĩtwo Mwathani, no nga mũndũ wa gwĩte matũ Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai na tweteya uge waku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũmenyerere Mwathani, tũgitĩre no tũhotanĩre Mwathani. Mbara ciothe na magerio Ngai nĩwe twanengera Mwathani. Tũtingĩhota kwĩrũĩrĩra Mwathani we ũtarĩ ho Mwathani. Ũtarĩ ho Ngai ithuĩ tũtingĩhota Mwathani. Twagwĩta Ngai ũtũrane hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũgitĩre no tũmenyerere Mwathani no tũnyitĩrĩre Mwathani. Awa tũgũcokeria ngatho Ngai tũhoe na macio manini Ngai. Twona maya twakũhoya nĩ ũmwe na rĩu tũhingĩria o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũruguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ na tũrũgame na igũrũ, tũkĩre na igũrũ. Hallelujah, hallelujah, amen. Tũkĩre na igũrũ nĩ tondũ wa Ngai na ũtumũre kanua gaku ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthagathaga ngoro yaku na roho waku, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai. Ngai amũhũthĩre nĩ tondũ wa ũguni wa muoyo waku. Ũguo aria na ciugo njega iria cigũkũguna we na njiarwa ciaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. O tũgĩthiaga na mbere ũguo-inĩ a nyĩmbo nao no marekereirio mathiĩ na mbere na nyĩmbo nĩgetha Ngai witũ akorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkeherera nĩgetha ndungata ya Ngai ĩingĩre, Ngai amĩhũthĩre ta ũrĩa ekwenda. Thĩna mũingĩ mũno andũ othe mangĩthiga, we Jesũ ndũgetĩkĩra kũndiga kinya gĩjikaraga ta mũgeni ũrarĩrĩire kwene jetereire kona mwago onokia wakwa thĩna mũingĩ mũno andũ othe mangĩthiga, we Jesũ ndũgetĩkĩra kũndiga nginya Jesũ nĩ kũririkana ũrĩa wathĩnirio makĩrega gũkwĩhoka magĩgũtiga othe, ikĩhenio nĩ arata ona mangĩmena
Jesu nĩ kũririkana ũrĩa wathĩnirio makĩrega gũkwĩhoka magĩgũtiga othe ingĩhenio nĩ arata ona mangĩmena mũno ndĩinaga na ngoro yakwa Mwathani nĩ Jesũ mwega mũtheru igua rĩu mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra okĩrota mwega Jesũ mwega mũtheru igua rĩu mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra okĩrota mwega iriũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia rĩrĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ inyonire nĩikũgamba tarĩ thima ikũina nĩwe Etoga twasi mburi ithiwa nyoni na wero mũtheru iwe irio ciakwa indeithia ũmũthĩ Jesũ nĩke mwega mwathani maũndũ makwa mothe nyonia njĩke wega inyonire nĩikũgamba tarĩ thima ikũina iwe ũkumio ĩtũgamba na rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene ahoeia maringĩtio ruo mathiaga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ ahoeia maringĩtio ruo mathiaga gĩko biũ ikinya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ tũire kumagia wendo wake igatina ona ndakua Magia
ũhoti. Thengio mwene hinya, we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Thengio mũrĩithi ũrĩithagia na akamenyerera, nĩ ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhe handũ ha gũgũthaithĩra, gũtũhe handũ ha gũkwambararĩria. Thengio nĩ gũtũhe handũ ha gũkũinĩra, thengio nĩ gũtũhe handũ ha gũkũrutĩra magongona. Nĩ thengio Ngai. Gĩikaro gĩkĩ to ũguo, kĩgongona gĩkĩ to ũguo, wĩra ũyũ to ũguo, andũ aya to ũguo, nĩo moĩ Ngai. Thengio nĩ kũmenya athuri aya, thengio nĩ kũmenya atumia aya, thengio nĩ kũmenya anake na airĩtu na ciana, nĩwe moĩ na marĩtwa mao. Thengio nĩ gũtũmenya, thengio nĩ kũmenya ũtungata ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thengio nĩ kũmenya, thengio nĩ gũthura na kũnyamũra, thengio nĩ gũthura kĩgongona gĩkĩ. Mahinda maya maithirĩro, mahinda maya mena ruo, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũthura, thengio nĩ gũtũthura, thengio nĩ gũtwamũra, nĩ thengio Ngai. Thengio nĩ gũtũhonokia, thengio nĩ gũtũitĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, thengio nĩ ũũgĩ wa kiugo gĩaku, thengio nĩ hinya wa Roho Mũtheru, thengio nĩ roho wa kĩgoco, thengio nĩ hinya wa gũthaithana, roho wa gũthathaiya nĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Mwathani, nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Thengio nĩ gũtũcerera, thengio nĩ gũtũcerera. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko marĩa mambararĩte, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkarore gĩko kĩa moko maitũ, rora kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rora mĩcumarĩ ĩrĩa mũrũgu arahũrirwo, rora itimũ rĩrĩa rĩramũthecire mbaru ciake, thakame ĩraitĩka, maĩ maraitĩka. Nĩ tũtheretio nĩ thakame ĩno, nĩkĩo tũtirĩ na thĩna kwambararia moko maitũ na igũrũ, tũmaroretie na kũrĩ we. Tũtirĩ na ũhinga tũkiuga wĩ Ngai, tũtirĩ na ũhinga tũkiuga wĩ mũtheru, tũtirĩ na ũhinga tũkiuga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ araika arĩa tũtũmĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no mage kuonekana maitho ma mwĩrĩ. Nĩ thengio nĩ roho ũrĩa ũguũragia naguo, thengio nĩ hitho iria ũhithũragia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndenyihĩria igũrũ rĩerũ, nĩ ndenyihĩria igũrũ rĩerũ, ndenyihĩria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia mũno. Ndoiga nĩ thengio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũcerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ hinya waku. Ndũkanareke ndongorie na mwĩrĩ na thakame, ndũkanareke njĩke ũrĩa andũ marenda, no reke njĩkage ũrĩa ũrenda. Reke ngũtungatage ũrĩa ũrenda, ndikanagũtungatie ũrĩa athuri marenda, kana ũrĩa atumia marenda, ona kana anake na airĩtu ũrĩa marenda. Ke ndĩithie igũrũ rĩrĩa rĩnjĩtĩte, ndĩithie igũrũ rĩrĩa nyamũrĩtwo nĩrĩo, tondũ no rĩo rĩtangĩndirika. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi. Theretie kĩgongona gĩkĩ na hinya wa Ngai, ngagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ngagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngarekereria hinya wa ũtatũ mũtheru, na ngaria wendo na ngwatanĩro ya ma ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia kana ĩkagarũrũka. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe Ngai witũ,
we niwe hinya witũ, we niwe mwĩhoko witũ, nĩtwathathaia rĩtwa rĩaku, twoiga gũthera gũthera nĩwe, we gũthera gũthera nĩwe, gũthera gũthera wĩ mũtheru Ngai, twoiga gũthera nĩwe, gũthera nĩwe Mwathani, gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ, gũthera nĩwe Ngai witũ, gũthera nĩwe Jesu Kristo, gũthera nĩwe Jehova Jire, Roho mũtheru wa Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Roho wa Ngai, Roho wa Ngai nĩ mũtheru, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara, gũthera nĩ igũrũ rĩrĩa twĩriragĩria, gũthera nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, ũtheru waku reke ũrutũrũre ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩtunangĩte mĩhianano yothe, nĩtunangĩte ũhoi wa mĩhianano yothe, nĩtunangĩte hinya wa ndamathia, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru, twanĩrĩra twoiga gũthera wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, ti-itherũ wĩ mũtheru Ngai. Rwĩmbo rũrũ rũrainwo igũrũ nĩ athuri arĩa 24, ona ciũmbe inya iria i muoyo, ona cio iroiga wĩ mũtheru, ona ithuĩ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga gũthera wĩ mũtheru, ũtheru-inĩ ũyũ tũhonie, ũtheru-inĩ ũyũ tuohore, ũtheru-inĩ ũyũ tuohore, ũtheru-inĩ ũyũ tũrathime, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, gũthera wĩ mũtheru Ngai, gũthera wĩ mũtheru. Mutheru, mutheru, Ngai wĩ mutheru, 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 Ngai wĩ mutheru, moigua tha, moigua tha, Ngai wĩ moigua tha, moigua tha, moigua tha, Ngai wĩ moigua tha. Kĩhoti, kĩhoti, Ngai wĩ kĩhoti, kĩhoti,
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai, ti itherũ wĩ mũtheru, ti itherũ wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũthĩithi ũrĩ tha. Tũtiroĩ no ũtũkinyĩrie mweri wa kanana, tũtirawĩrĩgĩrĩire, tũtireciragia no tũwone. Nĩ thengio Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ matanawona, na arĩa marawonire me mathibitarĩ-inĩ no andũ aku. Kũrĩ maronjire no ithuĩ tũrĩ agima. Ti itherũ wĩ mũtheru. Mwaka ũyũ tũkĩambĩrĩria watwarĩirie na mũgambo mũnene atĩ nĩ mwaka wa mathaithana. Nĩ kũgereirwo ruo-inĩ rũingĩ no nĩ ũtũhonoketie. Nĩ kũgeretwo mathĩna-inĩ maingĩ no no ũtwaranĩte na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai, nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru. Tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kũrĩ twambanĩrĩirie nao mwaka no matirĩ ho, matirĩ kuo, ona angĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Ũtũgomithanĩtie mwaka ũyũ wothe, na rĩu twĩ mweri wa kanana. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ tuonete na maitho maitũ na tũkaigua na matũ maitũ maũndũ marĩa mekĩkĩte mwaka ũyũ ũgĩkinya haha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Tũrorete kũingĩra mweri wa kenda, ũrĩa magongona marutagwo kwa Freemasons, ũrĩa magongona marutagwo kwa Illuminati, tondũ mweri wa kenda nĩ mweri wa maciaro. Ngai, mweri wa maciaro ndũkareke tũciarĩrwo gĩkuũ, ndũkareke tũciarĩrwo gĩkuũ, ndũkareke tũciarĩrwo wonje, ndũkareke tũciarĩrwo gũthira. Jehova, twĩ moko-inĩ maku. Mweri wa gũciara Ngai, tũgũciara tũtikũbunithia kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ, kĩrĩa kĩ nda-inĩ citũ. Tũtikũbunithia mawĩra maitũ, tũtikũbunithia biacara citũ. Nĩ mweri ũrĩa ciana ciũraga, citũ itikũra, ciana citũ itikũra, cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Mweri ũyũ wa kenda tũrorete nĩ ũnguũrĩirie maũndũ maritũ, no Ngai, tondũ wa ũrĩa ũnjũĩ na ta ũrĩa mwĩto waku ũtariĩ harĩ niĩ, ndambararia guoko gwakwa na igũrũ, ngĩrathima kĩgongona gĩkĩ, ngĩrathima athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, ona arĩa marĩ nja ya kĩgongona.
ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online othe nĩ arathime. Gũkũ nĩwe twambararagia Ngai, tũĩ kanitha-inĩ kwĩ Ngai, gũkũ ti gwa Saitani. Nĩ kugĩrĩria tũroigĩrĩria ũthamaki wothe wa Saitani, nĩ gũkĩrĩra tũrokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Ndaragania magongona mothe marĩa marutĩirwo wabici-inĩ, marĩa marutĩirwo makanitha-inĩ matarakũgocithia, marĩa marutĩirwo mĩciĩ matarakũgocithia. Ndambararia kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we warĩ na Elijah agĩtungata gatagatĩ-inĩ ka ngai cia Baali, no manyũrũragia Elijah. No hinya waku nĩ wonekanire, ũtorania waku nĩ wonekanire. Ndetia mwaki kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũcine na ũtuange wĩra wothe wa ndamathia. Twakararia wĩra wothe wa ndaimono, twakararia wĩra wothe wa ũrĩa mũũru. Twaikia mwaki kũrĩa magongona mararutĩrwo, marĩa matagũteithagia na matakũgocithagia. Wĩ Ngai mũtheru, twaiga wĩ Ngai mũtheru, twaiga wĩ mũtheru Ngai. Igũrũ rĩaku nĩ itheru, gũkũ thĩ nĩkuo magũrũ maku marĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũguo tũkinyangĩte hamwe nawe, gĩtũthererie makinya-inĩ maku, tũthererie makinya-inĩ maku. Makinya makinyaga indo nyingĩ, ingĩ marona na ingĩ matarona. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno. Mũrungu mwene thayũ, he meciria maitũ thayũ. Mũrungu mwene hinya, he ngoro citũ hinya. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩtherie no mĩamũre, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Jehova Ngai, nĩ twaingĩra mweri wa kanana, nĩ mweri wa kwĩharĩrĩria gũciara, nĩguo mũtumia acokanagĩrĩria tũkuo twa mwana, nĩguo mũtumia acokanagĩrĩria indo cia kũgĩa mwana. Tũteithie tũhote gwĩcokanĩrĩria na njĩra ya kĩroho, tũgũciarĩre maciaro maringanĩte na kwĩrira, tũgũciarĩre maciaro maringanĩte na thayũ na gĩkeno, tũkĩregana na rũciaro rwitũ kũhuna. Saitani, rũciaro rwitũ rũtikũhuna, tũtikũhunithia ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magongona marĩa mothe marutĩtwo nĩ arĩa mambararagia mĩhianano, metereire maciaro mweri wa kenda. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thĩinĩ wa matũũra-inĩ, thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩhetwo nĩ hinya wa Ngai. Ndakararia magongona maya mothe, ndakararia magongona maya mothe, ndoka kinyume namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itikũũra, ciana citũ itikũharagana, ciana citũ itikũhĩra mathukuru nĩ mwaki, ciana citũ itigũthira. Twanĩrĩra twoiga nĩ twaregana rũciaro rwitũ. Saitani, ũguo wĩharĩirie kwananga rũciaro rwa mũndũ mũka, rwaka kĩgongona gĩkĩ ruhana rwaka rĩa Hibirania, arĩa merirwo na hiũ mũno rĩrĩa merũtĩ-inĩ nĩguo mohokaga, na magathara rũciaro rwao. Twathara rũciaro rwitũ, twathara rũciaro rwitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ wa thakame ũrĩhĩtwo, gũtiramakania nĩ thakame ĩrĩkũ ĩtĩtio, ta atĩ thakame ya kĩgongona gĩkĩ nĩ ĩtukanĩte na ya Jesũ Kristo. Ũguo itũ ndĩngĩoneka, ya ciana citũ itingĩoneka. Bũrũri wa Kenya magongona nĩ mathatu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndokĩrĩra magongona mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai waiguire ihoya rĩa Danieli, akĩrĩra maithori na ruo rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Tũiguĩrĩre tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, he andũ aya roho wa gũtaũkwo ihinda rĩrĩa twaingĩra ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Ambarariai moko manyu na igũrũ,
ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa marĩ online ndamahitha na thakame theru ya Gatũrũme, ndamahitha na wega wa Ngai handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ maroho ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha na mwaki wa Roho Mũtheru, tũtikuonekana na tũtigũtaũkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtikũinamĩrĩra Afilisti ithuĩ nĩgetha matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngano yao tũtikũmĩenda. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũiganĩte, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũiganĩte, wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, ũtorania wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo tũtirĩ mainamĩrĩra, arĩa mendaga kũgocwo tũtirĩ magoca. Tũtirĩ tha-inĩ cia moko ma mũndũ, twĩ tha-inĩ cia moko maku Ngai, twĩ tha-inĩ cia moko maku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga twĩ tha-inĩ cia moko maku. Arĩa mendaga kũgocwo tũtirĩ magoca, arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo tũtirĩ mainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra ũthamaki wa igũrũ, tũkũinamĩrĩra ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. Sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana, moyo wangu sifu Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana.
Ngai hinya witũ, Ngai ũhoti witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ugaĩmenie na hinya. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na ũrute igongona ũtarĩ waruta. Okorwo wanaruta 100 ndũkarute 100, urute makĩria ya 100. Okorwo wanaruta 50 urute igongona ũtarĩ waruta rĩngĩ tarĩo. Haleluya. Na ũrĩrehe ha kĩgongona-inĩ. Haleluya. Titiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku. Na niĩ ndure nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Tongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Nĩndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ konera wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũgarũke tũtigairie kũigua karumbeta na Jesũ. Nĩndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ konera wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire, nĩwetagĩrĩre nĩ maũmĩrĩru. Na ũkĩndĩra ndona mathĩna, ũrehere mothe ngĩrĩkaga Baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega nĩndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ konera wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke Baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio tũtigairie kũigua karumbeta na Jesũ. Ndoima bũrũri wa thĩno, ndorete igũrũ konera wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa Thank you, Ngai. Matu marĩa maigua nĩ maigua, guoko kũrĩa kwahĩtũka kĩgeranio nĩ kwahĩtũka, magũrũ marĩa moimagara marute mbeũ matarĩ maruta nĩ moimagara.
uria ukwendaga kwigocithia wigocithie, uria ukwendaga kurathima rathima, uria ukwendaga gwikike reke gwikike, tondu ni ndaria uria wanjatha, na tondu witagwo Ngai wigocithie, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kamunogire? Tagutha ucio murie kai unogire na ruga atia we. Haleluya. Kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kamuiguire heho nginya rurimi. Tero cio muriganĩtie tigana na heho ĩyo wĩnayo, tondu ti ya Ngai witũ. Ndenda twĩharĩrĩrie nĩgetha tũgoce. Bwana asifiwe sana. Na wona twagoca, haleluya, tũingĩre gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Ti wega gũthiaga na njĩra ĩmwe, wahota gũtũngana na mĩtego tondu andũ mamenyerete harĩa ũgera, harĩa wĩkaga atĩa. Haleluya. Na mũthĩ nĩ mũkĩte wega, Ngai amũrathime. Geithia mũndũ ũcio mwĩre nĩ wega nĩ gũka kanitha. No kaĩ nĩ ũtĩrĩte? No ũmũthĩ wĩ karibu sana. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ona rĩrĩa ũtararĩ kuo no tũrakũhoyagĩra, na ngeithi cia wendo wa Mwathani no iratũkinyagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndenda twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa kĩgoco. Haleluya. Nĩgetha tũingĩre gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ, tondu mũthĩ nĩ kwenda twĩke ũrĩa tũtamenyerete gwĩka. Mira
Hallelujah. Ndukihurire Jesu witũ rũhĩ rwega. Macini icio nĩ ikwenda kũigananio wega, nĩ harĩ imwe ciĩ mbere gũkĩra iria ingĩ, ũguo technical team itũ mũgerie kũ balance macini icio nĩgetha thauti ĩyo iguĩke wega. Kei tũikare thĩ na ũihũrie gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku angĩkorwo nĩ ũrakĩona, no angĩkorwo ndũrakĩona nĩ sawa, tũkaigua wĩna thĩna, tokorwo nĩ mũraika ũikarĩire ho, tokorwo nĩwe mũraika nĩwe ũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ, tokorwo hau nĩho kĩrathimo kĩrĩ. Ũndũ ũcio mũwĩkage tene. Hallelujah. Rekei kwĩbanga kahora. Wona gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩikarĩre. Thati ciangĩkorwo nĩ ũrona ndũĩ rĩngĩ na rĩngĩ maitho ataũkorwo hingũrĩtwo maitho ma kĩroho okorwo nĩ mũraika wĩ gĩtĩ-inĩ. Hallelujah. Gĩkĩ he mũndũ ũikarĩire nyina irĩ mũndũ ũrona kĩu kana maũndũ no merĩ marĩa marĩho mwaki kana muoyo Jehova na magai merĩ makũgayana Taherera mũndũ ũcio anga nĩ tawe ũrainĩrwo, tondũ nĩ ũrona gĩtĩ na ndũraika anga we nĩwe mũre ndamwathaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakare mũtĩ ũrĩa arĩa Ngai akĩmenya Ngai na hau ũkanĩrĩra ũrorete gĩtĩ aremi iguai kana mũikare igũra imatu kana mũige gũtirĩ watho mwerũ gĩtĩ ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai Amen. Waigua twaina rĩu ũkamenya nĩ rwa gũthama gĩtĩ kĩu ũgathiĩ kĩu kĩ kana tiguo we waigua twaiga ũkamenya ndwathĩkĩ na twambĩrĩrie wathĩki thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah.
Pastor Lucy tuhumbũrĩrie Joshua 1 kwambĩrĩria 9. Pastor Wainaina ũhumbũrĩrie Zaburi 65 verse 11. Pastor George humbũria Habakuku 2 laini ya 2 nginya 3. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ukai haha mbere acio mahumbũrĩtie na acio ndagweta. Kona nyuĩ mũrainaina. Ikirai haha kĩgongona-inĩ. Rorai kĩrĩndĩ kĩrĩa mũmahe ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa o ibuku rĩrĩa mũndũ arathoma. Twambĩrĩrie na Pastor Lucy, tucoke Pastor Wainaina, tũrigie na Pastor George na mũthikĩrĩrie. Amen. Joshua 1 na mũraini wa 9. Namba cia gũtara 263 263. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ ngwathĩte we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Amen. Cokera rĩngĩ Pastor Lucy na ũthome rĩu na hinya na ujazili ya Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Amen. Na inyuĩ mwamũkĩre githĩ tũtirĩ mweri-inĩ wa kanana? Nĩ tũranyitanĩra twĩ mweri-inĩ wa kaigana, no gatwamenyaga no tũkinyĩrio ta haha. Githĩ tũtikinyĩirio nĩ ngwatanĩro ĩrĩa twĩ nayo na hinya wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete. Githĩ tũtikĩbatiĩ kwĩharĩrĩria gũciara mweri wa 9? Nĩ igana meharĩrĩirie? Mweri wa kanana ũrabatara meharĩrĩria. Oya iguoko wega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ Ngai ũtũthurĩte na agatwatha na agatwamũra. Haleluya. Ũrĩa Ngai oigĩte nĩ gũkũhinga nĩ gũgwĩka atĩa? Nĩ gũkũhinga. Thiĩ na mbere Pastor Lucy. Joshua 1 na mũraini wa 9. Githĩ ti niĩ ngwathĩte we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ngai akĩaria na Joshua akĩra Joshua, githĩ ti niĩ ngwathĩte? Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, ithuĩ twathĩtwo nũ tũkorwo twĩ haha? Twathĩtwo nũ? Nũ watũma tuone mweri wa kanana? Nũ gũtũma tũrĩkie mwaka ũyũ? Ndũkamake maũndũ marĩa ũragereire thĩinĩ wamo mũthenya wa ira mweri ũgĩthira. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ ngwathĩte? Ũguo we Joshua wa ihinda rĩrĩ tiga guo, no tige gwĩka atĩa? Haiya, no tige gwĩka atĩa? No rerwo ndũkanetigĩre ona kana ũmake. Tero ũcio mũriganĩtie ũramakio nĩkĩ? Ngwatanĩro ĩno twĩ nayo kĩgongona-inĩ nĩwe gũtũra. Nĩwe gwĩka atĩa? Nĩwe gwĩka atĩa? Ũguo ndũgetigĩre kana wĩke atĩa? Ndũgetigĩre kana wĩke atĩa? Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Ndũkae gwĩtigĩra kana wĩke atĩa? Tondũ nĩ Ngai ũtwathĩ. We ũndũ ũrĩa tũrenda rĩ, nĩ ũgĩte kũgĩa, nĩ ũgĩte kũgĩa, nĩ ũgĩte kũgĩa.
ndiraigua thauti njega nĩ ũgĩte kũgĩa na kĩ na hinya. Bwana asifiwe sana. Hinya rĩ ndika nĩ mũĩ nĩ wakĩ ta rĩu ũrabatara hinya wakĩ chairman tondũ nĩ wĩra ũgĩte kũgĩa na hinya nĩ wakĩ ũretie hinya we ndũkĩrĩ Samson utikire mĩrũthi iratũgia. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa ũrerwo ũgĩte kũgĩa naguo nĩ wakĩ toria mũndũ ũcio mũriganĩtie ũrona tarĩ hinya wakĩ ta mũria atĩ we ũbatarĩte hinya ũrĩkũ mwĩre ndigithia. Bwana asifiwe sana. Na mũtikaingĩrie maheni kĩgongona-inĩ. Haleluya. Hinya ũrĩa ndĩrenda tũgĩe naguo na tũgĩte kũgĩa naguo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa gũtungata Ngai na tũtoranĩrio nĩ Ngai. Ndirenda tũgĩe na hinya wa ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ti hinya wa kũrumana, ti hinya wa gũthinĩkania, nĩ hinya wa gũtungata gĩta kũgĩa. Haha Joshua kĩarĩrio Ngai nĩ amenyaga rũgendo rũrĩa Joshua gũthiĩ nĩ rũritũ na nĩ amenyaga rũgendo rũrĩa Joshua nyita rũrabatara mũndũ wĩna kĩ, rũrabatara mũndũ wĩna kĩ. Mwathani arogocwo mũno. Gĩta kũgĩa no watwarĩria kiugo kĩu gĩathomwo no arera ũ arera ũ nĩ mũkũgĩa na hinya, nĩ mũkũgĩa na hinya, nĩ mũkũgĩta kũgĩa na hinya, nĩ mwĩharĩirie gũtoranĩrio nĩ Ngai. Nĩ aigana meharĩirie gũtoranĩrio nĩ Ngai tondũ niĩ nĩ ndĩharĩirie gũtoranĩrio ũguo nĩ ngũgĩa na hinya. Nĩ ndaigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩathomerwo kĩgongona-inĩ nĩ ndungata ya Ngai Pastor Lucy. Ũguo kiugo kĩu nĩ niĩ kĩarĩria. Tero ũcio mũriganĩtie atĩ ona niĩ kaĩ nĩ ndahutio ĩ. Yona ngwĩciragia nĩ hinya wa ngima, ngwĩciragia nĩ hinya wa kũrĩa na kũnyua. Mwathani arogocwo. No nĩ hinya wa gũtungata, nĩ hinya wa kwambararia, nĩ hinya wa kuga Jesũ nĩ mwatha. Ũguo mweri ũyũ gĩta kũgĩa na kĩ. Haleluya. Tondũ nĩ ithuĩ tũroya ucukani. Musa athire, nĩ Joshua wĩho. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩramwarĩria rĩkamwĩra Joshua, ndungata yakwa Musa kaĩ nĩ arahurũkire, no weri tondũ nĩ ũragwo nĩ hinya rĩ gĩta kũgĩa. Onawe wakorwo nĩ ũthanganagia na nĩ ũragwo nĩ hinya gĩta kũgĩa. Bwana asifiwe sana. Ngwatanĩro ya andũ nĩ thiraga, no ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndĩthira. Ta mũheherere ũmwĩre gĩta kũgĩa na hinya, na nĩ hinya wa gũtungata Ngai, ti wa kũruma your neighbor, ona ti wa gwĩka andũ, ona ti wa gũthekerera your mother-in-law. Mwathani arogocwo. Nĩ hinya wa gũtungata. Bwana asifiwe sana. Ũguo mweri ũyũ wa kanana tondũ twĩ mweri cigana ũgĩte kũgĩa na kĩ. Na tondũ harĩa kĩrĩkĩrĩro-inĩ hena ũhoro ingĩenda ũgĩe na hinya, no ũndũ ũrĩa ũreka rĩ. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩrĩa ũraruta na wĩra ũrĩa ũraruta rĩ ũgĩte kũgĩa, na hau nĩho kumĩrĩra. Haleluya. Tũtũ nĩ tũkuaga tũkorwo twĩ tũhonoku, tũkuaga nginya kanitha-inĩ. Tũtihana andũ a Ngai me muoyo. Gĩta kũgĩa na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre ona kana, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ o hothe harĩa, handũ hothe ũingĩrĩte kũrutĩra wĩra, Jehova Ngai waku wĩ hau. Handũ hothe wĩharĩirie kũgĩa na mũciĩ, Jehova Ngai waku wĩ ha. Handũ hothe wĩharĩirie kumagara, Jehova Ngai waku wĩ ha. Handũ hothe ũrĩthia, reke ngwĩre ona wathura riũa-inĩ, Jehova Ngai waku wĩ ha.
ona wathura kundu gutaciaraga matharu Jehova Ngai waku eha. Bwana asifiwe sana. Ona wathura kundu gutakuraga mbembe Jehova Ngai waku eha. Tondu ni handu hothe Mwathani arogocwo. Njiguire tukirwo rucini ati imundu icio ciaingirire kuu hema-ini ciagage gwitikia kiria ki moko-ini monage tari mutego mekite atia. Haleluya. Onawe kuu o hau uri hau uroneka tota ngiumirira niho gwika atia uguo gita kugia andu marironaga no ucuru kweli endagia kesiume ene nĩ ithuĩ tondũ tũĩ harĩa tũrutĩte kĩrathi ithuĩ nĩ tũriugaga nĩ ũcũrũ wendagia no nĩ ũcũrũ mũhono ũtarĩ mwĩkĩre matangari nĩ cai endagia cai ũtarĩ mũroge. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ twĩna ũira ũrĩkũ? Twĩna ũira ũrĩkũ? Mũtumia ũcio arenda gũthondeka no gatuka kau tondũ nĩ harĩa hothe ithuĩ tũrĩ aira kau gatuka niko kamũkinyĩtie tondũ nĩ harĩa hothe nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra na nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrenda gũthondeka tũconda tũu tũikoragwo tũigĩtwo hau no tuo tũmũkinyĩtie hau o hau rĩ tondũ nĩho thiĩte rĩ nĩho Ngai egũkwambararĩria na nĩho kuonera hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mutumia angĩciara na mĩeri 6 eragwo nĩarekire atĩa? Nĩ kũhuna. Nguona ta nguga njuge ũru kĩgongona-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio ritũ nĩ ikinyu. Ithuĩ tũtikũhuna. Ithuĩ tũtigwĩka atĩa? Tũtikũhuna. Mwathani arogocwo. Na to ũguo tu ciana citũ itikũingĩra natharĩ itikũrindwo itigwĩka atĩa? Haya ũtonga witũ ndũkũrindwo kĩrĩa tũgũciara gĩtikũri nĩ kĩndũ tũgũciara andũ monanagie rĩu ũũ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ gaka nĩ kamũndũ gaceke na gaciara kĩana gĩtu. Mwathani arogocwo. Tondũ hau nĩho Ngai erire Joshua harĩa hothe Joshua ũrĩthiaga ndĩkoragwo hamwe. Joshua wa ihinda rĩrĩ nĩwe. Mwathani arogocwo. Ke tũthiĩ harĩ pastor witũ wa kerĩ Pastor Wainaina. Nĩ thaburi cigana? 65. Nĩ mũraigua? Thaburi cigana? 65. Nĩ page kĩ? Page 691. 691. Na muhari nĩ wa 11. Thaburi 65. Namba cia magũrũ-inĩ 691 na nĩ thaburi muhari wa 11. Na nĩ ngũthoma. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku, ikĩro ciaku igagĩitanga ũnoru. Bwana asifiwe sana. Thaburi cigana? 65 verse 11. Tacokera rĩngĩ. Thaburi 65 na muhari nĩ wa 11. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku, ikĩro ciaku igagĩitanga ũnoru. Mũtiuge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mbembe nĩgetha imenye nĩ ikũgethwo ciambaga kũmira kana tiguo? Nĩ tũratwarana. Ũkamenya na mwaka ũyũ kai kwĩna magethai, mwaka ũyũ kai kĩmera nĩ kĩhea kĩheane. Ĩyo nĩ thũmbĩ ĩrĩa ĩkagĩrwo mbembe gũkamenyeka kĩmera nĩ kĩheane. Mwathani arogocwo. Toya guoko gwaku kuorĩo na igũrũ tũthomerwo nĩ Pastor Wainaina kiugo kĩu. Nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku. Kahora Pastor Wainaina, ndũkainaine. Andũ aya
nĩ makũĩ ndũkametigĩre na makũria ũnjĩre ũthome kahora nĩ wĩkĩrĩte haleluya nĩ Thaburi 65 na mũhari nĩ wa 11 iroiga we nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku ugai ameni Ngai nĩ ekĩrĩte mwaka no tonete wega wa Ngai oya guoko na igũrũ uge nĩ njĩtĩkĩtie ũguo Ngai ona nĩ nyonete ũũ atĩ we nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku we nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku no kaĩ gũtirarĩ kĩmera ĩ kaĩ gũtirarĩ kũhũthũ ĩ toya guoko gwaku wega kaĩ gũtirarĩ kwega ĩ kaĩ gũtirarĩ kũhũthũ ĩ na kaĩ ti-itherũ Ngai wa kĩgongona nĩ Ngai ĩ nĩ wĩkĩrĩte thũmbĩ nĩ wĩkĩrĩte ũtugi nĩ wĩkĩrĩte ũhotani nĩ wĩkĩrĩte wega waku na ikĩro ciaku-rĩ nĩ citangĩte ũnoru na ũkanginyĩra kũrĩ andũ matarĩ mamũkĩra mirioni na nĩ mekwamũkĩra mwaka ũyũ Bwana asifiwe sana tondũ ũnoru wa Ngai ũrĩ igũrũ ai nĩ thĩna waku waga kũnyita ndamwĩra atĩrĩrĩ haha mũndũ arute igongona rĩa ngatho kĩndũ atarĩ aruta na andũ arĩa mahĩtũka kĩgerio nĩ andũ acio just only 4 people ũnoru wa Ngai ũgĩitĩka ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai arotũma tũhĩtũkage kĩgerio mũthenya no tu mũthenya na kĩ ta thoma kahora Pastor Wainaina ũhoreire ta ndagĩtarĩ mwega kei tũthikĩrie ũhoro kuma kwĩ doctor haleluya tũigue ũrĩa Ngai eki na wĩtĩkie ũguo nĩguo Ngai tika nĩ tũratwarana Thaburi nĩ 65 na mũhari nĩ wa 11 ikoiga we nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku ikĩro ciaku igagĩitanga ũnoru ikĩro cia Ngai igaitanga ũnoru nĩ thengio Ngai nĩ kũnjitangĩra ũnoru waku nĩ thengio nĩ gũitangĩra kĩgongona gĩkĩ ũnoru waku no ũnoru ũrĩa ũtũmĩte ngũcokerie ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ na gũtwehereria gĩkuũ Bwana asifiwe sana Ngai kweheria roho wage gĩkuũ ũcio nĩ ũnoru wa Jehova na rekei ndĩmwĩre niĩ ndiramũthika na akorwo nĩ mũkwenda gũkua mũtĩre to mũtirĩ na mũndũ wa kũmũthi Bwana asifiwe sana akorwo nĩ ũraigua to ngĩthiĩ nĩ thĩna no ũmenye ona athuri a kanitha gũtirĩ mũndũ ũgagũthi gũtirĩ na mũndũ wa gũthikana gũkũ ũcio nĩ ũnoru tũitĩirwo ũgima wa mwĩrĩ na muoyo wa gũtũũra tene na tene ũcio nĩ ũnoru tũhetwo nĩ Ngai na mwaka ũkinyĩte haha twĩ mweri-inĩ wa kanana haleluya nĩ twamũkĩrĩte ũnoru ũngĩ wa Ngai na tũrorete kũingĩra kũratha ningĩ mwaka ũrĩa ũngĩ na tũraũrathĩire oha Bwana asifiwe sana ithe ndimwĩraga kũrĩa mbere ti gwĩka atĩa nĩ wega kũhanda gate Mwathani arogocwo na nĩ ndagĩtarĩ watho no menya na ndwĩrĩgĩte gwakĩa gũthece cindano ũguo na ũira ũrĩkũ ũcio kana nĩ mokĩte matiũkĩte ona matigũka no mbeca ndũkage amen tondũ nĩ ndĩracibatara Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana amen ũnoru ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake ũrokinya nginya njiarwa-inĩ ciaku ũrokinya nginya rũciaro-inĩ rwaku Ngai nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ũnoru kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgaitanga ũnoru waku andũ aku makarĩa makahũna haleluya na makagĩa na ũgima wa kĩ wa mwĩrĩ ũnoru wa ũtonga ũkagĩa igũrũ ritũ ũnoru wa muoyo ũkagĩa igũrũ ritũ ũhĩnju wa mĩrimũ ũgathenga ũhĩnju wa gĩkuũ geka atĩa ũgathenga Bwana asifiwe sana
ona eteka mathabu onaye wone atiriri tareke heane example na Francis taribu kira family ya Francis na mugene ya mundu wa boda o hau ukinyite noho Ngai arakuhera mationette na tukari twega o hau eria riku uguo we Joshua gita kugia tara mundu cio mwire anga ni ndiraririo mwire tiwe nie ndona tari nie ndenda kumenya no norete kuri uri ongi by the way ona kiro mukiongereire inyue ona mwena riri wanga ona muri athaka ndigwire twerwo atiriri guku tombaga kuhunio nda na nima ndarondekira tiki na nima kwi hindi ndarehagirwo bado cia mitu kanitha kaingĩ ũkĩambĩrĩria wambagĩrĩria ũguo getha andũ moke na ciakuagwo igathi ngĩra Ngai hũnĩria andũ aya onao matuĩke aheani na maheanagĩre mĩciĩ kwao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũnoru ũrĩa wĩtĩkangĩte kĩgongona gĩkĩ ũitĩtwo nĩ Ngai ũira wa ma nĩ ũmũkinyĩrĩire na tondũ nĩ wa Ngai tũkũũrĩa tũkenete na tũtigũcaĩra itanda-inĩ. Mwathani arogocwo. Na we ndũrĩgarũragwo ta mbembe nĩ mũrimũ, nĩ twarega ona ũkũrũ-inĩ waku ndũkagarũragwo ta kĩ na ndũkanĩkagwo ta mĩanga. Ugai ameni. Tondũ ũnoru ũrĩa tũrekereirio nĩ Ngai nĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Am I talking to somebody, please? Can somebody say amen? Hallelujah! Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũnoru tũitĩirwo nĩ Ngai. Na to ũguo tu, tũkaheo ũgima wa mwĩrĩ, tũgacoka tũkaheo ũnoru wa mũhuko. Ithuĩ tũtiharaga ayaya. Ithuĩ tũtiagaga kanyamu. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtiagaga kĩ? Ugai ameni. Uga niĩ ndiagaga kanyamu na ndikaga ona ta rĩu ndĩ nako ona ingĩtio no ndute. We nĩ wega kũhingia ciugo kĩgongona-inĩ. Mwangi Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtiagaga. Andũ aya Ngai nĩ ega ta makamatiagaga. Aya matiĩkaga atĩa? Ndungata we no ngokĩagaga kanyamu. Komba haha we Samueli umenyerete kũruta nathi na we hĩndĩ Sunday ndwarĩ kuo. Nitagĩkuonire. Ithuĩ tũtiagaga kĩ? Ũnoru ũrĩa tũitangĩirwo nĩ Ngai wa mĩhuko nĩ ĩkĩrai ũira njĩtĩkie. Haleluya. Ĩni na andũ amenye nĩ mekũrutĩte igongona rĩa ngatho. Ngai ĩkĩrai ũira njĩtĩkie o kĩrĩa mũndũ ena acio nĩ athimo. Na tũtikũhũthĩra 419 tũrĩhũthagĩra ĩyo ĩngĩ. Cio ingĩ nĩ tũragio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Tũgĩtio magoti. Abo tige hanini. Ithuĩ noru. Naomi. Mwathani arogocwo. We tumĩte kũraihu we. Kariũkiburica. Ũnoru ũyũ tũhetwo nũ? Mũrenda kũrĩa mũrĩ inyuiki? Cecilia witũ Mwathani arogocwo. No aruta. Oigua ndakwa Mwathani agocwo ũkamenya nĩ itanakena nĩcio. Ũnoru ũyũ tũhetwo nũ? Ĩkaha ndarũgĩrĩra. Nĩ ndoya. We wona ndetia merĩ ndũkamake. Ũnoru ũyũ tũhetwo nũ? Na nĩ mande? Haya. Ũmũthĩ ndĩroya kĩrĩa mũndũ enakĩo. Na ngakuoya kĩrĩa mũndũ enakĩo irathimo nĩ nyingĩ. Acio nĩ aitũ. Esther. Jesu akumio. Na manane mũico wa mweri na Ngai witũ arogocwo. Mwathani arogocwo. Mũko wazima na Yesu. Rutanga no gũcoka. Sege Mwathani agocwo. Ũnoru ũrĩa tũhetwo na ici ti ciaku ũmũthĩ ndũgeciria tũracitaranĩria icio nĩ ciakwa. Ndĩna kaũndũ ndĩrenda gwĩka. Ũngĩona Germany ũkĩte ihenya areciria atĩ no ta Sunday. Hĩndĩ ciothe ĩka ndarũgĩrĩra kũ tũkinyĩte haha.
ĩni ndũkĩrehe ĩni ndirikania tu one ũguo ĩno nĩ jesi yakwa mwathani arogocwo amen Mose tuthiĩ baba wanyu umĩtie kanyamu haya kibarĩre huku Mungu akubariki haya rehe kanyamu karĩa mũndũ enako ndũkaigue thĩna mama Claire cia Sunday ici nĩ cia chairman nyita icio ikie kando niĩ ndigũtukania ameni ndũĩ tũrĩ na ciana cia thukuru katiguo Ruben nĩ mũrutaga wĩra mwega Ngai amũrathime ndũkanaire wĩra ũcio thengiũ Mose ĩni mũrũ ithe witũ good ita hau na ndũgatukani cia Sunday na ici nĩ cia gĩthire githĩ ti nĩ ihunjagia no tũmaga mũrathimo no mwĩtagĩria irathimo Jeni nyina Njatha mwathani arogocwo nyina Njatha mwathani arogocwo ni ũyũ gĩthiri ũrĩa ũgĩraga mbeca Sunday okire one ĩkai ũguo Ngai amũrathime uga yes rĩu na ndikũrora balance ũmũthĩ nĩ wafurisa wakariũki Hallelujah. Tũrĩ o rũgendo-inĩ rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio tũtambĩrĩrie ha tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya one ũguo ona kaba ũrutage njoyo rĩmwe ndĩthiranĩrie rekei twende Ngai akũrathime Ngai amũrathime nĩ kũgitĩra ma rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio ici nĩ cia Sunday ici ũikie kando nĩ cia Sunday cio mũthĩ agoka ningĩ nacio Sunday tagwo cũcũ wa Mwangi waithĩra maitũ tũmaburica na cia gũtũma ũgatũma nginya cia kũruta cia gũtũma ũgatũma nginya cia kũruta rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio tũrute Ngai amũrathime mũrutĩte Ngai akũrathime nĩ waikia hau Joyce tũrĩ o rũgendo-inĩ rekei twende sawa sikio cia Sunday ũnjĩtie cia Joyce cia Sunday rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio haleluya mũtikanina cia fĩa kaya mena mũnyakatĩa no mũthĩ mena cio nĩ atĩa nĩ kũnogona ngĩnogire inyuĩ mũtingĩandirikania kamũtarĩ ehokeku cia Sunday ici nĩ cia Sunday ũikie kando na wandĩke nĩ ngwenda mathabu macio mothe harĩ hangĩ mũrona ta ndariganĩrwo no mũcokerithie njĩtĩkie nĩ mwaruta Bwana asifiwe sana Ngai ndakanahe roho wa MC kenjikare tuo kĩhunjio-inĩ rũgamai na igũrũ haleluya icio kosiki ha chairman ngũrorete ndũkahĩtithani mũhuku kĩrĩa ikia hau tukahĩtithani na cia Sunday Pastor Wainaina tũcokerera raini ĩyo rĩngĩ tũrũgamĩte githĩ Ngai ndekĩrĩte mwaka thũmbĩ githĩ tũtibatiĩ gũcokeria Ngai ngatho ndũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ no ũmũthĩ ti niĩ ngaire wĩra kũrĩ ahunjia akwa ũguo akorwo no kĩũria ũria na nĩ kiugo kĩa Ngai maratho thaburi nĩ 65 mũhari nĩ wa 11 ĩwe nĩ waruta tambotige nĩ atĩa
Mũtigathurikie atĩ mũgũikara ta makanga marĩa matarĩhaga ngari ciene. Gũkũ nĩ kũrĩhagio ucuru. Pastor Lucy? Nĩngũruta ngĩtara. Oh, sawa. Thaburi nĩ 65 mũhari. We nĩ wonete ũnoru ũyũ ũrathoma ũhoro? Nĩ ndĩwonete. Pastor George nĩ wonete ũnoru ũyũ? Pastor Lucy nĩ wonete? Ũguo ti kĩgenyo? Ti kĩgenyo. Inyuĩ nĩ mũwonete? Ũguo ndĩna raiti ya kũmũhoya kĩrĩa ndĩrenda. Mũtikarakarage, nyendai tu na Sunday mũgakinya te. Thaburi nĩ 65 mũhari wa 11. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku. Ugai ameni. Ugai ameni na hinya. Amen. Ikĩro ciaku igagaitanga ũnoru. Bwana asifiwe sana. Ikĩro iria ciothe Ngai atũkĩrĩtie nĩ ciĩkĩrĩte ũnoru moko-inĩ maitũ. Amen. Nĩ ciĩkĩrĩte ũtonga mũnene moko-inĩ maitũ. Ugai ameni. Na Ngai ndatigithĩirie. Ngai ndekĩte atĩa? Ndatigithĩirie. Na kũrĩ matamũkĩrĩte na no mekwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndarekereria hinya wa kũgĩa na ũnoru wa mĩciĩ thĩinĩ wanyu. Hinya wa ũnoru wa kũgĩa na ngari cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndarekereria ũnoru wa mĩgũnda ũke igũrũ rĩanyu. Tũigire mwaka ũkiuga ũkomane. Ngai akorwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Gĩkeno nĩkĩo tũikaraga nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ aigana monete ũnoru wa baba? Ugai wega. Ugai nĩ tuonete. Nĩ ikĩro iria tũkĩrĩtio nĩ Ngai. Ikĩro icio thiaga kũrĩa guothe ũhangaga, itherero, ruguru, ngurumo, rũgongo. Ikĩro icio ciothe wonage ũnoru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Wonage ũnoru wa Ngai. Tathoma raini ĩyo rĩa mũico. Andũ aya wahota kũigua gĩthoma maita matatũ, ona no tũkũruta rĩngĩ ithuĩ nĩ tuonete ũnoru Ngai. Haleluya. Wone aya makĩrehe, tathoma rĩngĩ. Thaburi nĩ na ũmenyere ndũkambĩrĩrio nawe. Thaburi nĩ 65 mũhari wa 11. We nĩ wĩkĩrĩte mwaka thũmbĩ ya wega waku, ikĩro ciaku igagaitanga ũnoru. Bwana asifiwe sana. Amen. Tathomera raini ya 12. Raini ya 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũita nĩ iraitangĩra morĩithio ma werũ-inĩ. Gũita nĩ iraitangĩra morĩithio ma werũ-inĩ, nacio ithũngũri ikeoha gĩkeno. Ugai ameni. Amen. Ũguo na mwathiĩ werũ-inĩ no mũkũrathi. Mwathiĩ kũndũ gũtakũraga matharũ no mekũme. Githĩ ti kiugo kĩa Ngai? Tacokera raini ya 12 rĩngĩ nĩgetha manyite rĩu. Mũhari wa 12. Gũita nĩ iraitangĩra morĩithio ma werũ-inĩ, nacio ithũngũri ikeoha gĩkeno. Haleluya. Amen. Mwĩhotoro wahoti nĩguo ndikae. Thũ ĩmwe ndĩrarĩkirie kũmenya nĩ ng'aragu. Thũ ya ng'aragu tũmĩhotorere kĩ? Thũ ya thĩna tũmĩhotorere kĩ? Thũ ya ikuũ tũmĩhotorere kĩ? Mwĩhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae. Thũ cia thĩna itikae gwĩka atĩa? Thũ cia mĩrimũ itikae gwĩka atĩa? Harĩa mainithagia tuinithie mwĩhotoro. Ikia itu nĩwĩikagia mĩguĩ ya thũ, kahurunja thũ agacirurumĩria ma, rurumĩrura ya mbembe ona ma, karame mwaki coka cia Ngai wakwa, ikoneka wotara motoro, nĩguo ndikae kũnyiitwo, ĩgo ciakwa wega mũrũma. Koienya tatera tabariga ayamo aga motoro
tuthomera raini ya muico ya 13 tondu maandiko matwira raini ya 12 guita nĩ iraitangĩra morĩithio ma werũ-inĩ nacio ithũngũri ikeyoha kĩ ũguo mwĩhotoro nĩ gĩke nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ Ngai ona twĩ werũ-inĩ tũgatoranĩrio nĩ Ngai ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka irumi nyingĩ tũgatoranĩrio nĩ Ngai werũ-inĩ haleluya na tũkeyoha mwĩhotoro woho na mwĩhotoro ũyũ tweyoha rĩ tũkehererio ng'aragu tũkehererio mĩrimũ na tũkehererio gĩ ta tũthomera-inĩ ya 13 nĩgetha tũrĩkie Thaburi 65 na mũhari wa 13 cieni rĩ nĩ ciyũire ndũru cia ng'ondu ituamba nacio ikagema na ngano ikenete ikoigĩrĩria ona kũina ikaina haleluya hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ ikoigĩrĩria ona kũina ikaina tukihũra rũhĩ rwega ikoigĩrĩria ona kũina ikaina ũguo we gĩto kũgĩa na kĩ na hinya haleluya amen ikoigĩrĩria na kũina na igeka atĩa na ikaina hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega wagĩrĩire wagĩrĩire wĩ wa magegania wagĩrĩire wagĩrĩire wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania twagũtĩĩa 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 wĩ wa magegania aiya twagũtĩĩa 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 wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania aiya wambarario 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 wĩ wa magegania twakũgoca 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 wĩ wa magegania aiya twakũgoca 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 wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania aiya wambarario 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 raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ ũrũgamĩte ũguo na ndũkae kũnoga atĩ cieni rĩ nĩ ciyũire ndũru cia ng'ondu cieni githĩ ti kũndũ kũrĩa kũmũ kũu kũroneka gwaku ta gũtangĩgĩa kĩndũ nĩ gũkũ mwathani arogocwo cieni nĩ kũ nona harĩa umĩte hatironekana ta habatiĩ andũ mationaga ta habatiĩ gũkorwo gĩtwarithia gakari cieni icio cia kũhũthio rĩ nĩ umĩte kuo ndũru cia ng'ombe irogĩa igũrũ rĩaku mwathani arogocwo ndũru cia ng'ondu irogĩa igũrũ rĩaku o andũ makiugaga na kaĩ kũrĩa haleluya amen gũtironeka ta kũngiuma kĩ werũ-inĩ ũtarĩ maĩ ngĩgera kuo gũtuthũkaga ithima anyumi thutha makona gĩa kũnyua nyamũ iria irĩ muoyo igeraga kuo nĩ ũndũ wa ũhoti haleluya ituamba nacio rĩ ikagema na ngano kũrĩa kuonekaga ngano ĩrũgamagĩrĩra ũtonga na ngano nĩ irutaga andũ wega-inĩ wa Ngai nĩkĩo wonaga Samson arũaga nayo harĩ Afilisti ithuĩ Ngai arotũrathimĩra ngano njega mũtũrĩre-inĩ witũ ngano ĩrogĩa moko-inĩ maku ũtonga ũrĩa warĩtio nĩ Biblia wa ngano Ngai ũroũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ugai amen uga nĩ ndamũkĩra ũtonga wa ngano kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũtonga ũyũ wĩ nginya moko-inĩ ma ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ haleluya
Bwana asifiwe sana. Ituamba nacio ikagema na ngano ikenete ikoigĩrĩria ona kũina. Mũndũ mũhũnu nĩ aremagwo nĩ rwĩmbo. Thiaga na kĩhoto ngĩthiĩ gũtua cira ona Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩho. Na ndarũthĩrĩria rĩ nĩ ndĩrona kĩhoto kĩa Ngai amũrathime. Kĩhoto kĩa Ngai amũrathime. Nĩguo. Kĩhoto kĩa Ngai amũhingũrĩre njĩra. Mũgĩe na kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiaga na kĩhoto ngĩthiĩ gũtua cira ona ndona mahaki ndĩmacokagia thutha. Tondũ andũ a Ngai matirabatara kũhakanĩrĩ. Mwathani arogocwo. Gũtũra na wa manyamũkĩte maeni. Tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma. Twĩtũraga mana kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ. Na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha. Mwathani nĩ anyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Nĩwambĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40. Na ningĩ nawamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto. Nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno. Tũmĩrume tũmĩkone ũcio nĩ mũrimũ mũru. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Gũtũra na roho manyamũkĩte maeni. Tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni. Kũu nĩ gũtiga ũtheri marũmĩrĩre nduma. Nĩ twambararie imoko tũrume nyamũkano ĩno. Tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru. Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Haleluya. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩguo tũgũtũũra naguo. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkie kana ũrege nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ũguo no ũkũrathi no ngũrathimwo. Na waga gwĩtĩkia nĩ ndagwĩtĩkĩria. No ũkũrutwo kĩeni-inĩ kĩu ũrĩ ũtwarwo handũ hangĩ. Na ũnoru wa Ngai ũrĩ ũraitaitĩka kĩgongona-inĩ ũrogũkinyĩrĩra ũrotwarana nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũgũtũũra ũinaga nĩ gũke. Nĩgũkena nĩgũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mahĩndĩ matanamoga. Nĩgũkena nĩgũkena. Pastor George tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku. Ihoya rĩa Habakuku ũrĩa warĩ Nevaithire Ngai akiuga nĩnjiwĩte ngumo yaku, nĩnjiwĩte ngumo yaku. Rurumũkia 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 wĩra waku mahinda-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira. Ũtonga tũheo rĩrĩa tũkũhota gwĩka atĩa? Tirĩ Jehova tũheo rĩrĩa tũkinyirie mĩaka 90. Nĩ ũketha irĩkũ? TV8 tũheagwo rĩrĩa tũkinyirie mĩaka 89. Aca kwanja tũracienda rĩu thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tũrabatara ũrurumũkie wĩra ũrĩa Ngai tũkũrutĩire. Ũtũrathime rĩu mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonage. Manyũmba tũtirabatara. Haleluya.
twina miaka 85 tiwakagirwo ni ciana rekei twiyakire Amen. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Niguo. Na tito nyumba Nĩ nyũmba. tito nyumba Nyũmba. tito nyumba Nĩ nyũmba. cia guikarwo ni anene. Ugai ameni. Amen. Na tuciheo ndagika-inĩ ĩrĩkũ? Ici titwambatagio nĩ gũkũra. Haleluya. Eni nĩ ũgaikara wĩ handũ igũrũ ukirorera Jehu. Bwana asifiwe sana. No Jehu eroragirwo ũguo nĩ Jezebel we haraihu agĩciria ũrĩa nĩ ngũmũrũnda agĩcoka na hau thutha na hau thĩinĩ ũguo kanyũmba-inĩ ga kwĩhakania no agĩkora Jehu nĩ nja citũ igũkorwo ci cia kũgocithia Ngai, nyũmba citũ igũkorwo ci cia gũtĩithia Ngai na nĩ tũgũcikara na waga kwamũkĩra niĩ nguoya cianyu inyuothe nĩ mũrenda Ngai nĩ akĩherĩa ĩnjiganĩte na inyuo mũhe cianyu. Bwana asifiwe sana. Ketuthomerwo nĩ Pastor George thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2 kwanjia 2 nginya 3. Habakuku nĩ chapter 2 verse 2. Habakuku 2:2. Thoma nginya 3. Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma o mangĩteng'era. Haleluya. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ona andũ me ihenya-inĩ mageka atĩa? Haleluya. Ndiĩ kana ũrĩ wata gũkuona kiugo gĩkĩ atĩ andũ me ihenya-inĩ magathoma. Bwana asifiwe sana. Magĩoka kũrĩa nĩ kwa nyina wa Jane. Na nyina wa Jane ũcio rĩ makambĩrĩria rũga areretwo nĩ step mother na mũrengaga ndwara na magego. Atũtieciragia nĩ egũkinya kũrĩa nĩ kwa nyina we ũkũgweta rĩtwa rĩaku. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akũririkane na kĩoneki gĩaku ndũgakĩhithe. Ũkĩandĩke na ndemwa kĩ? Ũkĩandĩke na ndemwa kĩ? Nene. Mweri ũyũ to nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria wero na kwambĩrĩria ũhoro-inĩ wa maciara. Haleluya. Twandĩke kĩrĩa tũraciara na ndemwa nene. Mwathani arogocwo. Ta thoma raini ĩyo ĩngĩ ya 3. Nĩ ũndũ rĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirio. Mwathani arogocwo. Rũgamai kanitha tuge nĩ twetĩkanĩria kĩrathimo gĩkĩ kĩonoru wa Ngai nĩ kĩa ihinda rĩrĩ. Kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩ to nĩ ihinda rĩa gũconorithia thũ, nĩ ihinda rĩa gũconorithia arĩa matũthũire, nĩ ihinda rĩa gũconorithia arĩa matũcambagia. Ũguo kĩoneki nĩ kĩa ihinda na rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ithuĩ tũĩ ihinda ritũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũnoru witũ tũkinyĩrĩre moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tacokera rĩngĩ Pastor George no thome wĩ mũtungatĩrie rĩu nĩ andũ aku ũrarathima. Nĩ ũndũ rĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirio. Ugai ameni. Narĩo ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye. Mwathani arogocwo. Ũguo ihinda rĩrĩ rĩhĩkĩte rĩkinye. Ũguo noru nĩ kwĩhĩka ũrehĩka ũkinye kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ithuĩ tũgĩte kũgĩa na hinya tũtikae gũconorithia Ngai ũrĩa twĩtĩte. Mwathani arogocwo. Ũnoru nĩ kwĩhĩka ũrehĩka, ũtonga nĩ kwĩhĩka ũrehĩka, ũgima wa mwĩrĩ nĩ gwetha ũretha harĩa ũkwĩhocia. Nĩ kwĩhĩka ũreka atĩa? Nĩ kwĩhĩka ũreka atĩa? Mwathani arogocwo. Nĩ kwĩhĩka ũrehĩka ũkinye
uguo na matuko nĩ kwĩhĩka marehĩka tuongongererwo na maki alafu mũhunjia onaguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja ona atĩ ndũrĩ na kĩ tacokera hau onaguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja atĩ tacokera rĩngĩ onaguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja nĩ mũraigua ũhoro wakĩo no warathoma nĩ kiugo kĩa warathoma tacokera rĩngĩ hau tondũ ndĩraigua ta itaranyita onaguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja ũguo no ũhoro wa ũtonga wakwa Ngai ndũrĩ na nganja naguo ũhoro wa riri wa kĩgongona Ngai hatirĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ hatirĩ ũhoro wa gũtũũra muoyo hatirĩ tacokera rĩngĩ aya maga kuga ameni nĩ hao niĩ nĩ nguga naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja amen mũndũ iga ameni hake tacokera rĩngĩ Pastor George onaguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja amen ũguo hatirĩ nanga kĩrĩa ndĩrirĩirie nĩ ngwĩka atĩa tacokera rĩngĩ ndawananĩrĩre mũhunjia nĩgetha hothe onaguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja amen atĩ hatirĩ na kĩ mathangania na nganja anathia na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguaga haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku we mathangania na nganja nathia na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguaga haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku wĩthathia nguo ya mbere mũikanie hakuhĩ na matawa makania ota igucia rĩa ritho yũka kũiyĩra theru maime thĩno ya thĩna haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkaira ta mbura ũirĩria kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheru haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku wĩra kuga kaimũra gũkũ ndarĩ na ihinda nĩekwambata matu-inĩ ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku mathangania na nganja nathia na mũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguaga haleluya haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri waku haleluya mwathani roho tũthathage tũhumbĩri
kĩngĩonwo ta gĩgũikara mũno kĩngĩkahingio rĩ we gĩta o gũkirĩria ũgĩetereire nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigatĩrio. Bwana asifiwe sana. Amen. Gũtirĩ kĩrathimo gitũ gĩgũtĩrio. Ona arĩa manyitanaga moko makĩgeria kuoha ũtonga witũ, kĩrathimo gitũ gĩtigũtĩrio, kĩoneki gitũ gĩtigũtĩrio. Ugai ameni. Na nĩ kiugo kĩa kĩrĩa Ngai akwĩrĩire gĩtigwĩka atĩa? Ũgima wa mwĩrĩ ũcio Ngai atwĩrĩra ndũgwĩka atĩa? Na gĩkuũ nĩ gĩthengie. Atĩ ona wahana tocereirwo hanini ndũcere gĩtigwĩka atĩa? Tacokera hau rĩngĩ ha gĩtigũtĩrio. Pastor, ithuĩ no wone tũgĩciria kũhotha. Ũngĩtũthomithi wega. Gĩta gũkirĩria ũgĩetereire nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigatĩrio. Mũtiuge ameni. Tacokera rĩngĩ niĩ njuge hakwa tigana na aya. Nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ hingo gĩtakahingio. Amen. Na gĩtigatĩrio. Amen. Tondũ warĩkia ũguo nĩguo gĩthomo kĩa roho gĩthiraga ũtekũme. Hallelujah. Hũrĩrai atungatĩri acio roho na muge marathimwo nĩ Ngai. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Ndahitha ũtungata ũcio mwatungata thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mĩgambo ĩyo mwahũthĩra Ngai aromĩtheremia, Ngai aromĩtwara kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Ugai Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Mũtigicoke mwena ũrĩa nĩgetha mũtikandunye wĩra. Andũ aya mamenye no niĩ mũnene. Amen. Amen. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũgĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Humburia thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi kũrĩkia ndĩrarĩkia na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata icio cia Ngai. Afilipi 3 mwakinya hau. Afilipi cigana nĩ mwakinya hau, ingĩra raini ya 13. Uga thutha wakwa nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa hĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Maũndũ marĩa ndigĩte na thutha nĩ ndiganĩirwo nĩmo. Rĩu Ngai arambanĩrĩria na niĩ mweri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 3:13, ariũ a Ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ, riganĩrwo nĩ ira, riganĩrwo nĩ thĩna wa ira. Tambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yaku, tambũrũkia moko maku wĩre Ngai nĩ ndanyita maũndũ marĩa marĩ mbere, na macio ndarathimirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamanyita, ũnoru ũcio ndarathimirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ugai ameni. Maandĩko makoiga ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo thĩinĩ nĩguo thiĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno.
Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũma tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ngoro yakwa uka na tawa waku ukewakie gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ ũgagwĩka, wehoka Jesũ, tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. thũ itũ Caitani ona hinya wake, Jesũ nĩahotete na gĩkuũ gĩake, ndũrĩ ona hinya ona hanini, niwe muoteku na mũhũthũ biũ, tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha wakwa, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Nawe ũkĩraga tene mbere ya andũ othe, ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe, tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo, oya indo cia mbara na ndũkahotwo, tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha wakwa, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Mũi mũtongoria waku nĩ Jesũ Kristo, nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake, thĩ ĩno nĩyathira ona matu-inĩ, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira, tondũ Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha wakwa, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Mũi wona wahotana mbara cia thĩ ĩno, Jesũ nĩagakuoya thũmbĩ ya ũnene, gatũra matu-inĩ hamwe na araika, na arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno, tondũ Jesũ arĩ mbere wakwa, Jesũ arĩ thutha wakwa, Jesũ arĩ mwena-inĩ, mũrĩithi mwega. Nĩtũĩ nĩwe ũtũtongoragia na nĩwe tumĩte thutha, ũkoragwo wĩ mbere itũ, ũgakorwo wĩ thutha witũ, ona ũgakorwo wĩ mwena witũ wa ũmotho na wa ũrĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Maũndũ marĩa twaria nĩ maku, ĩtĩkĩra kũma confirm nĩ tondũ nĩ maku. Twamathomera kĩgongona-inĩ, twamarĩria kĩgongona-inĩ, Jehova ma confirm nĩ tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka, nĩkĩo twerirĩria ũtũ-confirmĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Moko-inĩ maitũ tũnyitĩte indo iria tũheaga, ci cia mawĩra marĩa tũrutaga, ci cia biacara iria tũrutaga, nĩ mĩhothi ya kwĩyendera, nĩ magongona ma ngatho na magongona mangĩ matiganĩte. Na Ngai wĩ Ngai, tondũ na icunjĩ cia 10 no ũtũheaga na tũkahota kũruta. Ndũkanareke tũhenanie kana twage kũigua mũgambo waku tũgũtaũkwo kĩgongona-inĩ gĩaku, na ndũkanareke twage gũtambũrũkia moko maitũ twamũkĩre maũndũ merũ, ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Twĩ harĩwe Mwathani, tũtambũrũkĩtie moko maitũ. Maũndũ marĩa mothe twaigua nĩ twamũkĩra, maũndũ marĩa mothe twaigua nĩ twatambũrũkia moko maitũ na nĩ twamũkĩra. Maũndũ marĩa twaiga na twahoya na twaria kuma ibuku-inĩ rĩaku itheru,
twatambũrũkia moko maitũ nĩ twamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge rũgamai tũrehe indo citũ. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkia humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mĩĩko na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Uthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩona kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mĩĩko na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Musifi wake ingenitoroma twatũgoma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thank you. Hallelujah. Kei tuikare thĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na tũkĩririkane mũthenya wa Friday tũgakinya tene. Mwathani arogocwo. Tũgoka twĩharĩrĩirie kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa maithori marĩa marĩrĩtwo bũrũri ũyũ, na we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Ũguo ona ũgĩtĩra nĩ kũhĩtia ũreka atĩa? Nĩ kũhĩtia ũrahĩtia. Wĩrutanĩrie mũno mũgoka mũthenya wa Friday mahoya-inĩ maitũ ma mweri, nĩgetha tũigue ũrĩa Roho wa Ngai tũharĩrĩirie. Na rekei ndĩmwĩre na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, gũthurwo nĩ Ngai ta kĩgongona kana ta mũndũ individual ũrũgame ithenya-inĩ rĩa maithori maitĩku, wĩ haraihu mũno, wĩ rebo kũraihu mũno, no wĩ hakuhĩ na Ngai. Na tondũ nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩthurĩtwo, na thutha ũcio nĩ igwĩthura nyingĩ na nĩ igwĩtũma nyingĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo. Ũria gĩtũmi nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ marĩa maritũ no mamahĩtũkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Menya we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamo. Gũthurwo nĩ Ngai warĩrĩrie bũrũri, ũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa maithori macio, ti ũndũ wa kawaida ariũ na ithe witũ. Ũguo ndũkone tarĩ o mũcemo tu wa kũhĩtũkĩra. Wahota gũkorwo ũtegetwo mũno ũndũ-inĩ ũyũ,
na angĩkorwo twĩ ngwatanĩro nawe ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Friday, tondũ kũheo mũrigo ũcio ti ũndũ wa kawaida. Na ndihetwo ndĩ nyiki ta mũrĩithi, hetwo hamwe na inyuĩ. Rĩu mwagĩkoma-rĩ, ngerenwo ĩkũheo, ũguo mũtikae gwĩka atĩa, mũtikae gũkoma na ndũkae kũhũthia Friday ĩno. Kuorotwo nĩ Ngai ti wĩre andũ aya, maithori marĩa maitĩtwo bũrũri maruo nĩ manginyĩrĩire, no tũngĩrũgama twĩtheretie na twĩiguĩte, Ngai no aririkane bũrũri. Na gũthurwo na gũkinyio gĩkĩro kĩu nĩ Ngai ti ũndũ wa itherũ. Nĩ wega kũmenyaga theme ĩrĩa ĩroka na ũgataũkwo, ũkamenya nĩ level ĩngĩ Ngai atũkinyĩtie na atũhete, na Ngai nĩ atwĩhokagĩra mũro wa mbere. Mwathani arogocwo. Maciaro ma mbere motungata Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ atwĩhokagĩra, na nĩ ũgwati kũgũtara maũndũ-inĩ ta macio. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ mũrutĩte wĩra mwega wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bye bye, God bless you. Pastor Luce, karibu. Amen. Nawe Ngai akũrathime. Amen. Amen. Hallelujah. Nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ wa maũndũ mega na motugi, kinya kanua gatingĩhota kwaria kana gũtarĩria wega mũingĩ ũrĩa Ngai aratwĩciria naguo. Koguo nĩ ngwĩta Rachel Muthoni wa Mwangi, na oke nĩgetha ahoe nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai. Tweranire andũ arĩa mena twana maikarage meharĩirie, na Rachel arĩkia nĩ tũkũgĩa na Sunday school na tũgĩe na teens. Thaa ici nĩ mahingĩte cukuru, na he andũ mahoya rwĩmbo a ngwatanĩro ya Thursday, na hatirĩ na mũndũ ũngĩ ũnjĩrĩte, hatirĩ mũndũ ũhingagĩrĩria. Koguo Mwangi nĩ ũngĩrehete Rachel haha. Hallelujah. Koguo ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie nĩgetha oke atungate Ngai. Koguo Rachel, karibu sana, uke ũhoe nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai. Tũgũtungata na ciana citũ, tũtikũmatiga na thutha, githĩ itiguo na ithe to mekũneneha. Amen. Karibu sana. Ngai tũcokie ngatho. Jehova, nĩ twagũtĩa mũno mĩaraho ya ũmũthĩ, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ. Kuma rĩrĩa tũingĩrire mũrango-inĩ ũrĩa Jehova, nĩ ũtũtungatĩte mĩthemba-inĩ mĩingĩ Ngai witũ. Nĩ ũtũrĩithĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩa tũgũbatiĩ gũkũmwo nĩ ũtũkũmĩte Ngai witũ. Kũrĩa tũgũbatiĩ kũrũngĩrĩrio nĩ ũtũrũngĩrĩirie Ngai witũ. Na kũrĩa tũgũbatiĩ gũtarwo gũikara ta kiugo gĩaku nĩ tũtarĩtwo Jehova. Nĩ twagũtĩa mũno na twaiga wĩ Ngai witũ. Tũtirĩ twaingĩra na mũrango ũrĩa tũgacoka ũrĩa tũkire Ngai witũ. Tũtirĩ tuoka tũhinyĩrĩrĩkĩte tũgacoka ngoro citũ cinamĩte Ngai witũ. Wanakorwo wĩ mwĩhoko witũ, wanakorwo wĩ hinya witũ, na wanakorwo wĩ rĩũrĩro ritũ Ngai witũ. Twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata iria ũtũhete Jehova. Twagũtĩa nĩ ũndũ wa bishofu witũ Ngai witũ. Nĩ atũrĩithagia o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte Jehova. Nĩ atũtwaraga cieni-inĩ iria cina nyeki nduru Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa mũno Jehova. Twamũhoera ũtonga wa kiugo gĩaku. Twamũhoera kũrĩithio nĩwe Jehova. Twamũhoera gũtongorio nĩwe Ngai witũ. Tondũ arĩa othe ũtongoretie Jehova matirĩ morwo nĩ hinya, matirĩ mathirĩra hinya njĩra-inĩ Jehova, na tũbũthũ twao tũtirĩ twathira maĩ njĩra-inĩ Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa mũno na twakwambararia Ngai witũ. Gĩtũrĩithie no twĩke wega Jehova. Naho harĩa ciugo citũ icio ciragwa ngoro-inĩ citũ Jehova, cirogwa tĩri-inĩ mũnoru Ngai witũ. Cirogĩa na maciaro Jehova. Cirogĩa na maciaro Ngai witũ, na cirogĩa na umithio mwega ngoro-inĩ citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho.
Ngai akũrathime wa macaria agwĩke wega. Kei tũrũgame. Amen. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ ũtahetwo mũgambo wa gũthathaia Nga na mahoya ma mũndũ wothe nĩ makinya. Ithe mũtiraigua andũ acio nĩ ega. Ĩni nĩo harĩa matangĩhota gũka rũcinĩ rwate nĩ ũndũ wa twana na twana nĩ kĩrathimo. Amen. Archbishop Dr. John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop Dr. John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop Dr. John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arogũtirĩra wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Mwĩrei nĩ tũkwendete makĩria, nĩ gũtũrĩithia na wendo wa Ngai. Amen. Rathimwo mũno. Amen. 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 Mũndũ wothe nĩ aiguaga mũrĩithie tigo mũndũ ũrĩa ũtaiguaga akĩrĩithio rĩ, hau mũkanjũria Sande ithe itiguo hau nĩ haca Sunday school mũngĩrĩ haha. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩrĩ. Praise God again. My name is Fidelis Gena, and we welcome Paul to produce us with a song. And I have a song. Watembea, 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 waringa. Watembea, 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 waringa. Mungu aliyetumba kwa udogo, siku moja utalala. Mungu aliyetumba kwa udogo, siku moja utalala. Hata uwe daktari sawa, hata uwe mwalimu sawa, hata uwe msichana sawa, hata uwe mvulana sawa. Watembea, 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 waringa. Watembea, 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 waringa. Mungu aliyetumba kwa udogo, siku moja utalala. Mungu aliyetumba kwa udogo, siku moja utalala. Hata uwe daktari sawa, hata uwe mwalimu sawa, hata uwe mbaba sawa, hata uwe mama sawa. Thank you. Good morning, church. Good morning once again. My name is Paul Tambonga again, and we have a song. Thank you. God made me. In the Bible book it says that God made me. God loves me.
the Bible book it says that God loves you. God wills me. God bless me. In the Bible book it says that God loves me. God keeps me. God keeps me. In the Bible book it says that God keeps me. God help me. God made me. In the Bible book it says that God made me. Thank you. Wacheni kwenda tuombe. Amen. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ rũru rũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga wega atĩ arĩa agũkorwo marĩa nene ũthamaki-inĩ waku no arĩa mahana ta twana. Tũgagũcokeria ngatho nĩ rũciaro rũrũ Mwathani, nĩ tondũ makũrutwo na manyite ũhoro waku mũthĩnjĩri mũnene, na rũciũ nĩo makarũgamĩrĩra kanitha waku mũrĩithi mwega. Twamambararia na kũrĩ we na twahoya wĩtĩkĩre kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mahinda-inĩ maya me mĩciĩ mũthĩnjĩri mũnene, reke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mahithwo nĩwe kũringana na ũguo tũhoeirwo mũrĩithi mwega. Reke mamenyererwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũtikagĩe ona ũmwe ũkũgĩa na thĩna. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩrei Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ciana citũ. Amen. Na ũndũ ũmwe wa ngenia kũhĩtũkĩra ciana citũ. Ta rĩu nĩ nyonaga rĩngĩ online mũndũ nĩ rwĩmbo rwake na nĩwe watungire akaiga ĩkĩra harĩa hahora agakira, ĩkĩra akagamba hakahora, akarĩa mahinda mocio ngĩuma hau. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ ciana citũ, matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Haleluya. Kĩu ti gĩkeno. Ũcio rĩu ti rwega rwega atĩ ona ciahora matinatiga mathiĩ na mbe. Ngai ndamũrathime. Praise God. Praise God once more. Kwa majina naitwa Fadhili na nimeokoka. I have a song and a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 90 verse 17. It says, Lord our God, may your blessings be with us. Give us success in all we do. And I have a song. Someone crying the hospital, crying every moment. Here's a chance to give thanks to you, my Lord. I am here to give thanks and praises. Oh Lord, you are so good. So give me a JJ, give me a EE, supernatural SS, Africa Bowl U, Africa Bowl SS, and together Jesus. Oh Lord, you are so good. Mungu akubariki. Amen. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ rwega. Twins yaito, karibuni sana. Tumewa miss. Umekuwa kwa shule na tumefurahia kuwa nanyi siku ya leo. Amen. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wao.
atumia a ngwatanĩro kamũira ciana ciĩbange. Nyugeni nende gukuthete gwitu ni kwega gutihana guku thini gwa thina gwitu ni matwini ndiriragiria gukinya kwa baba wega wa gwitu nduri waigwika thi mutaka wako nduri wonekana kana ugatugundo ni mundu wathi nukiondiriragiria thing'awo mwega urutetwo ngoro twĩbange wega 262 tũkĩina mwathani agocokanitha ngai akumio twĩna ngatho na twĩna gĩkeno kũrĩ ithe itũ ngai nĩ tondũ wa kũrĩithio kiugo-inĩ gĩake kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba-inĩ yake tũgakĩhoya ngai atũhingũre matũ maitũ ma kĩroho nĩ ũndũ wa ciugo iria ciarĩtwo nyũmba-inĩ ya ngai kuma rĩrĩa gũkĩire narĩ itũrutĩre wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nigetha tutuĩke a kũgocithia ithe witũ ngai koguo rwĩmbo rũrũ tũkĩina tũkũina rũhana tarĩ mũhũri kana nĩ tũrerwo twĩmenyerere nĩ tondũ nĩ twamũrĩtwo nĩ ngai no tũteo ngai amũrĩ angĩ na atigwe ngai koguo nĩ wega o mũndũ akarũgama handũ hake ha kũrangĩrwo na nigetha akagocithia ithe witũ ngai koguo nĩ rwĩmbo nĩ 262 na nigetha tũgoce ngai na ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega wimenyerere inyuĩ mwamũrĩtwo mũtikae kwĩgerera Jesũ ndakae kũmũtea mũrĩ angĩ Jesũ nĩ mwega nĩarĩ tha nĩoyaga andũ arĩa oru akamatwega akayo arĩ mũtunyani wa indo mũthenya ũrĩa Jesũ athire gwake erutĩra Jesũ akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru mehia marĩa mambere agĩthambio mũtheru Mariamu kĩambĩrĩria arĩ mũtumia wa maraya erutĩra
Jesu akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru mehia marĩa ma mbere agĩthambio rĩrĩa Jesu ambirwo mũtĩ igũrũ mũici ũrĩa wambirwo mwena worĩo erirĩra Jesu akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru mehia marĩa ma mbere agĩthambio kũrĩ mehia matarĩ kĩhonia ta marĩa meirio nĩ Judasi macio metagwo marũtũrĩko nĩonire ciama cia Jesu na Jesu akĩrutana nĩaiguire ũũgĩ wĩ mũtino wamerire thĩinĩ wa meciria ma Judasi agĩtaranio ũrĩa kwendia Jesu na agĩthondeka mũthenya wa kũmũnengera Ayahudi mwĩmenyerere inyuĩ mwamũrĩtwo mũtikae kwĩgerera Jesu ndakae kũmũtea mũrĩa angĩ Jesu nĩ mwega nĩarĩ tha nĩoyaga andũ arĩa akamatuĩga kayo arĩ mũtunyani wa indo mũthenya ũrĩa Jesu athire gwake erirĩra Jesu akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru mehia marĩa ma mbere agĩthambio kĩambĩrĩria arĩ mũtumia wa maraya erirĩra Jesu akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru mehia marĩa ma mbere agĩthambio Jesu ambirwo mũtĩ igũrũ mũici ũrĩa wambirwo mwena worĩo erirĩra Jesu akĩmuohera ũcio rĩu nĩ mũtheru mehia marĩa ma mbere agĩthambio mehia matarĩ kĩhonia ta marĩa meirio nĩ Judasi macio metagwo marũtũrĩko nĩonirio ciama cia Jesu na Jesu akĩrutana nĩaiguire ũũgĩ wĩ mũtino wagerire thĩinĩ wa meciria ma Judasi agĩtaranio ũrĩa kwendia Jesu na agĩthondeka mũthenya wa kũmũnengera Ayahudi. Koguo tũrerwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ona angĩkorwo wĩhĩtie Ngai nĩohagĩra no kahota gũtungata Ngai. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ngai amũrathime mũno ndungata cia Ngai na mwĩke maũndũ mega na motugi. Acio angĩ nĩ arĩkũ? Na mwekururagia ndĩũkaga hĩtũkĩte nĩ gũthiĩ rĩu. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesu mbere nĩ kũgwatĩria mbere itheru na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ
muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩwĩgĩrĩra hatarĩ itherũ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo ũtongoragie ũtuĩke gĩthima kĩenjendĩra mbere nĩkũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Ũrĩa tũngĩra mũtheru ubora ũira wa gatũrũme korete gwĩtigĩra nona muoyo waku ndũgatwende na muoyo wanyonire ndũaga ĩgathiĩ kaingĩra mũtego-inĩ Jesu witũ rũhĩ tondũ ngwatanĩro ĩrĩ ona andũ a kũmĩrũgamĩrĩra ithe itigwo ndungata cia Ngai agĩkorwo rwĩmbo rũu nĩ rwagĩrire teens no mũke na mũtanoka ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ ageni aitũ arĩa matarĩ moka rĩngĩ guoko igũrũ wageni amen hũrĩrai Jesu rũhĩ mgeni mwingine amen karibia usalimie kanisa na utabarikiwa. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mgeni wakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mgeni wakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Bariki, ubarikiwe sana. Ogosho rĩngĩ Bishop
kanitha mũrĩega amarĩtwa njĩtagwo Kennedy Karanja thomaga kanitha wa AIPCA Kiambu ndaiga njoke thome gũkũ mwathani amũrathime. Mungu akubariki na karibu tena na tena. Nyugeni niende gukuthiti gwitu ni kwega gutihana guku sinigwatina gwitu ni matwini ndiriragiria gukinya kwa baba wega wa gwitu nduri waigwika thi mutaka wako nduri wonekana kana ugatugundo ni mundu wathi nukiondiriragiria thinga wone guguthindi muramati wa Kristo igatiriria muti wa matwini onawe ungenda no gutuike kwako urabatarania witike Jesu wega wa gitu nduri waigwika thi nataka wako nduri wonekana kana ugatugundo ni mundu wathi nukiondiriragiria thinga wone ndiaringiririo no ninderutire gutinga charie haria ingiganira yoya ikinyaria witikio ngitwa ndakinye iguru noriongaeganira wega wa bitu nduri waigwika thi notaka wako nduri wonekana kana ugatugundo ni mundu wathi nukiondiriragiria thinga wone ni maingi muno nigitena tuta ona ni maingi ngutunga njiraini mekana mboru chotiti na waka moroto wakwa nonga kinya iguru wega wa vitu nduri waigwika thi notaka wako nduri wonekana kana ugatugundo ni mundu wathi nukiondiriragiria thinga wone mwatani wakwa nyongerera hinya we Jesu wakwa ndiroka gukona dongoria baba ngarikia rugendo tondu gukutinduragana tena wega wagwitu nduri waigwika na utaka wako nduri wonekana kana ugatugundwa imundu wathi nokiondiriragiria thinga wone. Amen. Mbarikiwe sana. Amen. Ndungata cia Ngai nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ nĩ twaririkania ũhoro wa Friday nĩ gũkinya tene na gwĩka maũndũ marĩa mabataranĩtie na kwoguo gĩthomo Sunday nĩ gĩkoragwo ku kĩambagia thinacara nginya harĩa Ngai ekũtũhotithia na roho wake. Thursday nĩ gũkoragwo ngwatanĩro, Friday nĩ gũkoragwo mahoya ma thuri, kwoguo no ngĩũka ũkore gũtirĩ na mũthuri ũrahoya, Friday nĩ mũthenya wao, kwoguo we mũthenya ũcio nĩ open. Karibu sana nĩgetha ũhoe Ngai ũrũgamĩrĩre athuri. Saturday nĩ tũkoragwo na wana youth
mararaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o mũthenya nyũmba ya Ngai nĩ koragwo ĩhingũre. Thursday ndungata ya Ngai nĩ akoragwo gũkũ nĩgetha acemanie na aranĩrie na andũ a Ngai, na kuoguo Ngai amũrathime mahinda-inĩ maya. Ũguo ngũ invite o rĩngĩ ndungata ya Ngai ona mũnogu arĩkie gũtũhingĩra. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tutikirugame na iguru andũ a Ngai. Tagaithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Gĩtũ mwĩre nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Haleluya. Mwĩre Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ thutha ũmwĩre nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Kaĩ niĩ nĩ nyamũkĩrire ũnoru wakwa ĩ. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio mwĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Hinya wa Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Riri wa Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Tũkoragwo tũreganĩte na roho wa ũhoi wa mĩhianano. Na gũkũ kaĩ Ngai ekuo ĩ. Na kanitha ũyũ ti wa Saitani. Ũyũ nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova arokũrathima. Ũrĩ o hau twambarĩrĩria andũ aitũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online tũmere arata aitũ nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Amũkĩrai ũnoru kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũtonga mũnene, ũgima wa mwĩrĩ na gũtũũrio muoyo nĩ Jehova. Twamwambarĩrĩria moko maitũ na igũrũ kuma kĩhumo-inĩ kĩanyu. Jehova aromũrathima. Uronyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda
Urutire igongona rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa kwenda ndũkaigĩre njĩra mũrĩkani na nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ Saitani nĩonire gũtwetha na nĩkĩo ingĩmorĩire werũ-inĩ nakĩo ingĩmorĩire werũ-inĩ ciana cia baba tũtũire na maithori tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩ tiritũ nĩtwĩimĩrĩga itũ tũinũke itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ nĩtwĩthagathaga itũ rĩ werũ-inĩ tũrĩmanĩgo na rũtha nĩtwaheirwo tũgathana thĩ rĩkĩihũre rĩkĩihũre. Thikĩrĩria igwe mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩhĩndĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare
gwĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni akuna atatu ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni akuna atatu ũmere methare umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare